with the same power in the name of Jesus Christ, and the act of the Theophilus shall be recorded in this earth. Katika jina la Yesu Kristo, matendo ya wana Theophilus yatanakiliwa katika rekodi yako in the name of Jesus Christ, in the name of the Lord. For you says, oh God, the King of glory, every act of Jehovah Father, oh my Father, my God, shall be recorded, na itapitishwa kwa moto. Ikiweza kupita kwa moto, kuna maripo in the name of Jesus. Kwa hivyo kuna kitabu cha matendo. Oh my Father, tunaomba siku ya leo, oh my God and my Father, wana Theophilus, wacha matendo yao yaweza kunakiliwa in the name of Jesus, na weza kupita in the name of the Lord. Nazo baraka za Mungu ziweza kumiminika juu yao na juu ya familia zao katika jina la Yesu Kristo. Wana Theophilus hawatakuwa wa kawaida. Wana Theophilus tunatangaza katika jina la Yesu, hawatakuwa wa kawaida, hawataeleweka hata kwa hii dunia in the name of Jesus, kwa sababu unasema wote ambao wanaongozwa na Roho Mtakatifu ni kama upepo ambao hujulikani, my Father, utokako na uendako. Katika jina la Yesu Kristo tunatangaza asubuhi ya leo, my Father, wana Theophilus hawataeleweka katika jina la Yesu. Watakuwa kama upepo ambao hujulikani, my Father, utokako na uendako katika jina la Yesu, kwa sababu watatembea na nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho wa uoga na roho wa kawaida ndio ambao tunaukemea katika jina la Yesu. Kila sisi wote, kila mmoja wetu hawatakuwa wa kawaida. Tunaondoa roho wa kawaida, tunaondoa roho wa kawaida katika jina la Yesu. Katika madhabahu haya roho wa kawaida tunaukemea katika jina la Yesu. Hatutakuwa wa kawaida tena, hatutakuwa wa kawaida tena. Roho wa uoga, my Father, tunaukemea katika jina la Yesu Kristo. For you says, oh God, the King of glory, hatukupokea roho wa uoga, lakini tulipokea roho wa Mungu ambaye anatusaidia kulia Abba Father, katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo sisi si wa kubeba roho wa uoga. Roho wa uoga uko ndani yetu, tunaukemea katika jina la Yesu. For we carry the Spirit of God, we carry the Spirit of Christ, katika jina la Yesu, and we walk like Him, we are like Him. He is in us, we are in Him, and we are one in the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo. Oh my Father, my God and my God, help us, oh God, the King of glory, to be imitators of Christ, and to walk like Him, to be like Him, to talk like Him, to reason like Him, katika jina la Yesu Kristo. My Father, for you says, oh God, the King of glory, that do not be comforted by the things of the world, but be renewed, oh God, the King of glory, your mind, oh God, with the mind of Christ, katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo mfalme wa wafalme, tunatangaza ya kwamba we shall not be comforted by the things of the world, by the things that we see, by the things that we think, katika jina la Yesu Kristo, but we shall be renewed, oh God, the King of glory, to be, oh God, like Christ, and to think like Christ, katika jina la Yesu Kristo. Naomba mfalme wa wafalme, siku ya leo, renew our mind, renew our thinking, renew our talk, katika jina la Yesu. Renew our walk, katika jina la Yesu Kristo. My Father, ya kwamba, my God,
wacha tuwe renew in the name of Jesus. Tuwe renew in the name of the Lord. Vile tutatenda mambo, hatutatenda kama watu wa dunia. Vile tutafikiria, hatutafikiria kama watu wa dunia. Katika jina la Yesu, hata kuabudu kwetu hakutakuwa kwa kawaida. In the name of Jesus, even revelation of the word, my Father, itakuwa ya kawaida katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu siku ya leo tumekataa ukawaida, tumekemea ukawaida katika jina la Yesu. Tumekataa ukawaida in the name of the Lord. In the name of the Lord, we ask of your wisdom, we ask of your revelation of the word of God. We ask, oh God, the King of God, the Spirit of truth, to be in us, oh God, who teaches us, oh God, katika jina la Yesu Kristo. We ask of your knowledge in the name of Jesus, in the name of Jesus, katika jina la Yesu, kwa sababu nasema Isaiah chapter 11 from verses 1 and 2, you say, oh God, the King of glory, the root of Jesse, my Father, the Spirit of God shall be upon them, the Spirit of wisdom, the Spirit of knowledge, the Spirit of mighty, the Spirit of counsel, the Spirit of the fear of the Lord, my Father shall be upon the root of Jesse, katika jina la Yesu Kristo. In this generation of the Theophilus, we declare, my Father, the Holy Spirit of God, in the name of Jesus, which you prophesied through Isaiah and even through Joel chapter 2, in the name of Jesus. You speak and you say, oh God, in those, my Father, these days, my Father, you shall pour the Holy Spirit upon your people, and the young men, my Father, shall see vision, and the old men shall dream, and even the servant shall prophesy in the name of Jesus. This is what to speak katika jina la Yesu Kristo, na ndio ambao tunanena asubuhi ya leo in the name of Jesus. Roho wa Mungu awe juu ya watu wako katika jina la Yesu, ambaye awezeshe kuprophesy, oh God, the King of glory, to see vision and even to dream katika jina la Yesu, kwa sababu sisi wa kawaida, wana Theophilus, my Father, si wa kawaida katika jina la Yesu Kristo. Ndiposa ulisaidia Luka kuandikia watu wana Theophilus matendo ya Yesu Kristo, na vile Yesu mfalme alitembea huku duniani akiwa amewezeshwa na Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo, na ukawezesha, oh God, in the book of the Acts liandikwa kwa sababu ya watu na Theophilus katika jina la Yesu Kristo, ndiposa waelewe matendo ya Yesu Kristo na uwezo wa Roho Mtakatifu ambao uko juu yao katika jina la Yesu Kristo. My Father, my God, my Father, let this, oh God, the King of glory, you spoken, my Father, through your holy fathers, in the name of Jesus, ambao walitutangulia katika enzi za Biblia iweze kutimia katika hizi enzi, in the name of Jesus, in this church of Theophilus, katika jina la Yesu Kristo. You says in the name of the Lord that the latter church shall be glorious more than the church of the former, in the name of Jesus. And this is what we speak katika jina la Yesu Kristo. Kanisa lako, oh God, in this latter church shall be glorious more than the church of the former, katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu sisi wa kawaida tumejielewa na tumejua sisi ni akina nani. Sisi ni wana Theophilus ambao tumebeba nguvu za Roho Mtakatifu na uwezo wa Roho Mtakatifu, ambao tumebeba Kristo ndani yetu katika jina la Yesu. We are the image of Christ in the name of the Lord, and the image of God, and we have been given the power, the authority, and the dominion is over us in the name of Jesus. Power and dominion tumepewa, mamlaka na nguvu tumepewa, oh God, the King of glory, to rule this earth
katika jina la Yesu. We worship you Jesus, we give you glory and we honor you Jesus, katika jina la Yesu Kristo. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Pokea sifa na utukufu, pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu. Pokea sifa na utukufu in the name of Jesus, in the name of Jesus. Oh God, the King of glory, kwa sababu ya wana Theophilus na hii revelation my Father ambao ulipea Archbishop pamoja na Bishop my Father. Oh God, the King of glory of making generation, we shall be Theophilus in the name of Jesus in this age and in this season, katika jina la Yesu Kristo. Mungu mfalme wa falme, tunakutukuza Yesu Kristo kwa sababu ya hii. In the name of Jesus Christ, we worship you, oh God, kwa sababu ya this revelation katika jina la Yesu Kristo. Nasi tunajishikanisha na revelation hii, tunajishikanisha my Father with this mission and this vision katika jina la Yesu Kristo, kuipeleka my Father pahali mfalme umetuagiza na pahali mfalme umetuandalia katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba tutaachilia vision yako, tutaachilia mission yako ya kufanya this world to be Theophilus katika jina la Yesu Kristo. Tutasimama katika pengo lako, oh God, the King of glory, na kutangaza na kufanya kila mtu kuwa Theophilus katika jina la Yesu Kristo. Tutasimama katika pengo in the name of the Lord in this world katika jina la Yesu, and every generation shall know you, oh God, the King of glory. I shall know your power, shall know your glory, shall know you my Father in the name of Jesus, katika jina la Yesu. Kwa hivyo mfalme wa falme, wezesha wana Theophilus asubuhi ya leo, wajaze nguvu mpya, wajaze nguvu mpya katika jina la Yesu, wajaze nguvu mpya katika jina la Yesu ya kutembea tena in the name of Jesus. Watembee oh God wakiwa wamejazwa na nguvu in the name of Jesus, oh God, the King of glory, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hata wale wako na miaka mingi wasikia kama ni vijana in the name of Jesus Christ, because you shall renew their strength, you shall renew their strength katika jina la Yesu. Hawatakuwa wa kawaida tena, hawatakuwa wa kawaida tena katika jina la Yesu. Nguvu za Mungu na mamlaka za Mungu zitakuwa juu yao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Raise apostles in this church, raise evangelists in this church, raise prophets in this church, raise teachers of the word of God, raise pastors in the name of the Lord, raise people who walk with miracles of healing, oh God, katika jina la Yesu Kristo. Let this all gift my Father, and this all office my Father, ziweze kufunguka kwa ajili ya watu wako katika jina la Yesu Kristo, because you are precious Father, in the name of Jesus, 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 katika jina la Yesu. We worship you, we give you glory and we honor you in Jesus' name. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Wewe ni mfalme mkuu Jehova Father, wewe ni Mungu mwenye nguvu Jehova. Tunakutukuza, tunasema ni asante. Pokea sifa, pokea utukufu kwenye kiti chako cha enzi in the name of Jesus. Asante mfalme kwa sababu ya ibada ya siku ya leo. Asante kwa vile utafanya na vile utatenda katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu ya watu wako mfalme ambao ongoza asubuhi ya leo in the name of Jesus, for there is none like you Jesus. You are able God and you are precious Father, in the name of Jesus Christ. The Lord, thank you Lord, Father. You are holy, holy, Lord, you are holy, holy is the Lord, Lord, you are holy, holy, Lord, you are holy.
Lord, you are faithful. Faithful is the Lord. Lord, you are faithful. Faithful. Lord, you are faithful. Faithful is the Lord. Lord, you are worthy. Worthy. Lord, you are worthy. Worthy is the Lord. Lord, you are worthy. Worthy. Lord, you are worthy. Worthy is the Lord. Lord, you are holy. Holy. Lord, you are holy. Holy is the Lord. Lord, you are holy. Holy. Lord, you are holy. Holy is the Lord. Lord, you are worthy. Lord, you are worthy. Worthy is the Lord. Worship the Lord. In His presence we stand. He cares for us and He understands. Come, Holy Spirit, teaching us now. Peace, joy, and love from above. Lord, you are holy. Holy. Lord, you are holy. You are holy. Holy is the Lord. Lord, you are holy. Lord, you are holy. You are holy. Holy is the Lord. Worship the Lord. In His presence we stand. He cares for us and He understands. Come, Holy Spirit, teaching us now. Peace, joy, and love from above. Lord, you are holy. Holy. Lord, you are holy. You are holy. Holy is the Lord. Oh, Lord, you are holy. You are holy. You are holy. Holy is the Lord. Lord, you are faithful. Lord, you are faithful. Faithful is the Lord. Lord, you are worthy. Worthy. Lord, you are worthy. Worthy is the Lord. Lord, you are worthy. Lord, you are
Jesus, in the name of the Lord. Lord, you are holy. Holy is your name. In the name of Jesus Christ we pray and also we believe. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the name of Jesus. Amen. Asante sana, karibu sana katika ibada ya siku ya leo ambayo itaongozwa na wamama. Tunashukuru sana kwa sababu wamefika. Praise the name of Jesus. Ningetaka tu tusome Biblia dakika moja ndiposa niweze kupeana microphone kwa wale ambao wanaongoza siku ya leo, in the name of Jesus. Katika kitabu cha Daniel chapter 3 from verses 16, inaanza chapter verses 1 lakini tutaanza verses 16 kwa sababu ya muda na kwa sababu ya time. Hallelujah. Kama umefika sema amen. Amen. Tumefika mahali pale. Katika Daniel chapter 3 nitasoma na Kizungu, inasema ya kwamba Shadrach, Meshach and Abednego replied to the king, O Nebuchadnezzar, we do not need to defend ourselves before you in this matter. If we are thrown into the blazing furnace, the God we serve is able to save us from it, and he will rescue us from your hand, O king. But even if he does not, we want you to know, O king, that we not serve your God or worship the image of God you have set up. Praise the name of Jesus. Yakoba tunapewa historia ya vijana watatu ambao walikuwa naitwa Shadrach, Meshach and Abednego. Hao watu ni watu ambao walikuwa na imani kubwa, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba wakati Nebukadneza alisema ya kwamba kila mtu lazima atainamia the golden image, ya kwamba wakisikia sauti za fruit, nyimbo za huko za dunia, wanaenda wanainamia miungu. Praise the name of Jesus. Lakini hawa walisema ya kwamba sisi hatuna hapa kuargue about this matter, hatukuji hapa hata kuongea ama reason. Praise the name of Jesus. For we do not negotiate with the devil. Hallelujah. Kwa hivyo sisi wana Theophilus hatuko hapa kunegotiate na watu wa dunia. Praise the name of Jesus. Ama wataagusha uga ama hawaagushi. Praise the name of Jesus. Hallelujah. We are not here to negotiate with them, but we are here to stand in the gap as the chosen people, the people who know who they are. Hallelujah. Kama hawa Shadrach, Abednego na Meshach. Praise the name of Jesus. Ya kwamba kuhitaji kunegotiate na ufalme, ya kwamba turuhusu ama tusamehe, lakini walisema ya kwamba huyu Mungu ambao tunamwabudu atatuokoa kutokana na huu moto wa furnace. Praise the name of Jesus. Na hata kama hatatuokoa, sisi hatutainemia miungu yenu. Praise the name of Jesus. Siku ya leo hata watu wa Freemason waseme ya kwamba utakuwa unanunua bila kuwa majoin. Praise the name of Jesus. Sisi hatuwainamii. Hallelujah. Hata wakisema sijui lazima tuingie hizo wanaisikia inaitwa LGBT sijui. Praise the name of Jesus. We are not following them because we know who we are. Praise the name of Jesus. Sisi ni wana Theophilus na tunajua Theophilus ni akina nane. Praise the name of Jesus. Theophilus ni watu ambao wameimitate Christ, na watu ambao wanatembea kulingana na Yesu Kristo, wanatembea na ukweli na haki na nini kile na truth na righteousness. Praise the name of Jesus. Kwa hivyo sisi hatuko hapa kunegotiate with the world, hatuko hapa kuongea na the world watafanya ama watafanya, but we are here to make all people be at Theophilus. Praise the name of Jesus. So hatutaogopeshwa na mambo ya dunia, mambo ambayo tunaona, mambo ambayo tunasikia, lakini let us focus on God and focus on our mission and our vision. Praise the name of Jesus. To focus na kile Mungu ametuitia, lakini tusifocus na moto ambao tumewekewa mbele zetu na maadui. Tusifocus na challenges ambazo zimewekwa na adui, lakini tu focus na kile ambayo Mungu wetu ametuitia. Praise the name of Jesus. Tukisoma verse 24 inasema ya kwamba the king Nebuchadnezzar leaped to his feet in amazement and asked his advisor, "Were there 3 men that we tied up and threw into the fire?" They replied, "Certainly, O king." And they say, "Look, I see 4 men walking around in the fire,
unbowed and unharmed, and the four looked like the Son of God. Praise the name of Jesus. Ya kwamba mfalme wa Nebukadneza akasema ya kwamba sisi kwani hatukuweka watu watatu? Praise the name of Jesus. Na wale Sabato wakasema ya kwamba tuliweka watu watatu. Hallelujah. Wacha nikuambie ya kwamba watu watauliza ya kwamba huyu ni yule ambao tulikuwa tunaona. Praise the name of Jesus. Huyu ni Pastor Mwai mwenye tulikuwa tunamuona tu. Praise the name of Jesus. Si tuliacha tumemfunga. Hallelujah. Si tumeacha tumeenda huko kwa wachawi na tukafanya madhabahu, tukasema hata tajirika na hata chomoka. Praise the name of Jesus. Watasema huyu ni mama ambaye tulikuwa tunamuona. Tulisema hata kuwa nasoma neno, hata kuwa na iangalia hivyo na sizia. Praise the name of Jesus. Lakini watakuona na waseme hii, na tunaona anakaa kama mwana wa Mungu. Praise the name of Jesus. Kwa sababu of the glory of God which God will put on you. Praise the name of Jesus. Walipoangalia kwa moto, waliona wakasema, hey, na ule mtu wa nne anakaa kama mwana wa Mungu. Praise the name of Jesus. Sisi hatuko peke yetu, lakini tuko na Yesu ambaye tunatembea na yeye. Praise the name of Jesus. Hatufanyi hivi tunafanya kwa uwezo wetu, lakini tunafanya kwa uwezo wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Wengi wa dunia watasangashwa na Theophilus kwa sababu ya mururumo, inaitwa mururumo na Gikuyu mururumo. Praise the name of Jesus. Mururumo uria tuguthi naguo, andu marigua kwa mururumo wa Theophilus, makoria Theophilus ni akina. Praise the name of Jesus. Ano aria turonaga mahuano uguo. Praise the name of Jesus. No Ngai ni amahumbite na hinya muingi, marokira uguo karigago no pastor kou. Praise the name of Jesus. Tondu andu othe mahuana pastors. Hallelujah. Amen. Moithi okira aria makaigua ucio ni pastor. Hallelujah. Mutumia okira makaigua ucio ru agwaca ni prophet. Hallelujah. Muthuri okira makaigua ai ucio gwaca ni apostle. Praise the name of Jesus. Makamakio na makagegio na uria Ngai egwikira Theophilus. Hallelujah. Kwa tutikareke mwaki wa Roho Mutheru utuike wa kuhora. Reku turugame ithenya-ini tukire tuhoye tuinire Ngai tumugoce twarie kiugo kia Ngai tuyurito ni ugi na revelation ya Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Hallelujah. Kogo tukuingira thiini wa worship nigetha heane microphone tuwekere worship nigetha uria uroka gutongoria mahoya ma rucini oke nigetha aikire thiini wa pulpit ya muthenya wa muthi. Ndamukaribisha thiini wa madhabahu maya thiini wa ritwa ria Jesu. Amen, amen. Ni mwabudu nani mimi kama sio wewe? Ni mwabudu nani mimi kama sio wewe? Hakuna mwingine wa kuabudu ila kama sio wewe, mwabudu nani mimi? Kama sio wewe, hakuna mwingine wa kuabudu ila ni wewe.
zako, unifanye kuwa kama upendavyo, univinyange, unifanye kuwa kama upendavyo, unifinyange, unifanye kuwa kama upendavyo. Ambia Mungu akuvinyange siku ya leo, afanye kulingana na mapenzi yako. Tumwambie atutengeneze. Tumekuja tukiwa tumebeba mizigo mizito, tumekuja tukiwa tumebeba mambo ya kinyumbani, lakini saa hii na dakika hii wacha tuambie Mungu atuvinyange, atutengeneze, atengeneze mioyo yetu, tuweze kuwa karibu na yeye, tuweze kujitakasa, tutakase madhabahu, maana ana uwezo wa kubadilisha mioyo yetu, mioyo yetu ikaweze kubadilishwa na Mungu wetu siku ya leo. Wacha tuvinyange, unifinyange, unifanye kuwa kama upendavyo, unifanye kuwa kama upendavyo, unifinyange, unifanye kuwa kama upendavyo, unifanye kuwa kama upendavyo. Yesu Baba Mungu na kia moyo netoka tuthondeke muthamaki munene, netoka Jehova kigongona githeri, tuoka nĩguo tũkwĩrirĩirie Jehova, na nĩguo tumetamani uwezo wako na nguvu zako. Naomba Mungu wetu wewe usiye milele ukaweze kutuvinyanga, ukaweze kuondoa ya kale, uweke yengine mapya ambaye tutakutumainia, ambaye tutafuata maandiko yako, ambaye tutasika neno lako. Tusaidie Yesu Kristo kujua ni nini tumekuja kufanya katika hekalu hii. Baba yangu, fungua wengi Baba yangu ambaye wamefungwa na minyororo mingi Mwathani, saidia ingi Mwathani arĩa mohetwo nĩ minyororo ya maũndũ ma gũkũ thĩ, mũthamaki wa thamaki, nginya kahinda ga gũka kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani mationaga nĩ ũndũ wa ũrĩa mena cuguri na maũndũ ma gũkũ thĩ, o marĩa tũramatiga kĩgongona kĩa muoyo. Tũteithie Mwathani, tũthondeke Jehova, tũture mũthamaki wa thamaki, we ũturaga Jehova kũrĩa gũthũkanĩte mũthamaki wa thamaki, ũgoka ũgathondeka, nĩ tondũ wĩ tha nyingĩ mũthamaki wa muoyo. Twerekereria na harũwe Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ, kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ, twahoya Roho waku mũtheru Mwathani, tunamwalika katika hekalu hii Baba yangu, aweze kuwa pamoja nasi, akatuongoze kwa kila jambo Yesu Kristo, maana uko pamoja nasi. Tunatubu Baba yangu dhambi ambayo tumetenda Baba, maana sisi ni wenye dhambi Mungu wetu. Twahera Mwathani, ndahera mehia ma kĩgongona, ndahera mehia marĩa nguĩte ma ciana ciakwa mũthamaki wa thamaki, nĩndamarutũrũra mothe Ngai wakwa, tondũ ndĩrĩ hĩndĩ ũngĩkorwo hamwe na ithuĩ Mwathani, tũngĩkorwo tũtitikanĩtie maũndũ ma gũkũ thĩ Jehova. Nĩndakũgoca na nĩndakwambararia we Ngai mũnene Mwathani, wĩogocagwo Jehova, wĩokumagio thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Gũtirĩ Ngai ingĩ tũcũthĩrĩirie mũthamaki wa thamaki tiga we mũthamaki wa muoyo, we ũtwĩkagĩra maũndũ manene Jehova, ona wĩtĩ
wĩtĩkio witũ wĩ mũnini kĩgongona kĩa muoyo, ũgatuĩka wa kũrũgama hamwe na ithuĩ Jehova. Tũtiraigua gũcoka na thutha, tũtiraigua gũtigia mũthamaki wa thamaki. Naomba uwepo wako uwe pamoja nasi, maana usipokuwa pamoja nasi hatuwezi Baba yangu. Oh my dear Lord, daddy, nĩngwendete mũthamaki, nĩngũgũtũũgĩria mũno kĩroko kĩa ũmũthĩ. Nĩ kanya gaka na ihinda rĩrĩ Mwathani ũtũhete, niĩ ndirona tu tarĩ kawaida mũthamaki, no ndĩrona tha ciaku mũthamaki mũnene. Aingĩ monaga nĩ kawaida gũkoma na gũkĩra Jehova, ti kawaida mũthamaki wa thamaki. Nĩ ũnjigĩte kũgoce, nĩ ũnjigĩte kwambararie, na niĩ ngĩarĩrĩria mũno mũthamaki wa thamaki. Ndigacũthĩrĩria na thutha, ndigacũthĩrĩria andũ ũrĩa maraikara. Tathikĩrĩria kiugo gĩaku ũrĩa kĩranjĩra, Ngai wakwa wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku, na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtariĩ tawe. Ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ Jehova. Thengio nĩ ũndũ warĩa ũkinyithĩtie thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Baba wa matu-inĩ. Mũraika waku ũrĩa ũrokaga tene Mwathani, gũtũũgĩria arĩa mokire tene Jehova. Mũndũ Mwathani twahoya irathimo icio ituĩke cia gũtũkinyĩrĩra mũthamaki wa thamaki. Kiugo gĩaku kĩranjĩra thĩinĩ wa Mathayo 5 mũhari wa 8, heri wenye moyo safi, maana watauona ufalme wa mbinguni. Thondeka mioyo ĩno itũ mũthamaki wa thamaki, ĩikare yendanĩte Ngai waku, ĩikare ĩiguĩte mũthamaki wa thamaki. Eheria rũmena na nganja na ngarari ciothe iria ingĩkorwo thĩinĩ witũ Baba wa matu-inĩ. Wahea rwendo rwaku rũtuĩke rwa gũthamaka, na thayũ waku ũtuĩke wa gũkorwo hamwe Baba, niumbie moyo mpya, niumbie moyo safi, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele. Oh Baba, niumbie moyo mpya, niumbie moyo safi, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako. Oh Baba, niumbie moyo mpya, niumbie moyo safi, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako. Oh Baba, niumbie moyo mpya, niumbie moyo safi, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako. Oh Yahweh, niumbie moyo mpya, niumbie moyo safi, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako. Oh Yahweh, niumbie moyo mpya, niumbie moyo safi, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako. Oh Yesu, niumbie moyo mpya, oh niumbie moyo safi, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako. Oh Baba, niumbie moyo safi, niumbie moyo safi, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako. Oh Yahweh, niumbie moyo mpya, niumbie moyo safi,
kungoneka mbele zako. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Jina la Bwana lisikuzwe. Nituige ina hinya mutigeire muri anini. Oko ni muthoni uraigira no wage kuga no korwo ni Ngai uri utuhete hinya tuge imeni ina hinya. Mwathani agocwo ringi muri okuona thayo wa Mwathani. Ithe ni amenyereire na akajika maundu mega na akahonokia na akahe kirigiriro kia moyo ungi ndeka kuringana na uria endaga. Twambiriria ibada ya muthenya wa umuthi. Riu ningienda kwarika Esther Wanjiku oke ahoe niguo tuthie na mbere. Hangi uria Ngai agutuhotithia na uria roho wake agutuhotithia. Karibu. Sijaona kama wewe una nguvu namna hii. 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 Oh, sijaona kama wewe una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe una nguvu namna hii. Oh, sijaona kama wewe Bwana una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe una nguvu namna hii. Oh, sijaona kama wewe una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe una nguvu namna hii. Oh, sijaona kama wewe una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe una nguvu namna hii. Oh, sijaona kama wewe Bwana una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe Bwana una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe una nguvu namna hii. Thank you ni tondu wa ihinda riri watuhe Mwathani ni ithuĩ single mothers Abba Father twenyarĩrĩcia rũcinĩ rũrũ rwega. Ngai witũ ti kwagĩrĩra twagĩrĩire atĩ nĩkĩo watũhe ihinda rĩrĩ. Ngai witũ nĩ tha ciaku mũthamaki wa thamaki nĩ twagũthathaia wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ngai ndahera mahĩtia makwa niĩ Esther Wanjiku gatũrũme ka ũthingu ndahoya gwĩtĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ gĩaku
rĩaku tu Ngai wakwa ndahoya tu kũrorwo nĩwe na ritho rĩaku rĩatha mũthamaki wa thamaki ũndũ ũrĩa ingĩkorwo ngĩcukĩrwo nĩ Roho Mũtheru rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Ngai witũ ndahoya gũthambio nĩwe there thambia na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo ithe witũ mwene hinya wothe Ngai witũ nĩ ndahera mahĩtia na mawaganu ma atumia aya mũthamaki wa thamaki ndoya ithenya rĩrĩ kũhera o mahĩtia ma o mũndũ gatũrũme ka ũthingu reke Ngai witũ tũgĩtongoria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ mũthenya ũyũ wamũrĩte ithe witũ mwene hinya wothe onekana ithuĩ twahwo gatũrũme ka ũthingu tũkwaria ciaku twarie tuge atĩa Ngai na oro mũthenya wĩkĩriga Ngai witũ nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciaku nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi waku tutumie jinsi utakavyo Jehova siku ya leo tutumie Mungu wetu wa mbinguni tutue kĩrĩa watũmbire tutuĩke ithe witũ mwene hinya wothe Ngai witũ nĩ thengio nĩ gũtũcenjeria marĩtwa twĩnyarĩri-inĩ ciaku tũkĩenda gũtugwo nĩwe rĩu Ngai twĩnyarĩri-inĩ ciaku tũkĩenda kũhũthĩrwo nĩwe Ngai witũ twanageria tũkaremwo no ihinda rĩrĩ tũrenda gũtongorio nĩwe twanageria tũkaremwo Ngai ithe witũ no ihinda rĩrĩ twĩnyarĩri-inĩ ciaku tũhũthĩre tutorĩo kwenda mũthamaki wa thamaki tũtuĩkĩre ũtũmbĩte tũtuĩke mũrũi bara wa kũgegania twahoya wendo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ twahoya wĩiguano gatagatĩ gaitũ atumia mũthamaki wa thamaki twahoya tũtuge na maciaro ma Roho Mũtheru ithe witũ wa matu-inĩ nĩgetha tũgũtungatĩre torĩa wendaga gũtungatwo tuonie kũhoya mũthamaki wa thamaki tuonie gũgũthathaiya mũrũi bara wa kũgegania tuonie ũrĩa wendaga kũgocwo tũkũgoce Ngai witũ tũhe nyĩmbo cia Roho Mũtheru tũgũthathaiye nacio Ngai witũ tunakushukuru ni kwa sababu wewe ni Bwana tunakushukuru tukisema hakuna Mungu mwingine kama wewe Ngai witũ twahoya Roho waku Mũtheru atwarane na ithuĩ Ngai witũ twakuhoya tuĩke wa gũtũrĩithia ndahera mahĩtia na mawaganu ma ciana citũ ndahera mahĩtia na mawaganu ma athuri a kĩgongona gĩkĩ tweneana moko-inĩ maku tũkĩenda kũrĩithio nĩwe ũtungata ũyũ wĩ moko-inĩ maku Ngai witũ twĩ wĩra wa moko maku mũrũi bara wa kũgegania tũtongorie tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya tũtingĩhota ũtarĩ ho mũthamaki wa thamaki tũtingĩhota ũtatũhotithĩtie mũrũi bara wa kũgegania nĩkĩo nĩ twakwĩnyihĩria rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ twakwĩnyihĩria Ngai tũgĩgũthaitha tũtongorie ambanĩrĩria na ithuĩ rũcinĩ rũrũ rwega Ngai witũ twahoya kĩambĩrĩria kĩega twahoya gĩtagatĩ kĩega twahoya kĩrĩkĩrĩro kĩega rekio na mũhunjia ũrĩa ũthagathagĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Ngai witũ thengia o mũndũ thĩinĩ wake ĩkĩra ciugo iria Mwathani ũthagathagĩte arĩria andũ aku Ngai witũ twarega gũgũtungata na ũmũndũ twarega gũgũtungata na ũmũndũ Roho Mũtheru oya ithenya rĩaku rũcinĩ rũrũ rwega tũtongorie tu mũrũi bara wa kũgegania nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩhokera gũkorwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Ngai tũthambie tũthere nĩgetha maũndũ marĩa mothe tũrĩkaga Ngai witũ tũgatwaranaga nawe theria makinya maitũ Ngai witũ twathura gũtongorio nĩwe Ngai witũ twanetongoria mĩaka mĩingĩ no rita rĩrĩ tũrenda gũtongorio nĩwe twanetawara Mwathani no rĩu Ngai witũ nĩ tũremetwo nĩ twakwĩhokera maũndũ mothe oya ithenya rĩaku Ngai witũ oya ithenya rĩaku mũthamaki wa thamaki Roho waku Mũtheru atũtongorie hatuwezi peke yetu Jehova Jire hatuwezi bila wewe Mungu wetu tũngĩaria tuge atĩa mũthamaki wa thamaki hihi nĩ atĩa tũngĩhota kwĩkĩra ithuĩ Ngai witũ ithuĩ ona gũkorwo hotitha ciaku mũthamaki wa thamaki thengio nĩ gũtũhe mĩhũmũ rũcinĩ rwega thengio nĩ tondũ wa ũgima wa mwĩrĩ Ngai witũ thengio mũkĩra ngumo na ũgoci wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene ndakũhoya ona nĩ tondũ wa single parent na atumia arĩa matarĩ athuri acio morĩire na kũu nja Mwathani ngoro ici Mwathani ndaciĩtio ũthamaki-inĩ waku Ngai witũ nĩ ngũhera mahĩtia na mawaganu mao Ngai witũ aya morĩire maũndũ-inĩ mathe maũndũ matarĩ kĩene wĩ Ngai witũ ngoro ici ndacineana na kũrĩwe maririkane tũme harĩa marĩ Ngai witũ nĩ kũrĩ mageragia makaremwo no nĩ tondũ no ũhote Ngai witũ we ũtũhotithĩtie gũkorwo kĩgongona-inĩ gĩaku we ũtũhotithĩtie gũtua matua mega na marũmu ona
ũkamahotithie nĩ tondũ no ũhote. Rũcinĩ rũrũ rwega nĩ twagũthathaia. Oya ithenya rĩaku Ngai witũ. Ona praise and worship team ndameneana moko-inĩ maku Ngai witũ. Ndamagitĩrithia na thakame ya mũrũgũ Jesũ Kristo. Nĩ thengiũ nĩ kũmahotithia gũkorwo ho Ngai witũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa hinya waku mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengiũ nĩ mawĩko maku Ngai witũ. Ũkamahotithia gũtua matua mega na marũmu makorwo me nyũmba-inĩ yaku. Ũndũ ũcio tũtwaiga nĩ wega gatũrũme ka ũthingu. Ti kawaida, ti kawaida Ngai witũ. Ti kawaida nĩ tha ciaku mũrũi bara wa kũgegania. Amũkĩra ngumo na ũgooci. Thengiũ nĩ kũgitĩra ciana citũ Mwathani. Ti hinya witũ, ti kwĩrutanĩria gwitũ, nĩ tha ciaku Mwathani. Pokea sifa, pokea utukufu. Ona arĩa me njĩra-inĩ magĩũka Ngai witũ, twamaneana moko-inĩ maku. Makinya ngumo na ũgooci gũcokerere. Arĩa tũkinyĩte Ngai witũ, tũhũthĩre ũrĩa ũkwenda, tuonie ũrĩa tũkuga. Ĩkĩra ciugo thĩinĩ wa tũnua twitũ. Ithuĩ tũtingĩhota, no twaririe na ũmũndũ, no nĩ twarega ũmũndũ. Twahoya gũtongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Thambia nĩmĩ citũ, reke ciaragie maũndũ me muoyo, reke twaragie maũndũ ma gũkũgocithia mĩciĩ-inĩ itũ, mawĩra-inĩ maitũ, kanitha-inĩ waku Ngai. Ona kũrĩa guothe tũrĩkoragwo tũgĩthiĩ, twahoya tũgũkũgocithagia Ngai witũ. Twahoya tu mũthamaki kwaragia maũndũ me muoyo. Twahoya tu Ngai witũ gũtongoragio nĩwe. Thank you nĩ tondũ wa our Archbishop John Gĩthiri. Twamũneana moko-inĩ maku gatũrũme ka ũthingu. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa hinya ũrĩa mũhete. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa hau mũkinyĩtie gatũrũme ka ũthingu. Twamwĩkĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Tũrotwaranaga nake mũrũi bara wa kũgegania. Tũmũtigithũkanĩtie na ũru wa mĩthemba yothe. Tũmũtigithũkanĩtie na mbara iria ciĩ thĩ ĩno mũthamaki wa thamaki. Tũkaria hinya waku igũrũ rĩake. Muongerere ũũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we. Muongerere hinya ũrĩa umanĩte na kũrĩ we. Agĩthiĩ na mbere na gũgũtungatĩra. Tumemkabidhi mikononi mwako. Thank you nĩ tondũ wa our Bishop Rachel Wangari. Twamũneana moko-inĩ maku gatũrũme ka ũthingu. Agĩthiĩ na mbere na gũgũtungatĩra. We mwĩyoeri, mwĩyoneri, mwĩrereri wĩreragĩra ngenge nginya igakinyanĩra. Na githĩ tiwe Mwathani wameyoneire, na githĩ tiwe wameyoeire, na githĩ tiwe wamerereire Ngai, na githĩ tiwe ũmakinyĩtie haha Ngai witũ. Ũndũ ũcio amũkĩra ngumo na ũgooci. Ni asanti ni kwa sababu wewe ni mwaminifu. Ni asanti ni kwa sababu hakuna Mungu kama wewe. Kigongona gĩkĩ twakineana moko-inĩ maku. Twagĩkĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Twagĩtigithũkania na ũru wa mĩthemba yothe. Twagĩtigithũkania na ũru wa mĩthemba yothe. Tuorie ũhotani waku Ngai witũ. Gitĩra kĩgongona gĩkĩ gĩtigakinyĩrĩke nĩ amena Kristo. Gitĩra kĩgongona gĩkĩ gĩtikanakinyĩrĩke nĩ ahoi mĩhianano. Tunanena nguvu zako Jehova Jire. Tunanena uaminifu wako Jehova Jire. Tunanena ukuu wako Jehova Jire. Thamaka kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ tũkuonete Ngai witũ. O haha naho Mwathani tũkũrĩirwo. Hĩndĩ ĩrĩa tũrorĩire mawaganu-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa tũrĩkaga maũndũ me magigi. Hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ ciana nemu. O we Ngai ũratwĩonera. Ũratũkũra Mwathani. Amũkĩra ngumo na ũgooci. Twatua matua mega na marũmu. Tũrĩ atumia Ngai witũ. Nĩ tũrĩkũgocithagia Mwathani. Ona mĩciĩ-inĩ itũ nĩ tũrĩkũgocithagia. Mawĩra-inĩ maitũ nĩ tũrĩkũgocithagia Ngai witũ. Hoya ithenya rĩaku Mwathani. Hoya ithenya rĩaku Ngai witũ. Hoya ithenya rĩaku Ngai witũ. Tũtue kĩrĩa ũkwenda tũtuĩke. Nĩ tũkũigua mũgambo waku. Nĩ tũgwathĩkĩra mũgambo waku. Tũtigwĩtongoria rĩngĩ Ngai. Nĩ twarega ũmũndũ. Nĩ twarega ũmũndũ Ngai witũ. Roho Mũtheru tũtongorie tu. Roho Mũtheru tũtuge na maciaro ma Roho Mũtheru. Nĩgetha tũikare ta kwenda gwaku. Nĩgetha twĩke ũrĩa wendaga twĩke Ngai witũ. Wewe ni mwaminifu Jehova Jire. Wewe ni Adonai. Wewe ni mkuu. Tunasema hakuna kama wewe Jehova. Tunasema wewe ni mwaminifu. Tunakushukuru Jehova Jire. We Ngai witũ. Tũtirĩ na Ngai ũngĩ tũĩ. We nowe tũĩ mũthamaki wa thamaki. We nowe tũrongoretie
Nĩthengio mũthamaki wa thamaki Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, wanatũhatũra Mwathani kũndũ twahatĩkĩte, wanatũhotanĩra Mwathani mbara-inĩ nditũ, wanatũhonokia ikuũ-inĩ gatũrũme ka ũthingu. Tuoka kuga nĩ wega, tuoka kuga nĩ wega Ngai, tuoka kuga wĩ mũtheru, amũkĩra ngumo na ũgooci. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Pokea sifa Bwana, pokea utukufu. Gũkũ nĩ guoko gwaku gũtũhotanĩire, ti kwĩrutanĩria gwitũ, ti kĩo gitũ, ti hinya witũ, nĩ guoko gwaku Ngai. Ni nani kama wewe Jehova? Ni nani kama wewe Adonai? Hakuna kama wewe. Wewe ni mkuu Jehova Jireh, wewe ni mwaminifu Jehova Jireh. Titheru wi Ngai, titheru wi mutheru, titheru wi mwihokeku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa tha ciaku rũcinĩ rũrũ rwega, tũkĩambĩrĩria igongona rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai nĩwe twarekereria ũtũtongorie maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega-inĩ waku na wa mũrũguo Jesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen, amen and amen. Oh yeah.
mũtũrĩre witũ tondũ tigane Ngai gũtirĩ ũndũ tũngĩhota tũtikaine ũhoro wa thĩna reke tũine ũtorania nĩ ũndũ wa Ngai ũyũ we okorwo nĩ ũmwĩtĩkĩtie ndũrĩ ũritũ kuona thĩinĩ wa mũtũrĩre ũrerwo nĩ mũritũ ndũkaine rwĩmbo rwa ũritũ ina rwĩmbo rwa gũtorania tondũ kĩrĩa ũkũina nĩkĩo kwamũkĩra waina ũritũ nĩguo kwamũkĩra waina gũtorania kwa Ngai nĩkuo kwamũkĩra ũrĩa onaga wĩna mĩtu ũkona wĩna maguta ona kũritũhĩte ũguo nĩ tondũ Ngai nĩ arĩtũhotithagia reke twoe ithenya rĩrĩ twĩre Ngai o ithenya rĩrĩ mĩtũrĩre-inĩ itũ nĩguo tũhotithagie na nĩguo tũrũgame wega thĩinĩ wa kĩgongona gĩake oya ithenya mũthamaki wa thamaki we Ngai mũnene na Ngai mũtugi we tũkwĩhokete Jehova tũtiracũthĩrĩria Ngai iria ciĩ rungu wa kabati tũtiracũthĩrĩria Ngai ng'eni mũthamaki wa thamaki tũracũthĩrĩria Ngai wa Shadiraka Meshaki na Abedinego rĩrĩa maigirio na Ngai witũ agagũtũhonokia tũtikũinamĩrĩra we mũthamaki Nebukadineza ithuĩ tũtirainamĩrĩra thamaki a thĩ ĩno tũtirainamĩrĩra andũ aitũ Ngai wakwa tũtirainamĩrĩra mũci citũ mũthamaki mũnene we nĩwe tũrainamĩrĩra mũthamaki wa thamaki twĩ gwaku thahabu na betha nĩkuo cirĩ twathĩka mũthamaki wa thamaki no gũtũnengererio nĩtũnengagĩrĩria Jehova nĩ ũndũ wa wega waku mũthamaki tũrĩkoraga wenjete ithima ũgũtwĩra tũthiĩ tũgethe mĩkebe mũthamaki wa thamaki ya gwĩkĩra maguta thĩinĩ wa nyũmba citũ mũthamaki wa thamaki gũtikũhwa kĩndũ mũthamaki mwega thĩinĩ wa nyũmba citũ mũthamaki wa thamaki twakũnengera ngoro ici citũ baba wa matu-inĩ nĩgũkorwo nĩ ngoro ciragũbataria mũthamaki wa thamaki mwĩrĩ ũyũ wananja wanakũhĩtĩria mũthamaki mwega tũkahĩtĩria ũyũ wanathĩnie baba wa matu-inĩ na mũthĩ ũyũ mũthamaki wa thamaki twerekereria na kũrũwe Jehova mũthamaki mũnene wa ithenya Ngai wakwa ũthamake thĩinĩ wa ngoro citũ rutũrũra kĩrĩa kĩũru rutũrũra rũmena rutũrũra njukũ rutũrũra wĩiru nĩguo baba wa matu-inĩ wone handũ ha gũikara rĩngĩ wanenda gũtũrathima Jehova no wakora kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ngoro citũ baba wa matu-inĩ ũkaga kamweke Jehova ga gũkorwo na gĩikaro baba wa matu-inĩ nĩgũkorwo tũkuĩte wĩiru mwathani nĩgũkorwo tũkuĩte njukũ nĩgũkorwo tũkuĩte rũmena Ngai wakwa oya ithenya rũtũrũra kĩrĩa kĩũru kĩrĩa gĩtagũkenagia Ngai wakwa nĩguo ũkĩothamake thĩinĩ wa mĩtũrĩre witũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku kĩgongona kĩa muoyo nĩtweneana harwe baba wa matu-inĩ ithuothe tũtũmĩkĩre Jehova kĩgongona kĩa muoyo tũrĩ athuri tũrĩ atumia Ngai wakwa tũrĩ anake tũrĩ airĩtu mwathani tũrĩ ciana nini mwathani ciana cia tũire cia tũirĩtu mũthamaki wa thamaki thamaka kĩgongona kĩa muoyo thamaka Jehova kĩgongona gĩtheru gĩtacenjagia na gĩkagarũrũkaga wenĩranĩire mũtũrĩre wakwa ũrahoya mũthamaki wa thamaki ũrariganĩrwo nĩ marĩa ndĩrekĩte hau mbere-inĩ Goloya kwa yana gega
kiugo-inĩ gĩake, atekwenda gũtũgĩrio nĩ andũ a gũkũ thĩ, atekwenda kũmenyeka nĩ andũ a gũkũ thĩ. Ngai wakwa no akenda kũmenyeka nĩwe Ngai, kũmenya mũno makĩria Jehova, kũmenya mũno makĩria Jehova kĩgongona kĩa muoyo, gũteithia gũbuata nginyo ciake cia gwĩtigĩra mehia mũthamaki mũnene, cia gwĩtigĩra mehia kĩgongona kĩa muoyo, nĩ tondũ wĩ tha nyingĩ na wĩ mwĩhokeku, Ngai. Thank you Ngai mũnene, thank you kĩgongona kĩa muoyo, thank you Jehova mũthamaki mũnene, thank you Ngai wakwa, thank you ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, nĩ twakwambararia, nĩ twagũtũgĩria, nĩ twaiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, we ũrũtũrutĩte rũkũngũ-inĩ mũthamaki wa nene. Thank you Jehova mũthamaki mũnene, thank you kĩgongona kĩa muoyo, kosa tunasema ni asante. Twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu, twasema asante, twasema Sifa zetu Bwana, ewe Mungu wangu. Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe Mungu wangu. Asante, wasema asante, wasema Mungu wangu. Twaiga nĩ thengio kĩgongona kĩa muoyo, nĩ thengio nĩ haha ũtũkinyithĩtie, ti hinya witũ kana ũhoti witũ kana ũrĩa tũĩ gwĩtũgĩria kana kwĩmenyerera, no nĩ tha ciaku Ngai wa matu-inĩ, ũtwĩtĩte o mũndũ na rita rĩake Ngai wakwa, tũtietirwo hamwe, watwĩtire o mũndũ rita rĩake, nĩ ũndũ wa ũrĩa mũndũ ateng'eretio nĩ mũcukani na maũndũ ma gũkũ thĩ. Ngai twĩyaũrĩte maũndũ macio marĩa magatũma tũkahĩa, tũkaiga tũkwenda gũgũtungata we Ngai, twĩtigithũkanie na magongona marĩa mothe mararutwo thĩ ĩno, twĩtigithũkanie na waganu wothe ũrorekwo thĩ ĩno, twahoya gũtũũra kiugo-inĩ gĩaku, twahoya tũtungatwo nĩwe mũthamaki mũnene. Ngai wakwa thĩ kĩinamĩrĩra athamaki, ithuĩ nĩwe tũgũka kũrĩwe kwĩinamĩrĩra, koguo twahoya kiugo gĩaku kĩingĩre thĩinĩ witũ, reke tũtigage gũkua Bibilia ici na ibeti na moko, reke tũcikue na mĩtwe na thĩinĩ wa ngoro citũ mũthamaki wa thamaki, nĩguo rĩrĩa mũcukani oka gũtũrũgamia kĩrĩma igũrũ, rĩrĩa arũgamirie Jesũ thĩinĩ wa Mathayo 4, nĩerire Jesũ akĩmũtwara handũ kĩrĩma igũrũ, akĩmwĩra wĩrorere maũndũ marĩa me thĩ ĩno na me mathaka, wanyinamĩrĩra nĩngũkũmanengera. Ũguo nĩguo oyaga amwe aitũ akamatwara handũ kĩrĩma-inĩ, akamera ta wĩrorere thĩ ĩno ũrĩa ĩthaka, woye
muthuri wene na wikare wega. Ngai wakwa ni turegete kuoyo ni mucukani gututwara kirima iguru gutuonia maundu ma guku thi ati niguo tukenerere ni tukanite mirino itu muthamaki wa thamaki ni hakwa ni nganite kwagwa kire gutwaro kirima iguru ati ngonio baba wa matuini ndi munini ati ngonio ndi muthaka Ngai wakwa ni kwenda hinya wakwa no tu na withe wakwa ngutungate riu niro ihoya ndahoya ona congregation ino naguo ndiramenya mwathani etuite ati ni gugutungatira muthamaki wa thamaki matekwenda kuonio moritu ma guku thi andu aingi manacokio thutha ni maundu maria maragerera Ngai wakwa makariganirwo ni kurio marutite wanaruta ingi mwathani marima-ini Jehova mukamambararia no magacoka makariganirwo niwe Ngai tukana tume turiganirwo niwe neke tuikare wega-ini waku neke twitigire mehia ni tondu mehia no kio kiria gigatuma turanwo nawe Jehova mwathani ni ndirenda muthenya wa cira gukagia na mundu umwe tuturitie maru akiuga uyu niwe wanjariirie ngiamukira uhoro uria mwega ni tondu wi Ngai muiguatha ningenda kuonanĩrĩria Bishop John Gĩthire raini-inĩ baba wa matu-inĩ ngiuga uyu niwe wandutirie uhoro uria mwega wa gugwitigira Ngai wakwa oi ningenda kuonanĩrĩria Pastor Mwai ngiuga uyu ni andutirie uhoro uria mwega Ngai nayo muhe Ngai na muhe Ngai ni undu wa undu ucio reke tuone tuike kionereria kiega tutuike marua ma guthomagwo ni aria turiganitie nao aingi maraigania honoku no andu aria mariganitie makaga kuona honokio uyu witu reke wonekane Jehova ni tondu wa ritwa riaku na wathiki wa no gwikira thiini witu twahoya tutongorie no tunyitirire tugetiganiria harwe maundu-ini mothe roho waku mutheru atutongorie na atugitire thiini wa ritwa riaku na Mungu Jesu Kristo ndaonera cokia ngatho haleluya nikwento ikare thi hanini murathimwo aria mukire tene na ngendo ciothe twanathie ni igathimwo na ni igathimwo uguo ni undu njui ni tondu hindi ria twaimire itura ria Kawangware ni njamanagia na ingi ngamoria niki utoka kanitha akaje aingi makanjira ni kuraiha ngamoria koguo ona ti kwaga fea ni kuraiha Ngai gwatha muno ngoria kari koguo unatumikia Mungu wa karibu ndurenda utaki kugaramika juu ya huyu Mungu na hujui kwa nini ilifanyika ndio tuweze kukuja huku mwathani agoco koguo Ngai wa muoyo amuheage ugi wa gwitiragia hitho cia mucukani tondu mucukani ni ageragira tucira tunge twawara muno ona mundu ringi ona ndamenyaga anakuja kustukia baadaye ate hivyo nilifanya kweli si vizuri mwathani agoco ara mategukinyete njitagwo Magdalene Muthoni ngenda Jesu na ngatua kumutorera na ngakena muno ni undu wa kahinda kau mwathani aronire nikega ngoro ndi haha ngitongoria ndi thiini wa gikundi gia single mother ni njui single mother aingi mane nyarara no ni hakwa ndi nyarara to ni ndahikiire Jesu Kristo na kiria giothe nyendaga ni aneaga na ndiri handu ndi ndaremererwo ni undu ono mwe ona ki ona ciana ni thomithitie wega biu gutari mbeca ya umaraya tiga moko maya makwa ngahoya Ngai andathimire na Ngai kara wega ndire ndoka gutha gutherwo murango ni randirodi ni undu wa gwitikia Ngai uyu tu tungemwitikia na weke kuringana na maandiko make single mother tathomai thiini wa maandiko mari Luka 2 muhari wa 36 muigwe mutumia wetagwo Hana wa Fanueli maikarire na muthuri wake tu onire 7 years koguo kumanisha atigirwe munini na hindi no Simeon Peter okaga kwambukira Jesu kigongona-ini Hana wa Fanueli ari kou ari na miaka 84 kumanisha miaka yothe kuma atigwo ni muthuri wa miaka 7 aikarire kigongona-ini
ahoyaga ehingaga na tumaira turia tungi turutagwo kigongo-inĩ nĩ arutaga. Koguo rĩ tutigage kuhenererio ni maundu ma gũkũ thĩ o maria turamatiga. Mundu nĩ arĩaga raha agakua akamĩtiga. Andũ nĩ magĩte mbeca magakua magacitiga cikĩrĩo ningĩ. No kaba kwĩnyitĩria Ngai ũyũ twatũra nake, ũyũ tweka kũringana na kiugo gĩake, tondũ kiugo gĩake matendo nditangariwa. Nĩ tũgerie gwĩka wega ũrĩa Ngai endaga. Ndũkanone mũndũ aremereirio nĩ bĩa na wĩ nayo wage kũmũhe, mũrathime nayo na Ngai no arĩgwĩkaga wega. Koguo ndĩrenda gũgwĩta mũhunjia wa mbere nĩ ũndũ wa Martha Skora Waithera atuhe kiugo kĩa Ngai, tũigue ũrĩa Ngai ekũmũtoranĩria. Karibu. Majera to thie nyũmba ya baba, majera to thie nyũmba ya baba. Rũcinĩ rwega nĩ honokete hamarĩtwa nĩ ũguo mwaigua njĩtagwo Spora Waithera, mũtumia ũrekeretwo mehia make nĩ Mwathani, naguo waganu wake ũgathĩngio. Rũcinĩ rwega ndokĩra kwambararia Ngai ngĩmwĩra ciugo ci haha thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 17. Ciugo icio nĩ cirakenia ngoro yakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ Jehova we mwene warĩria Iburahĩmu akĩmwĩra niĩ nĩ niĩ Jehova mwene hinya. Iburahĩmu thiaga ũtekuma harĩ niĩ no tuĩke mũkinyanĩru. Rĩu nĩrĩo itua rĩrĩa nduĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ, gũthiaga itekuma he Jehova Ngai, gũthiaga harĩ Ngai ũyũ wĩkĩte maũndũ maya. Gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩkenetie ngoro yakwa, tondũ kũingĩ ta atumia tũtiĩtĩkĩrĩtio kũrũgamaga, tũtianetĩkĩrio, no ngakena nĩ kĩgongona gĩkĩ. Tũrerirwo atĩrĩrĩ nĩ Archbishop witũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ atĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ rĩ nĩkĩo mũkũmenya kwaria, nĩkĩo mũkwĩruta kũrũgama. Nĩ ndoragia Ngai narĩ korwo ndaheo gĩthomo kĩa mbere, tondũ gĩtikoragwo na andũ aingĩ, nĩgetha rĩrĩ kamũira andũ moke rĩ ngorwo nĩ njugire ũrĩa nguga na ndaikara maiguage mũhunjia wa mbere kugaga. No ũmũthĩ ũyũ rĩ ona ndona mũrĩ aingĩ, tondũ twĩrĩtwo harĩa hena erĩ kana atatũ meho nĩ ũndũ wa Mwathani, hau nĩho Ngai akoragwo eho hamwe na ithuĩ na tũrĩ aingĩ mũno, tondũ akinyire mbere, mwene wĩra ũyũ akinyire mbere itũ. Ngĩcoka gũkinya ningĩ ndakora kũrĩ angĩ, na Ngai wa muoyo amũrathime mũno arĩa mũkinyire mbere itũ. Makĩria ya mothe ũire wakwa ngũruta na rwĩmbo rwĩragwo, tondũ tikĩũĩ harĩa mũndũ oimire mũndũ ndĩtĩũkĩambata mbatire kĩgongona-inĩ, ndambata kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku na wĩtĩkio. Na nĩ ngũinithio nĩ mũrata wakwa wa Kariũki nĩ ũgũkĩra tũine nawe, na tũgĩkĩrĩrwo rwĩmbo rũu mainĩtwo nĩ Johana Kariũki. Gongona-inĩ gĩkĩ gĩaku na wĩtĩkio o ta ũrĩa warĩ na Hana hĩndĩ ĩrĩa mbatire Shilo, nĩahoire na wĩtĩkio ũkĩigua ihoya rĩake, we baba ndwamũtigire ewiki kĩgongona reke ciama na moritũ itũre itũtongoretia, wahoya ndũgatũtige tũrĩ aiki kĩgongona-inĩ. Ona
ũhoti waku kĩrĩma gĩa Karimeli enjaga kĩgongona nake mbaria gĩaka gĩake ũgĩtĩkĩra igongona rĩa ndungata yaku theru gĩcokia rĩa mwaki mbari ũngĩmĩconorithia reke ciama na morirũ itũũra itũtongoragia twahoya ndũgatũtige tũrĩ aiki kĩgongona-inĩ. Ĩkanĩro wacereire Iburahĩmu kĩmwĩra rute igongona nĩgetha gĩe mũmũgai gũkĩoneka ndogo nene na mwaki umĩte igũrũ ũkĩmwĩra nĩagatuĩka ithe wa ndũrĩrĩ itũũra itũtongoragia twahoya ndũgatũtige tũrĩ aiki kĩgongona-inĩ. Kĩgongona gĩkĩ Baba rĩo ithuĩ tũkenagĩra tũkaona tũgatonga na tũkaũrwo mĩrigo gĩũke tũcemanie nawe mũthĩnjĩri mũnene twahoya ndũgatũtige tũrĩ aiki kĩgongona-inĩ reke ciama na morirũ itũũra itũtongoragia twahoya ndũgatũtige tũrĩ aiki kĩgongona-inĩ. Baba nĩwe weranĩire kanitha ũmũthĩ atĩ nĩũkagĩa na riri kũrĩ ũrĩa wakĩambĩrĩria nĩgocithie na ndungata gĩitungataga na roho twahoya ndũgatũtige tũrĩ aiki kĩgongona-inĩ reke ciama na morirũ itũũra itũtongoragia twahoya ndũgatũtige tũrĩ aiki kĩgongona-inĩ reke ciama na morirũ itũũra itũtongoragia twahoya ndũgatũtige tũrĩ aiki kĩgongona-inĩ. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo. Wakariũki tiga ihenya. Mwathani agocwo. Hama rĩtwa makwa njĩtagwo Jane Waithĩra kana Wakariũki. Rũcinĩ rwega nĩ Ngai ndĩrambararia nĩ tondũ nĩ ahonoketie na akandũria kĩgongona-inĩ. Si ũndũ wa kahinda ona kũhonoka na gũtũũra nĩ tondũ Saitani nĩ akenete mũno hĩndĩ ĩrĩa ndahonokire. Andarĩire thikũ, akĩndarĩra ciumia, agĩtarĩra mĩeri, akĩndarĩra mĩaka, no Saitani nĩ anogete tondũ na niĩ nĩ itua nduĩte na ndatuire itua na irũmi atĩ ngũtũũra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai.
ndungataga Ngai koguo Saitani thikĩrĩria tondũ nĩ ũrĩ matũ ona nĩ ũiguaga niĩ ngũtũũra nyũmba-inĩ ya Ngai ndungataga Ngai nĩ tondũ mwena-inĩ wa Ngai nokuo kwĩna umithio na watũũra nyũmba-inĩ ya Ngai gũtirĩ hĩndĩ ũkagĩa na mĩriro arĩa mena kũu nja matahonokete mena ihinda-inĩ iritũ mũno nĩ tondũ matirĩ na mwĩhoko matirĩ na kĩĩrĩgĩrĩro matirĩ nĩ atĩa no wĩ ũhonokete iye thĩinĩ waku wĩna mwĩhoko wĩna kĩĩrĩgĩrĩro nduonaga ũndũ mũnene rĩrĩa wokĩrĩrwo nĩ maũndũ wĩtanaga na igũrũ ũkera Ngai witũ eke atĩa atuĩke wa gũteithia rekei tũtũre nyũmba-inĩ ya Ngai tũhoere onacio mena kũu nja matarĩ maramenyana na Ngai ũyũ witũ amarehe nyũmba-inĩ ya Ngai tũtungate twĩ hamwe na Ngai ithe witũ nĩ agũtuĩka wa gũtuĩka atĩa wa gũtũrathima na wa gũtuĩka maũndũ manene Ngai amũrathime na mwĩke wega amen mwathani agocwo Wakariũki twaina kĩbungo kĩu twarigĩrĩria atĩ kĩgongona gĩkĩ baba nĩho ithuĩ tũkenagĩra tũkahona tũgatongio na tũkaũrwo mĩrigo ũguo ithuĩ tiguo tũgĩkĩtwo na tũgĩũka tugire oke tũcemanie nake kĩgongona-inĩ na nĩguo gũkĩhana na nĩguo kũrĩ mwathani agocwo nĩ tũgũthoma kiugo kĩa Ngai mũtikae kũmaka ndirĩ ndanyita kanyamũ gaka gĩkĩ nĩkĩo mũrakĩona haya Ngai wa mwega nĩ tũgũthoma kiugo kĩa Ngai kĩu tũgũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli thĩinĩ wa Samueli wa mbere Samueli wa mbere Samueli wa mbere imwe muhari-inĩ wa 17 gũkindĩra ciugo icio twaigua na rwĩmbo rũu nĩcio ngwamba gũkindĩra nĩgetha tũgĩtwarane na rwĩmbo rũu rwagĩtũtongoria thĩinĩ wa gĩthomo gitũ gĩkĩ twambĩrĩria nakĩo Eli agĩgĩcokia atĩrĩ thiĩ na ũhoro Ngai wa Isiraeli arwetĩkĩra ihoya rĩaku rĩu ũmũhoete nake mũtumia ũcio akiuga atĩrĩ reke niĩ ndungata yaku njĩtĩkĩrĩke nĩwe tondũ ũcio mũndũ wa nja ũcio agĩthiĩra akĩrĩa irio na ndaigana gũcoka gũtuka gĩthimbi ũhoro ũyũ nĩ ũcio twambĩrĩria naguo wa ndungata ya Ngai yetagwo Hana tutikwaria mũno igũrũ rĩake tondũ nĩngũmenya nĩ tũrũĩ nĩ rũgano tũganĩirwo kuma twĩ ciana nini nginya tũkaneneha tũkĩheo ũhoro wa Hana wa mũthuri wa itũũra rĩrĩa rĩgwĩtagwo itũũra rĩa Ramathaimu atĩ mũthuri ũcio arĩ na atumia erĩ na atumia acio erĩ ũmwe akĩhingwo nda ũyũ tũraria ũhoro wake mũthenya wa ũmũthĩ Ngai akĩrĩ ũndũ atangĩka nĩ akĩmũhingire nda nake mũirwe Penina wetagwo Penina akĩgĩa na ciana nyingĩ tũrerwo nĩ ciana nyingĩ no nĩ atuĩkire wa gũkinya gũthirĩkagia ndungata ya Ngai ĩno yetagwo Hana akĩanjĩrĩria kũmũthirĩkia akĩanjĩrĩria kũmũnyuga nake agakorwo ndaramenya hitho ya ndungata ĩno ũrĩa ithiaga mbere ya Ngai kũmũrĩrĩra nake mũthuri we nĩ tũkĩthoma nĩ mũgĩthoma rũgano rũu nĩ mũkũigua atĩ nĩ athiaga kĩgongona-inĩ mwaka o mwaka akarutĩre Ngai wake igongona na nĩkĩo tũrokire haha na ithuĩ tũtigĩũkaga o mweri
kuruta igongona, nake Elikana ni athiaga ni ambataga Shilo kuruta igongona, na riria ambataga nake Hana akimenya thiri, akiambiriria kwambatanagia na muthuriwe, nake ati o uria ambataga tugithoma ni tukuigua o uria arumanagiriria na kwambata Shilo, nake Penina noguo aigihagia kinyururi kana noguo nyururagia na kumuruma, nayo ndungata eno ri igithie mbere ya Ngai ikihoya riu igikinyirirwo ni ruo rukiru ruria ukinyagiririo ni thu riaria makurigiceirie ni andu anyu makiona atiriri mundu uyu ri ni gwitue tuaga magaguthirikia na maundu maingi, no ndoka gukwira atiriri rucini rwa umuthi ndungata ya Ngai igithie ikihoya, ona muthinjiri Ngai uria wari ku amwirire ni kuri yoritwe heria njohi ici ciaku haha, akimwira nie ndire mutumia mwaganu no ni ruo ruria njiguithitio, na nikio twathoma ciugo icio mwaigua atiriri amwirire wegi ona amwirire giukire withiire thie no horo na wikuota uguo ngoro yaku irireirie, nake agiukira na atiri tondu ni etikirie ri ungiaga gwitikia muthenya wa umuthi uguthii ugithithi giaku gitukite, no athire githithi giake ndacokire gutuka githithi hindi ingi. Mwathani agocwo. Kuma hau ri ithe ndakiheirwo mwana witagwo Samueli, ciana cia uria wa muthirikagia twi handu tuciguaga no ithe tutikeiguaga Samueli arociarwo thiini witu muthenya wa umuthi, thiini wa ngoro citu muthenya wa umuthi, nigetha aiguikane itura riri, aiguikane matura maria tuikaraga, ithe tiguo. Mwathani Ngai amurathime. Ni tuguthoma kiugo kingi ki 1 King 18 Nimugondire tathomera hau kamuhari ga 23 uri ugikinyite hau nai Pastor Lucy thomera kiugo ki kuma kamuhari ga 23 Athamaki ni wa mbere 18 verse 23 namba cia gutara 435. Tondu ucio ni tuheo ndegwa igiri, nao marekwo methurire ndegwa imwe, mamitinangie icunje, mamigirire ngo iguru, na matigekire mwaki na thi. Nie na nie njoke thinje ndegwa iyo ingi ndimithondeke, ndimigirire ngo iguru, no ndigekire mwaki na thi. Verse 24. Thutha wa uguo inyue mukaire ritwa ria Ngai yanyu, na nie ngaire ritwa ria Jehova. Na riri Ngai uria uricokia uhoro na undu wa kurehe mwaki ri, ucio agituike niwe Ngai. Nao andu othe magicokia makiuga atiri uhoro ucio wario ni mwega. Mwathani agocwo. Ithe mutia kiiguira ciugo icio, iyo nayo ni ndungata ya Ngai yarakarite ni uria kwahoetwo mihianano, nginya igakinya handu ikahoya ihoya ria riritu mbere-ini ya Ngai, ikamwira atiriri Mwathani korwo kwahotekeka na ingiitikirika reke kwage kura. Uhoro ucio ni tuthomete onaguo na tutigucokera muno tondu ni tuui, na gukiaga kura na miaka iri augite yathirari, akirwo Jehova Ngai akimumirira akimwira thiri gukeyonanie kwi muthamaki Ahabu. Na riria aumagaraga gigithie ri kuma haria 18 niguo athiri akira muthamaki Rekania unganithia nabii
othe aria mariagira metha-ini ya Jezebeli. Jezebeli ari mutumia wa Ahabu, na riria akiunganithirie andu acio anabii acio niho augeire rehe ni ndeherwo ndegwa igiri. Na tugithoma tondu giki ni twathomerwo wega muno ni pastor witu ri, twerwo atiriri ona ndagwire no niyo ndathurire ndegwa weria tondu mundu akiragwo atiriri undu ucio gukite naguo tiwe wokite nacio, augire ni ndeherwo na akireherwo. Na riria areheirwo ndegwa iria ri amerire bai muoe oguo ndegwa yake ri kana igongona riake ri ti ati ni igongona ekagira na kuu hitho-ini, ni igongona areka andu aya makionagira oguo mambire kuoya yao kiria igongona magongona maya kiria matiganite ri matiganirie undu uyu umwe ati inyue mutigekire igongona rianyu tutigwakiria magongona maya mwaki no ni gwitia tugwitia inyue mwitie Ngai wanyu na nie njitie Jehova Ngai wakwa. Magongona maria hingo ciothe urirutaga ndukana marute na guoya, marutage witikitie to ndungata ino ya Ngai etikitie ati igongona riake no riri cinwo. Ngakena rucini rwa umuthi tondu ona riria andu aria marutaga magongona mao ati akinyire handu akianjiriria kumathirikia akianjiriria kumanyururia Ngai wanyu akomire, kai Ngai wanyu etoro, mutiitane na kio, mutiitane na hinya. Makiambiriria gwitana magitana akameranirirai magakianirira ati nigetha hihi ri maroreka Ngai wao ni egucokia igongona, ni egucokia mahoya mao, kana Ngai wao ni ekurehe mwaki. No ngakirehire mwaki ndungata ya Ngai ikimenya haria igongona rirutagirwo ria hwaini igithie kiambiriria na ikimera akimarutithio wira. Ni njuragia atiriri haha Pastor Lucy, andu aya merirwo menje mutaro, no ngakiri ndungata ino yanjire mutaro ithi to merirwo menje mutaro magicoka makirwo maitiririe ngũ icio nginya mai na kuhana uguo na igongona mambite kurihehia ri mwaki no woimire iguru no gicina kigongona. Ithi tiguo twerwo ni nginya rwimbo na twerwo ni mandiko ndukanae kumaka ni tondu igongona riaku nginya ria muthenya wa umuthi ni ritikiriku. Mwathani agocwo. Ni tukuingira kiugo-ini kia muthenya wa umuthi. Tugucoka ibuku-ini ria Samueli wa keri 5. Ni mukinyite ho tuguthoma uhoro wa andu aria marutururagwo matura mao kana aria marutururagwo nigetha ciana cia Israeli cione uikaro. Na tuguthoma uhoro wa andu me haha metagwo Ajebusi. Ajebusi aya ri Bishop witu ni aturutite uhoro wa gucokaga kwenda kumenya undu uyu uraigua ukawenjenjera. Ajebusi aya maria Ajebusi aya ri tareke twambe tutige hau tunyitirire hau no turore uhoro ucio thiini wa atirĩrĩri bũrũri ĩmwe. Kamuhari ga 20. Pastor Lucy ogone wonete thomera. Namba cia gutara ni 295. Atirĩrĩri bũrũri ni ĩmwe, mũraini ni wa 20. Nacio igĩkĩhe Caleb Hebironi o ta ũrĩa Musa oigĩte, nake agĩkĩingata ariũ arĩa atatũ a Anaki akimaruta kuo. Nacio ciana cia Benjamin itigana kũingata Ajebusi arĩa matũrĩte Jerusalemu, no rĩrĩ Ajebusi matũranirie na ciana cia Benjamin o kũu Jerusalemu ona ũmũthĩ. Mwathani akũrathime na gwĩke maũndũ mega.
nĩ mwathomerwo kiugo na nĩ mwakĩigua wega, na andũ acio nĩo ndĩrenda kwaria ũhoro wao mũthenya wa ũmũthĩ. Andũ aya maretwo Ajebusi nĩo tũgũthikĩrĩria tũigue, na nĩ twakĩigua atĩ twarutia hau hanini, no mũndũ akĩkĩenda gũthoma nĩ egũgĩthoma. Aya nĩ kũgaĩrwo nĩ mĩhĩrĩga ĩno 12 ĩrĩa ya ciana cia Jakubu kana cia Isiraeli, nĩo mathiaga magaĩrwo, andũ magakĩgaĩrwo handũ hao, na nĩkĩo twambĩrĩria hau nĩgetha mũigue nake Kalebu kũrĩa akĩheirwo. Twacoka twagĩũka nake Benjamini. Benjamini rĩ nĩ aregire kũingata, ithe tiguo twerwo? No rĩrĩ, nacio ciana cia Benjamini itigana kũingata Ajebusi arĩa matũire Jerusalemu. No rĩrĩ, Ajebusi matũranirie na ciana cia Benjamini o kũu Jerusalemu ona ũmũthĩ. Tũgũkĩigua rĩu tũmenye Ajebusi aya arĩa megũgĩikarania na ciana ici cia Benjamini. Haya, tũgũthoma kamũhari tuma namba cia gũtara ciuma 372 tuma Samueli wa kerĩ 5. Tũgwambĩrĩria kamũhari ga 6. Tũigue kĩrĩa kĩgiragia tũhote gũthiĩ rũgendo, tũigue kĩrĩa gĩtuohaga, na nĩ tũkũmaka. Pastor Rutsen ũgũthiĩ na mbere na gũtũthomera, thoma kuma kamũhari ga 6 wa kerĩ 5 urutie kamũhari ga 6. Samueli nĩ wa kerĩ 5 verse 6. Namba cia gũtara nĩ 372. Nake mũthamaki na andũ ake a ita magĩgĩthiĩ Jerusalemu makahũrane na Ajebusi arĩa matũũraga bũrũri ũcio. Nao Ajebusi acio makĩaria na Daudi makiuga atĩrĩ, ndũngĩtonya gũkũ nĩ ũndũ andũ arĩa atumumu ona andũ arĩa mathuaga nĩo megũkũgiria. Naguo ũguo nĩ ta kuuga Daudi ndangĩhota gũtonya kuo. No rĩrĩ, ona moiga ũguo rĩ, Daudi nĩ atunyanire kĩhingo kĩu kĩa hinya gĩa Zayuni, na no kĩo gĩtagwo itũũra rĩa Daudi. Mũraini wa kenda kinyia hau thiĩ na mbere sorry. Mũraini wa 8. Naguo mũthenya ũcio Daudi akiuga atĩrĩ, mũndũ ũrĩa wothe ũkũhũrana na Ajebusi rĩ, nĩ akĩambate agere mũtaro-inĩ wa maĩ, akahũre andũ acio mathuaga, ona acio atumumu, o acio athũre nĩ Daudi na ngoro yake. Na tondũ ũcio kwĩragwo atĩrĩ, atumumu ona andũ arĩa mathuaga meho-rĩ ndangĩhota gũtonya nyũmba. Nake Daudi agĩgĩtũũra kĩhingo-inĩ kĩu kĩa hinya, agĩgĩtua itũũra rĩa Daudi. Ningĩ Daudi akĩnenehia itũũra rĩu, akĩrĩaka arĩrutĩtie Milo, arĩcoketie na thĩinĩ. Daudi agĩkĩanĩrĩra kũgĩe na ũnene, nĩ gũkorwo Jehova Ngai mũnene wa ita arĩ hamwe nake. Amen. Kinyia hau Mwathani akũrathime. Nĩ mwakĩigua ũyũ nĩ mũthamaki Daudi, na tondũ nĩ amenyete atĩ Benjamini nĩ maregire kũingata Ajebusi, akiuga nĩ egũthiĩ kũhũrana mbara nao. Ũrĩa ũmũthĩ wĩhotorete atĩ nĩ ũkwambata Shilo na nĩ ũgũka kĩgongona-inĩ nĩgetha ũhũrane na kĩrĩa kĩgiragia mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ thiĩ na mbere. Na rĩrĩa athire atĩ andũ arĩa mamũtũngire Ajebusi mamwĩrire atĩrĩrĩ, atĩ ndũngĩtonya itũũra rĩrĩ. Agĩkĩmoria nĩkĩ? Makĩmwĩra nĩ tondũ andũ arĩa mathuaga nao Ajebusi acio makĩaria na Daudi makiuga atĩrĩ, ndũngĩtonya gũkũ nĩ ũndũ andũ arĩa atumumu ona arĩa mathuaga nĩo megũkũgiria. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ũgiragio gũthiĩ nĩ atumumu, ũgiragio gũthiĩ nĩ ithua,
rucini rwega niguo ndoka gukuria. Daudi akimenya hitho, akimenya nie mutumumu ndanginyona nakio githua gitinginginyira. Daudi agitua matua na akiamba guthikiriria. Agithikiriria akigua ati nderwo atia, ati nderwo ndigutonya itora na ngugirio ni itumumu na njoke ngirio ni andu aria mathuaga. Ai, itora ri ningurithie, ninguritunyana, tunyana itora ria ngoro yaku muthenya wa umuthi. Tiga gwitikira muru na mwari wa ithe witu gugirio guthie mucie wa matuine ni maundu matari kiene. Tiga gwitikiria meciria maku magutongorie. Muini wa rwimbo araugire atiriri, meciria ma mwiri wakwa ndingimenda rugendo-ini tondu nimekuhitithia njira ya muoyo-ini. Meciria maku tiga kumenda rugendo-ini ruru tondu mokaga hingo ciothe gukwira ni ukuhotwo. Nie ngiukira haria ngurigagwo Ngai, nguigua nginya ngithithina, ngoria Mwathani ngurugama. Ajabusi ao nano mekwambiriria kuhunjiria. Ndaigua kwagwetwo muhunjia ngamaka, ati muhunjia wa ihinda riri ngamaka. No ni atiriri, ithe ti akimwira horo ri kiria gitugiragia tuthie. Ndarikia kumenya ati uyu uranjira ati tiga guthie, tiga kurugama ri, tiga kuga ni ukahota kuga ri. Ngakenio ni mwari wa ithe witu muno ndimwendete wakariuki anjirite Ngai riu ni tukuhota kuina Mwathani. Ndiramwira ii tuguthi twiini oguo ai. Tung'ung'we ruthire ithe tutiakiina ithe mutiakiigua ni atiriri tondu riri turerirwo atiriri uu niguo muguka Mwathani Ngai arogathwo ati kuu nikuo mugutondoire nyumba-ini ino ya baba ithe tiguo Archbishop atwirire kuu nikuo mukwirutira kuu nikuo mukwirutira kurugama na Ngai kaigua Ngai akineneha muno thiini-ini wa ngoro yakwa. Daudi akimenya hitho hai ati nderwo atia kiria gitumaga tuhotwo ni kuigua undu tutengerete no ambire gukira agiciria ati nderwo atia ati nderwo ndingitonya na twaria mekungirie ni itumumu gitumumu gitakanyona ungihitukira handu he gitumumu no ngagikuonaga ni kuigua kiiguaga akani hahituka kindu gitanamenya kana ni mundu kana ni ng'ombe kana ni ki no ni kiiguaga ni hahito. Haya andu acio tumumu ri Daudi akimenya itumumu itinginyona agicoka akimenya atiriri angigikorwo uthamaki-ini wa iguru tukwirwo tutengerere ithe tigu gitengera tugutengera twirwo ndahiuha ri githua ni gigukinginyira. Daudi agigihiuha akimenya nie ni nguthie na itura ria ni nguritunyana. Tugacoka tukerwo atiriri Daudi ri nagikiuga na waria megutwarana na nie ri no riri ona moiga uguo ri Daudi ni atunyanire kihingo kiu kia hinya gia Sayuni. Uguo ri uguthie ngoma akiendaga na atekwenda tondu imwite irutira Saitani woira tukihoerwo twerwa ndaigua herwo atiri Saitani tondu ni wuiguaga wuigue uguo Saitani ni araigua ati ni tuguthie Saitani akiendaga na atekwenda tondu Saitani twarikia kumenya ndari maitho na Saitani ni athuaga uguo Saitani ndetukinye wamenya wagoni urathua ngoro-ini umuthi withondeke na giki kiugo nigetha uhote kuhiuha tondu wagithua na Saitani nake athue ri ithe ndegigukinyira no ahiuha ri Saitani ndegigukinye na mahingurwo maitho umuthi ri riria turokire ha turacenjerio maritwa ri gwiciria maundu maingi ni mahingukite gwiciria ni tuonete o maundu Ngai wa muoyo wa murathimi tondu riria kiria turamukirire mundu uria uretikirire tondu ithe mundu ndakibatithagio erira uria utanetikira ithe ndaragithiria uguo no kiria turamukirire ni kinini gucenjerio maritwa ti kaundu kahuthu. Ibrahimu riria cenjeirio ritwa akirwo gucoka gwitwo Ibrahimu no kuheo aheirwo mwana. Jakubu agitwo Jakubu akirwo gucoka gwitwo Israeli akihota kuhotana mbara. Ona ithui ni tukuhota kuringana na uria turacenjeirio maritwa. Ngai wa muoyo wa murathime ati agitunyana kihingo kiu gia hinya gia Sayuni. Saitani ni tukumuhota na undu wa hinya wa Roho Mutheru na undu wa hinya wa gwitikia na kio gitagwo itura ria Daudi
Riretagwo itura ria Ngai waku thiini ngoro ĩyo yaku ri warikia kwamũra Ngai ũyũ rĩgwĩtwo itura ria Ngai waku ngoro yaku ndĩgũthakĩrĩrwo nĩ shaitani hĩndĩ ĩngĩ. Mwathani amũrathime. Naguo muthenya ucio Daudi akiuga atĩrĩ, mũndũ ũrĩa wothe ũkũhũrana na Jebusi ri nĩ akĩambate agere mũtaro-inĩ wa maĩ akahũre andũ acio mathuaga ona acio atumumu o acio athũre nĩ Daudi na ngoro yake. Andũ acio nĩ amathuire tondu riri gituma kiri giuka oki ogoro-inĩ ya mwana wa Ngai wageria gukira ri na nĩ mũthenya ũrona nduma ithe mũtiana kũnginya na mahinda macio no arikia kũmenya ati we nĩ gwĩtĩkia wetĩkirio na rĩngĩ wĩthuthuria ũkaigua niki shaitani ahinyĩrĩirie ũũ. Mũini wa rwĩmbo raugire atĩrĩrĩ na ngĩkena mũno Sunday mũkĩinĩrwo rwĩmbo rũu atĩ shaitani coka na thutha wakwa, shaitani coka na thutha wakwa, ndirĩ hingo ngetĩkania nawe nĩ ũndũ wa ũrĩa ndehokire Ngai ngiuga ndĩ wake tene na tene. Thiaga ũgĩraga shaitani coka na thutha wakwa. Shaitani athiaga ugakinya rũĩ-inĩ agakwĩra haha ũtangĩkĩhiringa rũĩ rũu ndona nĩ rũriku maũndũ maya nĩ ũrena nĩ tũkũmahota thiũgethe ũteithio ũkamwĩra shaitani coka na thutha wakwa gũthiĩ nĩ ngũ tondũ nĩ ndarĩkia kũmenya shaitani nduonaga tondũ ndarĩkia kũmenya shaitani wĩ mũtumumu nĩ ngũtuĩkania na nĩ ngũtoria nĩ ngũthiĩ na ihenya tondũ gũkĩrĩ nangĩ ngwaria kiugo twĩrĩgĩte kũheo nĩ ndungata ya Ngai na nĩ ĩngenagia mũno thĩinĩ wa ngoro yakwa nĩ Pastor Lucy kiugo gĩ thĩinĩ wa Pastor Lucy ndũndirikanie kiugo kĩrĩa ũratũhete kĩa rĩrĩ kiugo kĩrĩa ũratũhete kĩa arĩa menjaga mĩthingi na gũkũ thĩ matomboragia kĩrarĩ ha Ayubu 28 twarana inani ihenya ho ndaririe mũno nginya yurire imwe twĩre ha twĩre Ayubu na kĩo kiugo gĩkĩ rĩ tũgũkorwo tũgĩcaria indo ici igĩrĩ uga indo igĩrĩ iria tũgũkorwo tũgĩcaria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũcaria indo ici retwo ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai na ũhoro wa ũhiu. Na kiugo kĩu rĩ nĩ kiugo nĩ kĩnene no nĩ tũgũgĩthoma. Pastor Lucy nĩ wagĩthomire na nĩ ũgĩcokera rĩngĩ nĩ tondũ nĩ gĩateithirie ngoro yakwa mũno na kĩngĩ ndeithia reke na inyuĩ ndore kana nĩ tũtiteithĩrĩirie ũndũ ũmwe na o mũndũ ithe ndakĩrĩ mũtaũkĩre wake nĩgetha hihi na guo ũrĩa ndataũkire rĩ nake ũcio ũngĩ agĩtaũka ũguo ũngĩ rĩ nĩgetha tuonganĩrĩria rĩ tondũ ibuku-inĩ rĩa Petro na hatũrerio tukonganĩrĩria wĩtĩkio witũ tuonganĩrĩrie no menyo tũthi tuonganĩrĩirie rĩ ithe tũtigũgĩtuĩka kĩũga kĩgima mbere-inĩ ya maitho ma Ngai witũ. Haya Pastor Lucy tũthomere Ayubu nĩ 28 mũraini wa mbere namba cia gũtara 629. Mũthima wa betha nĩ kũrĩ na nĩ kũrĩ o handũ ha gũthereria thahabu. Kĩgera nĩ kĩrutagwo mũthanga-inĩ na kĩgera kĩa rũthuku kĩrutagwo mahiga-inĩ nĩ gũtwekio. Andũ nĩ makinyagia nduma o gĩturi-inĩ kĩayo magĩtuĩragia mahiga kinya o mũhaka ũrĩa wa kũrigĩrĩria magagĩkinyĩrĩra marĩa ma nduma-inĩ ĩrĩa nene
o kũu kwĩ nduma ta ya gĩkuũ. magakinyĩrĩra maria rĩu no tũgũthiĩ pastor tũkĩaragia andũ aya nĩ kĩrĩa tugire nĩ kĩ maretha nĩ mũraririkana ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai tathiĩ na mbere ũkĩmathomagĩra na mũririkane ciugo iria tugire iria tũrakorwo tũgĩetha andũ aya kũu guothe marathiĩ rĩ marathi magĩcaria. Verse 4. Matũrĩkagia irima thĩ makaya gũtigana na kũrĩa andũ matũũraga, magakĩriganĩra makinya ma arĩa mahĩtũkagĩra ho, magacuhaga kuo makĩereraga marĩ o kũu kũraihanĩrĩirie na kĩrĩndĩ. Verse 5. Thĩ igũrũ rĩ nĩkuo kumaga irio, na kũrĩa thĩinĩ nĩ kĩhuhũkanio nĩ kũhukũranio ihukũranagio ĩgaikara ta yomoretwo nĩ mwaki. Mahiga-inĩ mayo nĩkuo kwĩna yakuti ĩrĩa ĩhana bururu, ona nĩkuo kwĩna mũthanga wa thahabu. Njĩra ĩyo rĩ gũtirĩ nderi ĩmĩũĩ, na ndĩrĩ yonwo nĩ ritho rĩa hũngũ. Verse 8. Nyamũ iria ina ngũrũ gũtirĩ ĩrĩ ya mĩkinya, mũrũthi na ũrĩ ũrũme gũtirĩ ũrĩ wa mĩthiĩra. Pastor pokinyi hau njokere rĩngĩ na njuge ciugo ici na njĩra hũthũ. Tũracaria rĩrĩ ũgĩ na ũtaũku, indo icio cierĩ nĩcio tũracaria na nĩcio ciratũma maũndũ maya mothe mekĩke na nĩcio ciratũma aya mahukũranagia thĩ mahukũrie magĩcaria ũgĩ na magĩcaria ũtaũku. Thiĩ na mbere Pastor Lucy, rĩu mũnyite indo iria tũracaria nĩ igĩrĩ, nĩ ũgĩ na ũtaũku. Thiĩ na mbere Pastor Lucy. Verse 9. Andũ matambararagia moko makanyita rwaro o rũrĩa rũmũ mũno, o gwata irĩma nĩ gũturũra maciturũraga ona mĩri. Matũraga mĩirigo o thĩinĩ wa rũhiga, na kĩndũ kĩrĩa kĩ bata gũtirĩ gĩtonagwo nĩ maitho mao. Andũ acio nĩ ogĩ atĩ indo icio gũtirĩ citonagwo nĩ maitho ma andũ arĩa, no matirĩ marona kĩ? Nĩ tũcokanĩriei, matirĩ marona kĩ? Ũgĩ na ũtaũku. Pastor Lucy, thiĩ na mbere. Verse 11. Mathingaga mĩnyũrũrũ ya maĩ ĩgatiga gũtherera, kĩndũ kĩrĩa gĩtũire gĩkĩhitharu magakiumĩria ũtheri-inĩ. No ũgĩ rĩ ũngĩkĩoneka kũ? Ũtaũku rĩ gĩtũũro kĩaguo nĩ ha? Gũtirĩ mũndũ ũĩ ũrĩa ũngĩgũrwo, kuoneka ndũngĩoneka bũrũri wa arĩa me muoyo. Kũrĩa kũriku mũno gũkuga atĩrĩ ndũrĩ thĩinĩ wakwa, narĩo iria rĩrĩa inene rĩkoiga ndũrĩ gũkũ gwakwa. Kinyia hau Pastor Lucy, nĩ mweiguĩra na ona ũkĩaria ona ũkĩigua nduonaga ta hena ũndũ, ndũiguaga ta hena ũndũ, no nĩ atĩrĩrĩ andũ aya ũgĩ ũũ rĩ aya maratũra mĩnyũrũrũ na kũrĩa na magathingĩrĩria maĩ rĩ marauga ndũrĩ gwitũ. No rĩrĩ ũgĩ rĩ ona kinya handũ aria atĩrĩrĩ no rĩ ũgĩ rĩ ũngĩoneka kũ? Ũtaũku rĩ gĩtũũro kĩaguo nĩ ha? Nĩcio tũracaria mũthenya wa ũmũthĩ, nacio mauga citirĩ kwao na nĩ andũ ũgĩ, nĩ andũ methomeire. Tũthiĩ na mbere Pastor Lucy. Verse 15. Ndũngĩgũrĩka na thahabu, na thogora waguo ti wa kũgererwo betha. Ndũngĩhota kũringanio na thahabu ya Ofiri, kana onigithi ĩrĩa ĩ goro, kana o yakuti. Thahabu kana icicio rĩ itingĩhota kũigananio naguo, na ndũngĩhota gũkũranio na indo cia thahabu ona iria ngembu. Maricani kana ngenyekenyi iria ciĩ goro itingĩgwetanio naguo ona hanini. Thogora wa ũgĩ rĩ ũkĩrĩte waruru ĩrĩa ndune. Yakuti ĩhana ngoikoni ĩrĩa yumaga Kushi, ndũngĩigananĩka naguo, na ndũngĩringanĩka na thahabu ona ĩrĩa theru mũno. Hakĩrĩ ũguo rĩ ũgĩ ũngĩkiuma kũ? Ũtaũku rĩ gĩtũũro kĩaguo nĩ ha?
amu nĩ kũhithwo ũtũire ũhithĩtwo maitho ma andũ arĩa othe me muoyo, o kinya ũkagitanio nyamũ cia rĩera-inĩ itikawone. Ininanĩro-inĩ onakuo gĩkuũ ikuga atĩrĩ, ithuĩ matũ maitũ no ngumo yaguo twanaigua. Ngai-rĩ, nĩwe ũkũraine njĩra ya kwaguo, nowe ũĩ harĩa ũtũũraga. Amen. Nĩ mwakĩiguĩra nginya kwa ngoma nĩ kwarigwo, kwauga gũtiũĩ no nĩ kwanaigua ngumo. Rĩu nĩcio tũrorete kũigua kũrĩa ciumaga. Tũthiĩ na mbere Pastor Lucy. Verse 24. Amuwe nĩ aikagia maitho o kinya ituri cia thĩ, na gũtirĩ handũ atonaga rungu ruothe rwa igũrũ. Rĩrĩa athimĩire rũhuho nditi yaruo. Rĩu thikĩrĩria ikuma hau mũno. Tũthiĩ na mbere Pastor Lucy. Verse 25. Rĩrĩa athimĩire rũhuho nditi yaruo, onamo maĩ akĩmagera na kĩgeri. Hĩndĩ ĩyo atuĩrĩire mbura watho wa kũmĩathaga, na agĩtemera rũheni rwa marurumĩ njĩra yaruo-rĩ, nĩrĩo awonire na akĩumbũra, agĩkĩũrũmia, ona gũthuthuria akĩũthuthuria. Nao andũ akĩmera atĩrĩ, onei, gwĩtigĩra Mwathani-rĩ, nĩkuo kũhĩga kũrĩa kwama, gũthemaga ũru-rĩ, nĩkuo gũtaũka. Amen. Amen. Atĩ nao nĩ wakĩigua kuma harĩa verse 25, rĩrĩa athimĩire rũhuho nditi yaruo, namo maĩ akĩmagera na kĩgeri. Hĩndĩ ĩyo atuĩrĩire mbura watho wa kũmĩathaga, na akĩtemera rũheni rwa marurumĩ njĩra yaruo-rĩ, nĩrĩo awonire na akĩumbũra, agĩkĩũrũmia, ona gũthuthuria akĩũthuthuria. Kamũhari ka 28 na nĩko kamũthia. Nao andũ akĩmera atĩrĩ, one gwĩtigĩra Jehova-rĩ, nĩkuo kũhĩga kũrĩa kwama, gũthema ũru-rĩ, nĩkuo gũtaũka. Indo icio nĩ twaciona, nĩ muona kũrĩa guothe twagera. Ũguo ũgĩ ndũkuoneka na ũtaũku, itikuoneka ũtonga-inĩ, itikuoneka thĩna-inĩ, itikuoneka wagi-inĩ, itikuoneka maũndũ-inĩ marĩa tũrona twĩna mũhuro wa riũa, no cikuoneka igũrũ rĩa gwĩtigĩra Jehova na gũthemaga ũru. Nĩ ngwaria ciugo nini, nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia, njuge atĩrĩrĩ, ngũheana ngerekano ya mũndũ wathiaga ũguo akiumagara ngarĩa Jesu arĩ gũkũ thĩ, agĩcemania na Jesu, akĩmwĩra Mwathani, niĩ nĩ ngwenda ũke ũnjerere. Mwathani ũgĩceraga kwarĩ angĩ, onani gwakwa ndũgĩũke, nĩ ngwenda onani ũke ũnjerere. Mwathani akĩmũria, Mwathani witũ nĩ mwega-ĩ, nĩ mwĩnyihia na nĩ mwathĩki. Akĩmũria ũkwenda ngoka-rĩ, nĩ tũgĩtue mũthenya ũmwe, nĩ tuge nĩ mũthenya wa Thursday. Akĩmwĩra nĩ ngoka Thursday. Mũndũ ũcio-rĩ agĩgĩthiĩ gwake agĩkiuga nĩ nderwo Mwathani anjĩra nĩ agoka kũnjerera mũthenya wa Thursday. Monday agĩkĩroka agĩceha ngiri agĩciganania wega mũno, nĩ kũharĩrĩria mũthenya ũrĩa wa Thursday ũrĩa Mwathani agoka kũmũcerera. Mũthenya wa Tuesday agĩkĩhata, mũthenya wa Wednesday agĩtemerera wega mũno, na kĩgũra indo iria gũkĩharĩrĩria gũkakĩrugĩra mũgeni wake. Nake mũthenya wa Thursday agĩkĩanjĩrĩria gũkĩharĩrĩria irio na akĩruga. Ithaa-inĩ rĩa thaa ithatũ-rĩ agĩgĩtemerania temereire nginya harĩa kabara agakĩhathondeka wega mũno. Ithaa-inĩ rĩa thaa ithatũ-rĩ hagĩũka tũhĩĩ twahũraga kamũbira ũguo tũtengerete, nĩ mũkĩonaga tũhĩĩ na nĩ mũkĩũĩ ona ihĩĩ ona maĩ tikĩmendete, nĩguo kana tiguo. Na hĩndĩ ĩyo-rĩ ihĩĩ icio cioka cikĩhũraga mũbira na akĩhatĩte na agathondeka mũno. Ihĩĩ ciokire agĩciĩra akĩciona akĩhiũka akĩmera thiĩi
nigetha mwathani agĩũka ndagagĩkore gũkũ ihĩĩ nĩ igĩthũkanirie akĩingata ihĩĩ. Ithaa-inĩ rĩa thaa thita no arakĩruga. Ithaa-inĩ rĩa thaa thita rĩ, gũgĩũka mũtumia ena kana ng'ong'o na karĩa kangĩ anyitĩte na moko, magĩũka rĩrĩa nake akinamũkirie akĩona mũtumia rĩ, akĩmenya ũyũ nake nĩ ahĩtia. Aragĩũka ithaa rĩrĩa Jesũ akuhĩrĩirie gũka, akĩhiũka akĩmwĩra thiĩ uma, nĩ tondũ ndĩna mũgeni ũrĩa njetereire. Mũtumia rĩ, na nĩ arakĩigua nĩ kũranunga irio ici mwathani arakĩrugĩrwo akarora ciana, akĩmwĩra ndũthiĩ nĩ njetereire, ena mũgeni etereire, akĩmũingata. Ithaa-inĩ rĩa thaa kenda rĩ, gũgĩũka mũthuri wakũrĩte, mũthuri wakuĩte gakunia gacoka ũguo kanoga mũno, agĩũka akĩingĩra ngĩti-inĩ, agĩũka rĩ, mũndũ ũrĩa akĩmuona ningĩ akĩwahiũka akĩmwĩra ndũthiĩ, akĩmenya rĩu ũngĩona atokĩte ithaa rĩrĩ nĩrĩo ithaa rĩake, agĩkĩingata mũthuri ũrĩa, gũtiagĩcokire gũka mũndũ ũngĩ. Agĩcoka nyũmba rĩ, magĩkĩrana na mũtumia atĩrĩ, atumia twĩho tũteithagia andũ aya. Akĩmũria atĩrĩrĩ, mwathani akĩnjĩrĩte nĩ egũgĩũka, agire gũka nĩkĩ? Mũtumia akĩmwĩra aca, ũngĩona ũguo nĩ ahĩngĩcĩkire, nĩtũcokanĩriei, nĩ ahĩngĩcĩkire, na tondũ ndaugaga ũndũ akaga kũhingia no ngakũhĩngĩcĩka. Agĩcokaga mũthenya wa Friday gĩgĩtuka ndokire. Saturday rĩ, magĩthiĩ magĩcemania, akĩmũri mwathani kora njĩrire nĩ ũgũka na ndũke nĩkĩ? Mwathani akĩmwĩra niĩ ndiugaga ũndũ itekũhingia, ndokire ndĩ thĩinĩ wa tũhĩ ũkĩnyingata, ngĩũka ndĩ thĩinĩ wa mũtumia ũkĩnyingata, mathaa ma thaa thita ndokire ndĩ thĩinĩ wa mũtumia. Ithaa rĩa thaa ithatũ atũmire tũhĩ andũ arĩa makĩmũtũingata, mũndũ ũrĩa agĩtũingata. Ithaa rĩa thaa thita agĩũka thĩinĩ wa mũtumia, mũndũ ũrĩa akĩingata mũtumia ũrĩa. Ithaa rĩa thaa kenda agĩũka mũthuri wahũtĩte na wanogete akĩmũingata. Ciugo icio nĩ tũrathomeirwo nĩ ndungata ya Ngai Grace, ndokire na mũtianyamũkĩrire. Rĩu ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndiũĩ ũrĩa twamũkagĩra Ngai witũ. Tũkũmwamũkĩra thĩinĩ wa andũ arĩa angĩ kũgerera he mũndũ ũcio ũngĩ wanyona ũkona Ngai, ndakuona ngona Ngai, tondũ ndiramenya egũka mathaa marĩkũ. Mwathani Ngai amũrathime na amwende mũno. Praise the name of the Lord. Ngai arathimwo. Ngai amwĩke maũndũ mega na athiĩ na mbere na kũmũguũrĩria maingĩ, ndĩtiguo. Ithuothe rĩu tatuĩkĩte ahunjia, ngĩona ũguo Bishop hakuhĩ kumagara gũthiĩ kũheana kiugo kĩa Ngai na kũrĩa Pastor Luce, ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũtigĩrwo mũciĩ, mwathani agocwo. Koguo o mũndũ nĩ akorwo na kiugo thĩinĩ wake, o mũndũ nĩ athome Biblia, nĩ tũmenyei Biblia, nĩ tigakwĩrwo ibuku rĩna ũngĩgakinya arĩa angĩ nĩ mathomire na marĩkia. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ti atĩ ndarĩ mwega, ndiarĩ mũndũ mwega, nĩ Ngai wanjiguĩrĩire tha gĩthondeka ngĩagĩra. Ti atĩ ndarĩ mwega, ndiarĩ mũndũ mwega. Kwĩrĩrwo muoyo nĩ kaba kwa Ngai. Ti atĩ ndarĩ mwega, ndiarĩ mũndũ mwega, nĩ Ngai wanjiguĩrĩire tha gĩthondeka ngĩagĩra. Ti atĩ ndarĩ mwega, ndiarĩ mũndũ mwega, nĩ Ngai wanjiguĩrĩire tha gĩthondeka ngĩagĩra. Ti atĩ mwega ona hanini, atĩ ona korwo gũtirĩ kwĩrĩrwo muoyo ma nĩ kaba kwa Ngai. Mwathani agocwo. Ai, ugai amenie na hinya. Nyũmba ya Ngai nĩ tũikarage twĩna gĩkeno, mũgakena kũkũngĩ mũgagũkenera nyũmba-inĩ ya Ngai. Ndamwĩra mũtũrĩre tũratũra, tũtigũtũra nĩ ũndũ wa andũ athi ũrĩa marenda, tũtigũtũra nĩ ũndũ wa uchumi, tũgũtũra nĩ ũndũ wa Ngai. Ndũkainage rwĩmbo rwa kũritũha ũkĩmenyaga wĩna tũmĩtu twĩrĩ nyũmba.
arenge makiaria maisa ni maritu ange uchumi uhanona wekiraga tondu wina mutuma wa mainithia rwimbo rwa kuhotwo ona we Ngai ni agugutunya mwathani agocwo. Bishop kuhendiga gatiriri ati andu aria mena indo matoi Ngai ri ni megutunywo tunengererio ndiuka ni mwitikagia ciugo cia Bishop Fasiti ndaremete hindi iyo no Ngai ni atumirie agie na rungathio niguo arute Esther ni undu wa kurwirira ruriri rwa Yahudi ruria rwabangeirwo kuangamicwo mwathani agocwo. Koguo ri hari undu ukaga muru niguo we uhote kuhonoka mwathani agocwo. Suleimani agiaka kigongona material mothe ni Daudi ahaririirie. Koguo ri kuri andu megutiga matuka mao kuri andu megutiga mawira mao we wingirio ho na ndukanjie kuga ati kwathi atia nie ndi muhonoku kana ki no wigirwo mbeca ni Ngai. Taru he mwanake twarutaga nake wira athire Equity kwa ATM ari na 4,000 nicio athia kuruta athira ATM akihihinya mbeca cia hororokire kuhororoka anjiraga ona ndaraigua gucoka Equity tondu niguo njuragia riu mahitia ni mabengie kana ni mundu guthiete kuruta mbeca cia kwa mai tondu nie mbeca ciumire nginya riu twora twamaka mari na kasini yake nawe Ngai agutemere njira wanjie kuga ati Ngai cianga ni majini angaki na ni nduka wanengererio ni Ngai ni tondu nionete ni urutite magongona nionete ni uhoyaga nionaga ni wihingaga tondu ngienda gutoria ngoma ta hoya wihinge thoma Biblia ruta magongona nake Ngai ndari hindi agagutiganiria ika kuringana na kiugo giake. Tareke ndi muthomere kiugo ki haha kamuira njitite umuhunjia ucio ngi gethiini wa kiria gitumaga turie thina ithue tukitaga a Kristo a Ngai gethiini wa Proverb 8:17 mstari wa 17 inasema, na wapenda wale wanaonipenda, wanaonitafuta kwa bidii hunipata. Utajiri na heshima viko kwangu, mali ya kudumu na fanaka. Taigwa wetha Ngai na hinya, wa mwetha na hinya, tiku mwetha hanini. Kwetha Ngai ni kuo twaremirwo oi Ngai atuiguagire tha no gutire kuiguirwo tha tondu horo ni tuhetwo. Taru mundu ni amenyagwo Sunday ni muthenya wa Ngai niguo rakoma nginya thaa 4 ati niguo rokira na mithenya eno engi mawira ni tuhotaga guthie tene. Riu koguo ri Ngai witu ni atuteithie tuhote kumwenda na hinya na twamwenda na hinya kiugo kia Ngai ni kiratwira utonga na indo ciothe niwe winacio. Koguo twahota kumwenda ri ni akurekereria indo ciake nake mwathani Ngai witu atuike wa gututeithia. Amen. Amen, amen. Anaweza Bwana, anaweza Bwana, anaweza Bwana, anaweza Bwana, anaweza Bwana, oh anaweza, anaweza Bwana, anaweza Bwana, anaweza Bwana, Yesu anaweza Bwana, anaweza Bwana, Yesu anaweza niaotaga Yesu niaotaga mwathi niaotaga
Cera kigogona githeru kigogona kia mucio wa matu-ini. O mundu atumure kanua gake athaithe Ngai nigetha etikire gucera thiini wa nyumba yake, thiini wa giikaro giki, thiini wa ihinda riri tuhetwo ni mwene hinya, thiini wa ihinda riri tuhetwo ni mwene uhoti, thiini wa ihinda riri tuhetwo ni mwene thayo. Cera kigogona githeru kigogona kia mucio wa matu-ini. Uturathime kigogona githeru twagutia Ngai na twagucokeria ngatho muthamaki wa Isiraeli ni tondu wa haria wambaniriirie na ithuĩ muthamaki uri riri ona ihinda rĩrĩ watukinyĩrĩria kigogona kia matu-ini. Nĩ thengio Baba tondu nĩ ukoretwo uri hamwe na ithuĩ muthamaki. Thengio nĩ icera rĩaku ithe witũ wa thayũ, nĩ tondu wa cera Ngai nĩ wĩkaga maũndũ mega Mwathani. Wa cera nĩ ũrathimaga andũ aku kigogona. Nĩ thengio muthamaki wa Isiraeli kigogona githeru kia mucio wa matu-ini, nĩ tondu wa tungata wothe ũtungatĩtwo ithaa rĩu na ndagĩka ĩyo muthamaki. Ona ihinda rĩrĩ Baba nĩ tũrakũhoya ithe witũ wa matu-ini wĩtĩkĩre tu kigogona githeru kigogona kia riri gukorwo uri hamwe na ithuĩ gĩtĩna kĩu kĩngĩ muthamaki wa Isiraeli. Thengio nĩ first service muthamaki wa thamaki gukorwo ĩrĩ nawe muthamaki uri riri. Twatĩa rĩtwa rĩaku na twarĩambararia mũno Baba, tũkĩrirĩria mũno Ngai ithe witũ wa matu-ini mũthenya wa ũmũthĩ gũtugwo nĩwe o rĩngĩ ithe witũ wa matu-ini. Twakũhoya ũcere ũtũtungatĩre rĩngĩ Mwathani, twakũhoya ũcere ithe witũ wa matu-ini nĩgetha ũtwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Aba mũthingu ithe witũ wa matu-ini Jehova Ngai ũrĩ riri, tũgĩcokia ngatho nĩ kanya kau tũhetwo muthamaki nĩ mũthĩnjĩri ũrĩa ũharĩrĩirie na ũkamũra muthamaki thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ muthamaki wa Isiraeli. Aba mũthingu tũgĩkũhoya ũcere muthamaki wa Isiraeli ithe witũ wa matu-ini nĩgetha ũthĩnjĩri woe kanya Baba. Cera ũthĩnjĩri nĩ kĩgongona kĩa matu-ini, cera ũthĩnjĩri nĩ kĩgongona kĩa riri, cera ũthĩnjĩri nĩ kĩgongona kĩa ũhoti, cera ũthĩnjĩri nĩ muthamaki wa Isiraeli, cera muthamaki wa Isiraeli kĩgongona kĩa riri. Baba witũ no kwĩga tũkwĩgaga Ngai tũkĩrutanĩria muthamaki kwaria kiugo gĩaku na gũkũinĩra muthamaki ũrĩ riri. Nĩ watũkinyia ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai wa Isiraeli, ũtũme ũthĩnjĩri wa mawonekane na ũthĩnjwo nĩwe Ngai kũhĩtũkĩra ndungata yaku Bishop John Gethire muthamaki. Twamwambararia na kũrĩ we ithe witũ wa tha, twamũneana na kũrĩ we kĩgongona kĩrĩ riri, tũkĩmũneana na kũrĩ we Jehova Ngai wa Isiraeli. Ndũkariganĩrwo nĩ makanitha mothe marĩa atungataga Ngai, marĩa athĩnjagĩra Baba witũ Jehova mbere-inĩ yaku Ngai, ũrĩa ũgwĩka gũkũ Ngai ithe witũ wa matu-ini kũmũhĩtũkĩra ithe witũ wa tha. Wĩtĩkĩre roho wake o ta ũrĩa werire ndungata yaku Musa atĩ agũthurĩre athuri 70 Baba nĩgetha ũgae ũũgĩ wake muthamaki magũtungatagĩre mamũteithie gũkua mĩrigo. Ndakũhoya roho ũrĩa ũgaĩte thĩinĩ wake mũthenya wa ũmũthĩ, ũthĩnjĩri ũrĩa ũgũthĩnjwo gũkũ Ngai wa Isiraeli, ũthĩnjwo makanitha mothe muthamaki wa Isiraeli marĩa worete rũri rwaku rwa rũri rwa gatũrũme Jehova Nisi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kanitha wothe wĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Ngai waiburi-inĩ rĩa ndungata yaku ĩrĩa wamũrĩte na ũgaitĩrĩria maguta o kabere tatũrĩkagio nĩ ũrĩa mũru muthamaki. Ũthĩnjĩri ũyũ ũkinyĩre makanitha mothe muthamaki, tũkorwo tũgĩtungata na roho mwe muthamaki, tũkorwo tũgĩtungata twĩ ngwatanĩro mwe Baba, tũkorwo tũgĩtungatĩrwo nĩ ũthamaki ũmwe mũrĩithi, tũkorwo tũgĩtungatĩrwo nĩ hinya ũmwe kĩgongona, tũkorwo tũgĩtungatĩrwo Jehova Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Nĩ mũthĩnjĩri ũrĩa ũhandĩte mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ ndũhandaga Iraeli itũũra rĩmwe muthamaki. Tũrakena nĩ ũira waku wa ihinda rĩrĩ Jehova Nisi, tũkĩmenya atĩ Ngai ithe witũ wa matu-ini onake nĩ ũramũcenjeirie rĩtwa kĩgongona na ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ Baba nĩ ũhoti tũretia na ũũgĩ Ngai wa kwĩigithia gũcenjeria-inĩ kwa rĩtwa muthamaki, tondũ njĩra ĩno ndũrĩ watũgereria rĩngĩ. Rĩrĩ nĩrĩo kĩambĩrĩria Ngai ithe witũ wa matu-ini, ũratũgereria njĩra-inĩ ĩno muthamaki wa Isiraeli, tũkĩĩgithia kũgarũrĩrwo-inĩ kwa marĩtwa Baba. O thĩ ĩno Ngai ũrarĩkĩria gũtũthamĩria ta ũrĩa kiugo gĩaku kiugaga Jehova Ngai, ũratũthamĩirie ũthamaki-inĩ wa mũrũguo Jesu Kristo, ũratũthamĩirie ũthamaki-inĩ wa gũtũcenjeria marĩtwa, muthamaki wa thamaki Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo arĩ mũthenya wa mbere Ngai ithe witũ wa Isiraeli. Bishop John Gethire
agĩgũthĩnjĩra arĩ mũgarũrĩre rĩtwa Mwathani. Twahoya ona ithuĩ Ngai twĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ maku, ũtũiguĩre tha Baba witũ, tũhe ũhoti Mwathani, tũhingũre matũ, tũhingũre maitho, tũtaũkĩrwo Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ũthĩnjĩri mwerũ Ngai wa Isiraeli ũrĩa ũrarekereirie kĩgongona kĩa riri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi, ũgĩtũruta ũhoro wa njĩra ĩno kĩgongona gĩtheru, wambarare ũkumia ũtĩo ũgocwo, ũgĩtwĩgithia njĩra ĩno kĩgongona ya gũtũgarũrĩra marĩtwa Mũrungu, ũtĩo na ũnenehio Mũthamaki, ũgĩtwĩgithia njĩra ĩno Ngai, ũtũme tũkwende makĩria, ũtũme tũkwĩrirĩrie makĩria, ũtũme tũgũcarie makĩria, ũtũme tũkwende makĩria, ũtũme tũgwĩtĩkie makĩria, na ũtũme twĩhande makĩria, ũgĩtunangĩra mĩguĩ yothe ĩrĩa Jehova Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ ĩrehaga nditi Mũthamaki, ĩrehaga nditi mũrano Mũthamaki, hĩndĩ ĩrĩa ũrĩthĩnjĩri ũrathiĩ na mbere. Twagũthaitha wĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ, twagũthaitha ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri, twagũthaitha ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩa tha, twagũthaitha ũrĩ kĩgongona-inĩ kĩu ĩtakĩtwo na moko ma mũndũ, wĩke maũndũ mega ma ũtugi Baba, ũkĩrekereria Roho waku Mũtheru wa kwĩhia na kwananga, kũharagania na kũhurunja maroho mothe marĩa matakenaga hĩndĩ ĩrĩa ũrathĩnjĩrwo kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twahoya mwaki wa kĩgongona Jehova ũke hamwe na ithuĩ, ũkorwo hamwe na ithuĩ, tũtigatigĩrĩrwo Mũthamaki nĩ ũthĩnjĩri kĩgongona kĩa riri. Twahoya kĩgongona kĩa riri rũrĩmĩ rwaku murumĩte matu-inĩ rũnyitane na rũrĩmĩ rwa mũthĩnjĩri waku, na nĩgetha Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ Baba agũthĩnjĩre ũrĩa ũkwenda, agũthĩnjĩre ũrĩa ũkwenda, na ithuĩ twĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ maku, ithuothe hamwe na njiarwa citũ, ithuothe hamwe na indo citũ, ithuothe hamwe na andũ aitũ, ithuothe hamwe na kanitha waku, tũgĩgũthaithaga mũno kĩgongona, nĩgetha ũrekie hinya na ũhoti thĩinĩ witũ Mũthamaki wakwa, ona thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku Ngai, nĩgetha Baba tũgũtaũkwo makĩria, nĩgetha tũkũmenya makĩria, nĩgetha tũkwende makĩria, nĩgetha Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ tũgĩe na ũira Baba, o ũrĩa ũratũcenjeria mĩtũrĩre, noguo tũrahoya ũcenjie mawĩra thĩinĩ wa tũnua twitũ, noguo tũrahoya nginya mĩĩrĩ itũ ĩcenjio nĩwe Mũthamaki, ĩgĩe na riri ũngĩ wa mwanya ũrĩa ũheanagwo nĩ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, ĩrĩa Baba witũ ĩtangĩhoteka nĩ ũrĩa mũũru Mũthamaki Ithe witũ wa tha, ũgĩcenjia nginya kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ, Mũthamaki wa thamaki na mũnene wa nene, ũgocwo arĩwe, ũtũgĩrio arĩwe, ũkumia arĩwe, wambarario arĩwe, ũthathaiyo arĩwe, ũnenehio arĩwe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazareti, twatĩĩa, twakumia, twagoca rĩtwa rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, twahoya ona twacokia ngatho. Nĩmohoragwo arĩa mahoyaga, nĩmohoragwo arĩa mahoyaga, nĩmohoragwo arĩa mahoyaga, na Jesũ mwene niwe nematungatagwo arĩa mahoyaga, matungatagwo arĩa mahoyaga, haleluya, matungatagwo arĩa mahoyaga, na Jesũ mwene niwe nemambararagio arĩa mahoyaga, haleluya, mambararagio arĩa mahoyaga, haleluya, mambararagio arĩa mahoyaga, haleluya, na Jesũ mwene eni mahonagio, haleluya,
nĩmahonagia. Haleluya, nĩmahonagia. Haleluya, na Jesũ mwene nĩmatungatagwo. Haleluya, matungatagwo. Haleluya, matungatagwo. Haleluya, na Jesũ mwene nĩmoholagwo. Haleluya, nĩmoholagwo. Haleluya, nĩmoholagwo. Haleluya, na Jesũ mwene ile. Haleluya, haleluya, Jesũ, haleluya, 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 na Jesũ mwene nĩmarathimagwo. Haleluya, marathimagwo. Haleluya, marathimagwo. Haleluya, na Jesũ mwene nĩmatungatagwo. Haleluya, matungatagwo.
haleluya ni maonagio. Haleluya ni maonagio. Haleluya na Yesu mwene ema tungatagwo. Haleluya matungatagwo. Haleluya matungatagwo. Haleluya na Yesu mwene moto umewaka leo. Moto ni kazi ya Yesu. Haleluya moto umewaka leo. Tuimbe haleluya moto umewaka. Shetani ameshindwa. Zote twakombolewa. Moto umewaka leo. Moto ni kazi ya Yesu. Haleluya moto umewaka leo. Tuimbe haleluya moto umewaka. Tumsifu Mwokozi. Moto umewaka. Tumwambie asante. Moto umewaka. Tumwimbie Mwokozi. Moto umewaka. Zote twambarikiwa. Moto umewaka. Moto umewaka leo. Moto ni kazi ya Yesu. Haleluya moto umewaka leo. Tuimbe haleluya moto umewaka. Tumwambudu Mwokozi. Moto umewaka. Tumwambie asante. Moto umewaka. Zote twafunguliwa. Moto umewaka. Moto umewaka leo. Moto ni kazi ya Yesu. Haleluya moto umewaka leo. Tuimbe haleluya moto umewaka. Tumwambudu Mwokozi. Moto umewaka. Tumwambie asante. Moto umewaka. Zote twambarikiwa. Moto umewaka. Tumwimbie Mwokozi. Moto umewaka. Tumsifu Mwokozi. Moto umewaka. Moto umewaka leo. Moto ni kazi ya Yesu. Haleluya moto umewaka leo.
Ndietoria itari nawe, Ndietoria itari nawe, ndietoria itari nawe ngoro-ini yakwa. Ndietoria itari nawe, ndietoria itari nawe, ndietoria itari nawe ngoro-ini. sifu Bwana, sifu Bwana, Daima, sifu Bwana, sifu Bwana. daima, sifu Bwana, moyo wangu, sifu Bwana, moyo wangu, Daima, inua Bwana, inua Bwana. Daima, inua Bwana, inua Bwana. moyo wangu. Daima, Haleluya, inua Bwana, moyo wangu. Inua Bwana, moyo wangu. Daima, Tukuza Bwana, tukuza Bwana. Daima, tukuza Bwana, tukuza Bwana. moyo wangu. Daima, Haleluya, tukuza Bwana, moyo wangu. Tukuza Bwana, moyo wangu. Daima, Bariki Bwana, bariki Bwana, Daima, bariki Bwana, bariki Bwana. daima, bariki Bwana, moyo wangu. Bariki Bwana, moyo wangu. Daima, Inua Bwana, inua Bwana. Daima, inua Bwana, inua Bwana. moyo wangu. Daima, Haleluya, inua Bwana, moyo wangu. inua Bwana, moyo wangu. Daima, Bariki Bwana, bariki Bwana. Daima, bariki Bwana, bariki Bwana. Daima, haleluya, bariki Bwana, moyo wangu. Bariki Bwana, moyo wangu. Daima. Thank you Lord. Twakwambararia nĩ tondũ wĩ mũtheru Ngai, we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe thayũ witũ. Nĩ thengio nĩ gũtuohora, nĩ thengio nĩ gũtũrathima, nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũririkana, thengio nĩ gũtũthambia na gũtũtheria na thakame ya gatũrũme. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩrokumio. Honia andũ arĩa arwaru thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ohora arĩa mohetwo, arĩa me cioho-inĩ cia ndaimono nĩ ndamohora, arĩa mathĩrĩirio ikuũ nĩ ndacithatia, arĩa mathĩrĩirio mĩrimũ nĩ ndamĩthatia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa mohetwo na cioho cia mathĩna nĩ ndamohora, ndathĩrĩria ndoya kĩrathimo gĩaku Ngai kĩgongona kĩa ma, ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa rĩothe matungatĩte, ona rĩothe megũtungataga rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Jehova ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndirikanĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, mambararie Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, mambararie Mwathani nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Thank you Lord. Marute cioho-inĩ ciothe cia ndaimono, marute mĩrimũ-inĩ yothe ya Saitani, mohore mathĩna-inĩ marĩa me thĩinĩ wamo. Na tondũ nĩ wohoranaga nĩ tondũ wĩ Ngai, ndakwambararia na ndoiga wĩ mũtheru Ngai. Theretia kĩgongona gĩkĩ na ngakĩamũra na thakame ya gatũrũme,
ngĩtĩkia igongona rĩothe rĩkũrutĩrwo na rĩrĩrutagĩrwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ rĩa gũkũgocithia. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai na nĩ rĩrĩ hinya. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge ugai ameni na hinya. Ĩyo ameni nĩ ya heho. Bwana mwihurire iruhe ni ameni ya kwĩringĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mũrũ wa Ngai oigire andũ arĩa mũhĩrĩga wake nĩ arĩa maiguĩte watho wa Ithe makaũrũmĩrĩra. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Wĩna Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Wĩna Mũtheru atonya ngoro enjaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene na njeru. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Wĩthiaga mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Wĩna Mũtheru atonya ngoro enjaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake njeru. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Wĩthiaga mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Wĩna Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Wĩna Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano
ngoro nae jagasiega agatharia nyumba ya tene agake njeru namuthaitha mukirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu namuthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Amen. Bwana asifiwe sana. Tageithia mundu ucio muriganĩtie mwĩre no itũtiriganĩte na nĩ nduokire mahoya ma Friday kana nĩ okĩte tamurie kana nĩ arĩ kuo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogoca akwĩra arĩ kuo kana ndarĩ kuo kũrĩ warĩ kuo kũrĩ ũtarĩ kuo. Mwathani arogocwo. Nĩ igana mariganĩtie na mũndũ ũtarĩ kuo mugithi ihoya rĩa tomba munyite guoko guo mwĩre Ngai arokuohera. Bwana asifiwe sana. Twĩna hinya na wathani igũrũ rĩa maũndũ mothe na Ngai amũhe thayũ na gĩkeno gĩake. Bwana asifiwe sana. Geithia mũndũ ũcio mũriganĩtio mwĩre karibu sana Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Na wakinya ha Theophilus ukahingira Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Jakubu ngombo ya Ngai na nĩ ndungata ya mũthĩnjĩri mũnene Mwathani Jesũ gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana waigua ũromenyerera kũhiũha kwaria tiga kũrakara narua ndũkae kwĩya gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio marakara matumaga mũndũ agerere njĩra ya gũtonya irima rĩiyũire nduma gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio mũndũ ũrĩa ũtaga kuoa rũrĩmĩ rwake na meciria ma ũthingu nĩ mũrathime gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio Jakubu ngombo ya Ngai na nĩ ndungata ya mũthĩnjĩri mũnene Mwathani Jesũ gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio
Amen, amen. Niwe hurire ruhi. Tondu ndukugoa kigeranio kia Ngai ni ukuhotana. Kei tuikare thi. Bwana asifiwe sana. Karwimbo kakorasi karia tuinaga twaikara thi ndukone giti ki mbere yaku. Uikarire giti kiu ki mbere yaku. Wakorwo ni urona wega giti kiu ki mbere yaku ugiikarire niwe gietereire. Iyo ni korasi ingi. Nayo ndiri utiganu neri atugaga aremiguai Iguraima atukana muige gutire watho mweru kete okoima na niguo muranirira noyo maitho matirona giti kiu ki mbere mwathani arogocwo aremiguai kana muikare Iguraima atukana muige gutire watho mweru kete okoima iguru mukwirwo tiga uria mwerirwo tene ndamwathaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru akĩigĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremiguai kana mũikare igũrai matu kana mũige gũtirĩ watho mwerũ kĩte okoima igũrũ mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Amen. Huburia naniĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 8, John the Gospel chapter 8 12:15 namba cia gũtara. Nĩtwakinya hau 12:15. Mwathani arogocwo. Nĩ wega nĩ tondũ wa ndungata cia Ngai iria igũtongoragia no ngĩire na ihinda rĩa kũmathikĩrĩria ũmũthĩ ndinakoma na ndakĩgoca Ngai mũno nĩ tondũ wa wĩra ũcio mũrutire no mũromĩrĩria ngingo Bwana asifiwe sana no mũrakũra rĩu ona rũrĩra nĩ rũtuĩku ũguo roho wa guoya no ũrathiĩ wĩkĩte atĩa. Bwana asifiwe sana. Mwana rĩu arorete kũnyua ũcũrũ wa mũtu wa gĩthĩi rĩu tocerera aki kana tiguo mũtiuge no tũgũkũra. Mwathani arogocwo. Haha nĩho kwĩrutĩra kũhunjia na nĩho kũmenyera na noho ũkaririkana rĩrĩa ũgakorwo wĩna crusade ũrikana haiya ũguo no hote nginya magomana-inĩ ma njĩra kũhunjĩria andũ 5. Mwathani arogocwo. Kũhunjĩria andũ 2 kũhunjĩria andũ 10. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũcio no ũgũkinyanĩra tondũ niĩ kĩrĩa nyendaga ndiendaga arutwo nyendaga arutani aingĩ tondũ wĩra nĩ wĩra nĩ kĩ ũguo tũrabatara arimũ aingĩ tũrabatara arutani aingĩ tũrabatara andũ maromĩrĩria haraka na andũ marakũra narua. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai na he rwĩmbo njiguire rũkĩinwo nĩ atumia acio rwangenia mũno rũtũmire nyume bafu ihenya inyuĩ nĩ mũtigirie hani gũtũma ngwe. Bwana asifiwe sana. Nĩ rwĩmbo rũnganirie mũno na rwĩmbo rũngĩinwo rwĩna presence ya Ngai rwĩkĩraga presence ya Ngai nginya nyũmba. Mwathani arogocwo. Na rwĩmbo ti kwĩgũmĩra. Bwana asifiwe sana. Ugo nĩ rwĩmbo rũkenirie ngoro yakwa mũno na nĩ mũkũrũcokerwo harĩ rũinwo ngĩmuonaga live tiga ũguo ndĩmuonire TV-inĩ. Githĩ mũtinjĩrona nĩ mũnyonaga TV-inĩ. Rĩu ona ndĩrenda kũmuona. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime mũno mũno atumia acio. Na niĩ thĩinĩ wakwa nĩmenyaga he kĩndũ. No ngĩhingĩrĩria kĩndũ kĩu ona niĩ ndirateithĩ. Ta rĩu harĩ mũtumia wa nyingata haha live mũkĩiguaga na mwoiga ameni. Te bishop witũ nĩ gũthiara. Bwana asifiwe sana. Na ndona andũ mokĩrĩte moiga ameni. No araria ũrĩa kũ. Bwana asifiwe sana.
ona tigane ya meni muiga na hinya ta mutaranyenda ri. Haleluya. Ngai witũ mũrathime. Na ũngĩtiga ũbangĩte nyũmba ndĩharaganaga. No ũngiumagara ũtabangĩte nyũmba nĩ thũkanaga. Nawe ũngĩheo wĩra harĩa waheo ndũgathũkie wĩra. Ũngĩtigĩrwo nyũmba ya mũndũ mĩrore wega. Bwana asifiwe sana. Ũngĩtigĩrwo nyũmba ya mũndũ tiga kũmĩkĩra gĩko. Angĩkorwo ndendete tiga kũmĩthũkia. O ũrĩa watigĩrwo mĩmenyerere. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ wega Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na atumia acio mekũinaga rwĩmbo rũu Ngai amũrathime nĩ rũnganirie mũno na ndakena. Tiganu nĩ gũkorwo nĩ mũtũmire kwenda kũhĩtana ngiuma ihenya kuona nĩ acio. Akuga nĩ ageni mwĩtĩte ndakora no arĩa mwagũkũ. Bwana asifiwe sana. Ndona ti therũ nĩ harĩ kĩndũ kĩrabatara kwarahũrwo. Andũ nĩ marabatara gwĩkĩra na hinya toni. Bwana asifiwe sana. Ona towe ona ũcio ũngĩ no aho ũcio mũriganĩtie no aho na ndũkae kwĩira kaba ũrũgame haha ũtondoire. Na ithuĩ tũtingĩgũthekerera ona tũgũthekera tũnyitĩte kĩ. Bwana asifiwe sana. Kamũira ũmenyere tũgũthekera tũnyitĩte. Na waiga kĩũndũ gĩtarokaga tũkaina mahani tũkamenya rũciũ nĩ tũgakũrũnga. Ũguo ndũgetigĩre na ndũkorwo nĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Wĩra ũrĩa ũraruta ũrarutĩra thoguo. Wĩra ũrĩa ũraruta ũrarutĩra Ngai. Ũtungata ũcio ũratungata Ngai wa igũrũ. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 8:1 maandĩko maroiga atĩrĩrĩ. No rĩrĩ we Jesu agĩthiĩ kĩrĩma kĩa Mĩtamaiyũ. Laini ya kerĩ. Ningĩ rũcinĩ tene agĩcoka o hekarũ-inĩ na andũ othe magĩthiĩ kũrĩ we. Nake agĩikara thĩ akĩgwata kũmaruta ũhoro. Mwathani arogocwo. Ugai kũrutwo ũhoro. Na rĩrĩa andũ mahoreire makĩrutwo ũhoro, rĩrĩa andũ mahoreire magĩthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, rĩrĩa andũ mahoreire magĩthomithio, kwĩ ndaimono ciarahũkaga cia mwĩtĩo. Bwana asifiwe sana. Kwĩ ndaimono ciarahũkaga cia kĩ? Na ndaimono ici itikana kũnyite nginya Jesu akagĩra kanitha. Ndaimono ici cia mwĩtĩo ciũkaga gũkuonia we ndwĩhumbĩte, iyo nĩyo ĩhumbe. Mwathani arogocwo. Yũkaga gũkuonia we ndũcanũrĩte gacuĩrĩ wega. Mũciĩtaga atĩ ici? Irĩkũ ciĩtagwo? Wigi ya rĩngĩ? Njero nĩrĩa mũhakagwo? Bwana asifiwe sana. Haya. Airĩtu akwa ti anene. Ugo ndimenyete maũndũ maingĩ nĩ njũĩ macini ya kwenja. Bwana asifiwe sana. Ndaimono ĩno yũkaga gũkuonia we ndwĩbangĩte, iyo nĩyo ĩbange. Na ĩkoragwo ĩgĩkinyia riboti ya mwĩtĩo thĩinĩ wa andũ arĩa mathikĩrĩirie kiugo kĩa Ngai. Ĩkoragwo ĩgĩkinyia riboti ya kuga ndĩ kuo na ndĩ mũgima. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. O rĩrĩ ũhoro wĩ gatagatĩ, na rĩrĩ ũrutani wĩ gatagatĩ, na rĩrĩ kiugo kĩa Ngai kĩnyitĩte wega, afarisai makĩarahũka. Makĩrehe mũtumia maitho mao monaga nĩ mwĩhia. Matua mao nĩ matuĩte mũtumia ũcio abatiĩ gũkua. Mwĩcirĩrie wao nĩ marĩkĩtie gwĩciria na magakinyia ũhoro ha. Na magakinyia ũhoro ha. Mũtiuge na hinya. Na magakinyia ũhoro ha. Tukirora Farisai nĩ ndaimono ya gũtharũrũkania kiugo kĩrĩa andũ mekũheagwo nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo. Tukirũthĩrĩria Farisai na njĩra ĩngĩ
nĩ ndaimono yarahoka kĩgongona-inĩ gatagati, kiugo kĩa Ngai gĩgĩthiĩ na mbere nĩgetha andũ matharũke meciria, maconcentrate na ũrĩa Farisai marenda. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndaimono yarahoka ya gũtharũrũkania kĩgongona na kweheria presence ya Ngai thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na hĩndĩ ĩyo Mũfarisai oka anyitĩte evidence. Tero cio mũriganĩtie evidence. Bwana asifiwe sana. Mwathani erogocwo. Andĩki marũa na Farisai moka manyitĩte kĩhoto kĩao, moka manyitĩte ũira wao, moka manyitĩte, Bwana asifiwe sana, mũndũ mwĩhia. Na tondũ marehe mũndũ ũyũ mwaganu, Jesu harĩa no kũhunjia areka atĩa? Jesu harĩa no kũrutana areka atĩa? Andũ no ũhoro wa Ngai mareka atĩa? Maraheo na marathikĩrĩria. Bwana asifiwe sana. No gatagati-inĩ kando, rĩrĩa marathikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, rĩrĩa maraigua ndũmĩrĩri cia Ngai, kũrĩ andũ angĩ marathugunda maũndũ mangĩ, kũrĩ andũ angĩ maraharĩrĩria maũndũ mangĩ. Ũguo tũtikoragwo twĩ sawa ithuothe. No wone ta wĩ sawa. Bwana asifiwe sana. No ta rĩu gathimũ kangĩhũrwo ũgekĩrĩte vibration tondũ nĩ ũgĩkanyongete. Bwana asifiwe sana. Ũthitũkaga ũgakarora, ũkarora mũhunjia, ũkarora ũrĩa mũriganĩtie, no ũcio ũngĩ, ũkarora thimũ rĩngĩ, ũkoima. Tondũ ithaa rĩa gũthagathagio nĩ rĩaki, tondũ ithaa rĩa kũingatwo na gũtharũrũkania presence ya Ngai nĩ eka atĩa? Andĩki marũa na Farisai makĩmenya nĩ ihinda rĩa gũtwara mũtumia ũyũ mwĩhia, nĩ ihinda rĩa gũtwara mũtumia ũyũ mwaganu. Maregete gũthiĩ keheri-inĩ tondũ matiakenagio nĩ Jesu thĩinĩ wa hekarũ, nĩ Jesu thĩinĩ wa thunagogi, ona nĩ Jesu thĩinĩ wa mĩthigiti. Matiakenaga. Ona nĩ mamwĩraga ũyũ mũthigiti wakĩtwo nĩ baba witũ Suleimani, na wakĩte mĩaka igana ũna, nawe ũracoka ũkũigana ũgũtharia na thikũ cigana. Ũguo nĩ mendaga kuonia Jesu na kanitha ũyũ ti waku. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nao andĩki marũa na Farisai makĩrehe mũtumia wanyitirwo agĩtharia, na marĩkia kũmũrũgamia gatagatĩ-inĩ makĩmwĩra atĩrĩ, mũrutani, mũndũ mũka ũyũ anyitirwo o agĩtharia. Mwathani arogocwo. Mũndũ mũka ũyũ anyitirwo agĩka atĩa? Bwana asifiwe sana. Kũringana na cioho iria Jesu Kristo okĩte kuohora Mũisiraeli, andũ arĩa maiguire mambire kũmaka. Haya, na ingĩra kanitha. Haya, na makamũhutia na moko mao mamũrehere mũrutani. O mũndũ arĩ na meciria, no rutani wa mũrũ wa Ngai warĩ mũhoreru, warĩ wa kwĩnyihia, warĩ wa ũgĩ ũrĩa wa ma, akĩmenya nĩma nĩguo. Moko marĩa manyitĩte mũtumia ũyũ, moko marĩa marehete mũtumia ũyũ, athuri arĩa mamũrehete, Bwana asifiwe sana. Na tondũ nĩ athuri mamũtwarĩte ti atumia, Jesu Kristo akĩinama. Bwana asifiwe sana. Toka Pastor Daniel, toka Pastor Mwai. Ĩkahũre gũkũ ũrĩa mũrata, kahũra toka. Ndĩkahũra nĩ mũraihu nĩ ekuoneka nginya harĩa. Nĩkĩo nyendaga kũmũhũthĩra. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩkĩ kahũra ũracererwo? Gĩtaũ Mwathani arogocwo. Ũkahaha. Bwana asifiwe sana. Aya athuri aya mahana njuku. No aya nĩ kũrutana tũrarutana Aya kwako wĩ mũraihu kũngĩra brother.
na ti hai hiru wikirite na mundu to akimake. Mwathani arogocwo. Aya athuri nio moka na rifo. Bwana asifiwe sana. Aya athuri ndĩrenda athuri 5. Brother Irongwe gũkũ. Araraini harĩa. Mwathani arogocwo. Aya athuri nio moka na kĩ? Marehe mũtumia ũrĩkũ? Nĩ ũrĩkũ kwenda kũrehwo thitango-inĩ? Nĩ ũrĩkũ kwĩrutĩra concert-inĩ ĩno? Na kwĩna kĩheo ũrĩa ũgũcinda. Oka. Exactly, ũcio nĩ ũguo nĩguo mũtumia ũcio ahanaga, o ũguo hana. Ona njuĩrĩ yake yatario atĩa? Ona mwĩkĩrĩre wake watario atĩa? Bwana asifiwe sana. Ta imagine athuri agima. Andũ mena hinya, tanyitai mũirĩtu ũyũ mũrĩ inyuothe. Na Regina ndũkarore na gũkũ, Mrs. Kahũra ndũkarore na gũkũ, Mrs. Irũngũ ndũkarore na gũkũ. Marehe mũtumia ũyũ nĩ mwĩ? Mũtumia ũyũ akwĩhagia wiki. Ugai ameni. Ugai ndekwĩhagia wiki. Bwana asifiwe sana. Ũyũ amũrehete na mang'ũrĩ tondũ nĩ agire 100 rĩa gũtonya gwake. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nake amũrehete na ruo tondũ Samueli nĩ akinyire kũrĩ we mbere yake. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nake amũrehete na thĩna tondũ aciragia nĩwe mũtongu. Nĩ ekũruta arũme aya angĩ othe kabuti agakora hatirĩ. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nake amũrehete na thĩna tondũ nĩ araikĩtie application no ndĩramũkĩrĩtwo. Ugai ameni. Ũguo mũndũ amũrehete na reason. Jesu aikarĩte thĩ, aikarĩire itĩ ta ici cia Kawangware. Bwana asifiwe sana. Akĩrũthĩrĩria Pastor Daniel. We kwanja warĩ gwake Saturday thaa 8:15 na ndwagũrire nginya mbeca, ndwarutigire nginya mbeca cia mũtu ikara thĩ. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa nake arĩ gwake Friday marĩ mathiĩ mũgithi akĩaga kanyamũ. Akĩaga kĩ? Gagũthiĩ kĩ? Ikara thĩ. Ũcio ũngĩ nake arĩ athiĩ gwake Monday agĩtĩra gũthiĩ tondũ nĩguo ciana ciacokaga thukuru na ndarĩ na mbeca cia kũrĩhĩra ciana kĩ? Bwana asifiwe sana. Ikara thĩ. Ũcio ũngĩ nake wĩtaga Buddha Boss. Ugai Buddha Boss. Buddha Boss aregagwo life. Ikara thĩ. Mwathani arogocwo. Buddha Boss aregagwo. Ugai ameni. No othe marehete kĩ? Thitango ya mũtumia ũkwĩha. Ũyũ ũngĩ nake ti mũruti. Ũguo nĩ ngima na hati. Ikara thĩ. Jesu akĩinamũka agĩkora mũtumia kĩ? Agĩkora mũtumia kĩ? Akĩmũria athuri arĩa megũkũrehete meha. Bwana asifiwe sana. Hatirĩ ona ũmwe ũtigarĩ. Hatirĩ ona ũmwe ũrũgame. Jesu akĩrũgama na mũtumia ũcio akĩmwĩra thiĩ na ndũgacoke kwĩhia. Nyũmba-inĩ ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Kĩgongona-inĩ kĩa Ngai andũ makoragwo mokĩte na maũndũ matigane. No Jesu Kristo okĩte na muoroto ũmwe wa kuohora ehia, wa kuohora arĩa mohetwo. Bwana asifiwe sana. Wa kuohora arĩa matarĩ na kũrũĩrĩra arĩa matarĩ na hinya wa kwĩrũĩrĩra. Na nĩ arũgamĩte kĩgongona-inĩ orĩrie arĩa matarĩ na hinya wa kwĩyũrĩria. Atumia ndigwa arĩa matangĩhota kwĩyũrĩria, Jesu witũ nĩ egũkũrĩria. Single mothers arĩa matangĩhota kwĩyarĩrĩria, Jesu Kristo nĩ egũkwarĩrĩria. Arĩa mohetwo cioho itiganĩte, ũyũ mũrũ wa Ngai nĩ egũkuohora. Mwathani arogocwo. Na ndekũgĩa na mũthutũkanio wa kĩ? Ndekũgĩa na mũthutũkanio wa kĩ? Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo.
no thitango ciĩho. Ng'ania ti mwega, mũthuri ng'ania ti mwega, mũirĩtu ng'ania ti mwega. Tigana na thitango. Bwana asifiwe sana. Mehia maciarona thĩinĩ wa mũndũ matheragio nĩ thakame ya gatũrũme, mathengagio nĩ hinya wa Ngai. Mũndũ ohoragwo mĩnyororo ya ũtharia, ya ũmaraya, ya ũici, ya ũtunyani nĩ thakame ya gatũrũme. Bwana asifiwe sana. Thakame ya mũndũ ndĩrĩ ũndũ ĩngĩhota, ndĩrĩ ũndũ ĩngĩhota, ndĩrĩ ũndũ ĩngĩhota. Bwana asifiwe sana. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwĩre ndĩronaga wĩ mwĩhia, no nĩ ndataũkwo thĩna ũcio waku nĩguo kũrehete kanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. O mũndũ ũritũ wake wa maũndũ, o mũndũ thĩna wake wa maũndũ nĩguo mũingĩragie na mũrango ũrĩa. Ũkĩo ũrehe harĩa wagĩrĩ, ũkĩo ũneane harĩa wagĩrĩ. Ruo rwaku rĩu ũthiaga ũkuĩte, rũkumĩte thutha, wakinya nyũmba-inĩ ya Ngai rũige thĩ, tondũ nĩ warũkinyia harĩa thĩna waku. Bwana asifiwe sana. Ũcio tũraga ũkumĩte thutha, waingĩra na mũrango ũrĩa ũige thĩ, tondũ nĩ waũkinyia harĩa. Na muohorani ti ithuĩ, nĩ Jesu Kristo. Mũteithania ti ithuĩ, nĩ Jesu. Bwana asifiwe sana. Mũhonokania ti niĩ, nĩ Jesu. Mehia macio ũrona to tangiuma thĩinĩ wamo, waingĩra na mũrango ũrĩa. Bwana asifiwe sana. Maigwo harĩa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Ruo rũrĩa ũgeragĩra thĩinĩ wa ruo, tiga kũigua wĩna thĩna, ũgĩkinyire. Nĩ ũkinyire. Tiga kũigua wĩna thĩna, nĩ ruo rũu wĩna ruo, nĩ ũrũkinyirie harĩa rwagĩrĩire. Ũtharia, ũmaraya wa mũtumia wathirĩire ha? Harĩ Jesu Kristo. Rekei twambararie moko maitũ na igũrũ tũikarĩte thĩ. Nĩwe twanyita ũgeni kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũrũ wa Ngai, nĩgetha twarehe mathĩna maitũ na twarehe mehia maitũ, ũtuohere arĩwe. Kĩrĩndĩ gĩtingĩtuohera, athuri matingĩtuohera, no matũthitangire. Atumia matingĩtuohera, no matũthitangire. Nowe nĩ gũtũtheria gũtũtheria na thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ, tũiga wĩ Ngai, tũiga wĩ Ngai wohanagĩra, tũiga wĩ Ngai ũthambagia mehia, wĩ Ngai ũtheragia mawaganu, wĩ Ngai ũtuangaga mĩnyororo, wĩ Ngai ũtathikagĩrĩria njukũ cia andũ, wĩ Ngai mwagĩrĩru. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, tũiga wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtathikagĩrĩria ũrĩa andũ maroiga, wĩ Ngai ũtathikagĩrĩria riboti cia andũ, wohagĩra ngoro ĩnyihĩtie na ngoro ĩtheretie. Twanĩrĩra tũiga wĩ Ngai. Ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩgetha tuoka tũrĩ arwaru tũgũtigĩre mĩrimũ ĩyo, tuoka tũrĩ ohe tũgũtigĩre mĩrimũ ĩyo, tuoka tũgĩcukagwo nĩ arĩa tũrĩ ndũgũ nao tũgũtigĩre njukũ icio, tuoka tũrĩ ahatĩrĩrĩku Jehova tũgũtigĩre ũhatĩrĩrĩku witũ, tuoka tũrĩ ahinyĩrĩrĩku Ngai ũtũnyamarũre nĩ tondũ wĩ Ngai. Twambararia moko maitũ na igũrũ. Nĩ kũrĩ matũrehete nĩ tondũ wa njukũ, nĩ kũrĩ matũrehete nĩ tondũ wa thitango, nĩ kũrĩ matũrehete nĩgetha maigue ũrĩa tũkwĩrwo, no maũndũ mothe twamaiga kĩgongona-inĩ tondũ nĩ ũrakuire mũtharaba igũrũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ, tũiga wĩ mũtheru Ngai, tũiga wĩ mũtheru Mwathani. Nĩ tũnyitĩtwo mehia-inĩ, nĩ tũnyitĩtwo waganu-inĩ, nĩ tũnyitĩtwo nĩ mĩrimũ, nĩ tũnyitĩtwo nĩ mathĩna, nĩ tũnyitĩtwo nĩ maruo, nĩ tũnyitĩtwo nĩ cioho cia mathirĩ, no twamaiga thĩ magũrũ-inĩ maku. Twanĩrĩra tũiga tũrĩ ohore,
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũrĩohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twanĩrĩra twĩiga tũrĩohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Athuri aitũ nĩohore, atumia aitũ nĩohore, aciari aitũ nĩohore, ciana citũ nĩ njohore, na ciohoretwo magũrũ-inĩ maku, nĩkĩo twĩiga wĩ Ngai. Thank you Lord. Ndwamakirio nĩ athuri marĩa aingĩ gũkua mũndũ mũka ũmwe. Ndwathikĩrĩirie uge wa tũnua twao. Warorire ngoro ĩno ĩrathitangwo, warorire ngoro ĩno ĩracukĩrwo maũndũ, ũkĩmwĩra thiĩ nĩwoherwo mehia maku. Tũthambie no tũtherie, no tuohere mawĩhia na mawaganu maitũ. Twoiga wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, nĩtunĩtwo thimo, nĩkwarĩtio maũndũ maingĩ, no twĩ magũrũ-inĩ maku. We muohanĩri wohanagĩra, wĩotheragia, we wamũraga, we wohoraga, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno, we Ngai wa igũrũ. Ciana citũ nĩ icukĩtwo maũndũ-inĩ maingĩ, nĩ ciorotetwo, no twacirehe magũrũ-inĩ maku. Ti-itherũ tũrĩ andũ ehia, ti-itherũ tũrĩ andũ aganu, ti-itherũ tũrĩ andũ matangĩkũgocithia, ona matangĩgũteithia, no twĩ magũrũ-inĩ maku Jesu. We ũtuaga cira na kĩhoto, we ũtuaga cira na ngoro ĩnyihĩtie, nĩ tondũ ndũteagĩra andũ maũthĩ. Twanĩrĩra twĩiga wĩ Ngai. Thank you Lord. Thank you Lord. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũtoranio ũngĩ ta waku. Twanĩrĩra twĩiga wĩ Ngai, we ũtatuagĩra andũ, ũtateagĩra andũ maũthĩ, we ũtuaga cira na kĩhoto, twĩiga we wĩ Ngai. Thank you Lord. Twanekora hatĩka-inĩ, twanekora ruo-inĩ, twanekora mathĩna-inĩ, twanorotwo, twanathinĩkanio, twananyururio, Ngai twanaikanio, twanaigĩrwo mĩtego, no twagwa magũrũ-inĩ maku. Wananyitĩrĩra ngoro citũ, wananyitĩrĩra meciria maitũ, ona mĩrĩ ĩno itũ wanamĩnyitĩrĩra. Twakwĩnyihĩria mũno twĩiga wĩ Ngai, ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Thank you Ngai. Andũ manakena nĩ mathĩna maitũ, andũ manatũthekerera nĩ wonje witũ, andũ manatwarĩrĩra nĩ ũhũthũ witũ, no tuoka harĩwe ũgĩtatũmbũrũkĩria guoko, ũgĩtambũrũkia guoko gwaku, ũgĩtũkĩria mathĩna-inĩ marĩa twarĩ thĩinĩ wamo, ũgĩtũtigithũkania na mĩrimũ ĩrĩa twarĩ thĩinĩ wayo, ũgĩtuohora cioho-inĩ, ũtatũmbũrũkĩirie guoko gwaku. Ngai kĩgongona kĩama, na hinya waku ũkĩonekana. Nĩ kũrĩ merĩtwo nĩ megũkua nĩ tondũ wa mĩrimũ, na cira ũgatuo na ũkahĩtũkio, no magĩũka magũrũ-inĩ maku, marehetwo na thitango ya mĩrimũ mĩũru, mĩrimũ ya ndĩra, mĩrimũ ya kuma kusimu, nowe tondũ wĩtagwo Ngai, ũgĩtũtuĩra gũtũũra muoyo, ũgĩtambũrũkia guoko gwaku, ũgĩtũkĩria rĩngĩ, nĩkĩo twaiga wĩ mũtheru Ngai, twaiga wĩ mũtheru Ngai. Ngai kĩgongona kĩama. Nĩ kũrĩ andũ matumagaririe, magĩtũtiga itanda-inĩ cia thibitarĩ, na magĩtiga maria mĩario ya andũ, atĩ mũndũ ũyũ nĩ witũ na Ngai, ona ndenina matukũ merĩ, ona ndekinyia Friday, no ngoro igĩkwĩnyihĩria, mwĩrĩ ũyũ ũgĩkwĩnyihĩria, ona cira ũtuĩtwo wa gĩkuũ, ũgĩtũtambũrũkĩria guoko gwaku, ũkiuga we nĩwe njĩra, we nĩwe ũhoro ũrĩa wa ma, we nĩwe tũkwĩhoka, we watũrutire mĩrimũ-inĩ ya gĩkuũ. Rũgama na igũrũ wambararĩtie moko maku wĩre Ngai nĩ thengio.
we niwe oi kiara-ini kiria warutirwo, niwe oi ruo ruria warutirwo thiini waruo, niwe oi kioho kiria wohorirwo. Andu ni maritie na makarikia, andu ni magutuireire cira, ona micemanio ni yacemanitio ya mathiko, ni kwambiririe kuhariririo maundu matiganite, ni gwaikarirwo thi ni tondu wa ciana ciaku ati itingithoma na itingirikia, no ukigwa thi maguru-ini ma Jesu Kristo agigutamburukiria guoko gwake, ona wi mwihia agikuohera mehia na agikuhundurira riri wa ciana, agikuhundurira riri waku. Bararia moko maku na iguru wire Ngai ni thengio tondu wanathinikanio agakwamukiria, wanathinikanio agakwamukira, wanathinikanio agagutamburukiria guoko, wanokirirwo Ngai uyu agakugitira. Uyu niwe Ngai uria tuguturira. Mutumia uyu athinikanitio ni itura, athinikanitio ni andu aria mamui na makimutwara na thitango hari Jesu Kristo, no Jesu akimwioera. Ndairirio ngoro ni waganu wake, ndairirio ngoro ni mehia tondu okite gucaria na kuhonokia kiria kiurite. Ngai ni thengio. Tumura kanua gaku wire Ngai ni thengio ni tondu wohotani uria kuhotaniire naguo. Twanathinekanio muno, twanokirirwo muno, twanorotwo Mwathani, ona twanatua kuhituka ndundu-ini tugetigira tutikae gucukwo, no wanatuohora. Thank you Lord. Andu mana tuthitanga muno, andu mana twaririra muno, no we wi Ngai. Micemanio yanacemanio nigetha tuharaganio tuhuke tuthire, micemanio yanacemanio nigetha tung'urio tuthire, biacara citu cianorotwo, mawira maitu manokirirwo, Jehova wanamatiririra, ritwa riaku rirotugira. Thank you Lord. Thank you Jesus. Cokeria Ngai witu ngatho. Andu maneciria ni wathira, andu maneciria ni wathina, andu maneciria maundu maritu iguru riaku, no Ngai anakuhuthiria muturire. Bwana sifiwe sana. Tumura kanua gaku uririkana ciana ciaku, uririkana muciĩ waku, manarirĩrwo Ngai anamahotanĩra. Biacara yaku yanehithĩrwo, Ngai anakuhithũrĩria hitho iria ciothe ihithĩtwo igũrũ rĩa biacara yaku. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa ndĩrenda tũtungate. Thank you Lord. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa ndĩrenda tũtũrĩre. Ona twarĩrwo mũtumia mwĩhia, ndarorire wĩhia wa mũtumia ũcio, arorire kwĩnyihia gwake, Jesu akĩmuohora. Ona ithuĩ Jesu nĩ atuohorete, agatũgarũrĩra marĩtwa ona tũrĩ aganu, agatũcenjeria marĩtwa ona tũrĩ andũ ehia. Ũyũ Ngai agatũiguĩrĩra tha ona tũtagĩrĩire, agatũrathima na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ona nguo cia kwĩhumba agatũhe. Mĩciĩ no egũtũhe na no egũthiĩ na mbere na gũtũhe mĩciĩ mĩingĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Thank you Lord. Ti-itherũ ũyũ nĩwe Ngai, ti-itherũ ũyũ nĩwe ũhonokanagia. Jesu mũthamaki wa thamaki, ti-itherũ we nĩwe ũhonokanagia, we nĩwe ũcenjagia mĩtũrĩre itũ. Angĩ manahingĩrwo nyũmba magathekererwo nĩ andũ, angĩ manathitangwo kũrĩ marandirod nĩo marathũkia puroti, no Ngai ũkamanyitĩrĩra na ũkamahe mĩciĩ yao. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Ti-itherũ we wĩ Ngai. Twananyũrũrio, wananyũrũrio, wanagererio thĩna-inĩ, ona nginya nĩ nyũmba ya thoguo na nyũkwa, nĩ tondũ wa kwaga kĩndũ. Ngai ũyũ agĩgũtambũrũkĩria guoko gwake, agĩkwĩra nĩ watherio, nĩ warathimwo, nĩ woherwo mehia maku.
Thank you, Lord. Nĩ kũrĩ andũ metereire ũthire ũthiĩ ũkamainamĩrĩre. Ndũrĩ mũndũ ũgũthiĩ kũinamĩrĩra, ndũrĩ mũndũ ũkũinamĩrĩra we, tondũ nĩ ũtuĩte matua ma kũinamĩrĩra mũthamaki wa thamaki, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndũkũinamĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, nĩwe ũkũinamĩrĩra Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ andũ metereire ũkahoya ũteithio kũrĩ o. Ndũkũhoya ũteithio kũrĩ mũndũ, ũkũheyo kuma gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki kĩrĩa gĩtacenjagia na kĩrĩa gĩtagarũrũkaga. Thank you, Lord. Nĩ kũrĩ andũ magũthekagĩrĩra na mũikarĩre waku, ndũkaigue wĩna thĩna. Ngai nĩ ohoranĩte na Ngai nĩ akuohorete. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ kũrĩ andũ metagĩrĩra ũthire, ndũgũthira na ndũgũkua, nĩ ũgũtũũra muoyo. Nĩ kũrĩ andũ metagĩrĩra niĩ huke, ndiĩhuka nĩ ngũtũũra muoyo, ona ndiĩkua nĩ ngũtũũra muoyo, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Thank you, Lord. In the mighty name of Jesus. We glorify your name because you are faithful all the day, my God. You are faithful, God. Thank you, Jesus. We magnify your name because you are righteous, O dear Jehovah. You are faithful, God. You are faithful, God. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Guoko kwa Jehova kwĩnya ti kuoju, nĩkuonokanagia magerio-inĩ. Oya Ngai, oya nama, oya nĩ ũkuheo, oya tegũthangania wĩtheretie maitho ma Jehova. Nĩ marakuona na kamenya mathĩna maku mothe. Oya Ngai, oya nama, oya nĩ ũkuheo, oya tegũthangania wĩtheretie. Jesu nĩ oigire, mwana ngĩoya ithe, kĩũngũyũ ndangĩmũnenya mũyathi. Oya Ngai, oya nama, oya nĩ ũkuheo, oya tegũthangania wĩtheretie. Mwana ngĩoya ithe, mũgate ahutie, ndangĩnekererio iganĩire. Oya Ngai, oya oya tegũthangania maitho ma Jehova. Nĩ marakuona na kamenya mathĩna maku mothe. Oya Ngai, oya nama, oya nĩ ũkuheo, oya tegũthangania wĩtheretie. Mwana ngĩoya ithe, mũgate ahutie, ndangĩne
nĩkĩo iganĩire hoya Ngai hoya nama hoya nĩ ihotore nama uhoe Ngai mahoya nĩmo hinya wa theru othe hoya Ngai hoya amen. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega. Kei tũikare thĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩtũthiĩte wega. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Twĩra-inĩ ya kaigana. Johana 8 twĩra-inĩ ya kaigana. Makĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũrutani, mũndũ mũka ũyũ anyitwo o agĩtharia. Laini ya 5, rĩu-rĩ watho-inĩ Musa atwĩrire tũhũre akata acio na mahiga nyuguto tũmorage. We ũgũkiuga atĩa? Bwana asifiwe sana. Ndenda tũkorwo twĩ hamwe. Laini ya 6 twĩkoiga atĩrĩrĩ, na moigire ũguo mamũgerie. Haya tũcokere rĩngĩ, na moigire ũguo mamũgerie. Nake Jesũ ningĩ makĩrũmanĩrĩria kũmũũria, agĩtira akĩmera atĩrĩ, inyuĩ ũrĩa ũtarĩ ehia-rĩ nĩakĩambe. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩakĩambe mũikĩrie kĩ? Nĩakĩambe mũikĩrie kĩ? Nĩakĩambe mũikĩrie ihiga. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 8, agĩcoka kũinamĩrĩra akĩandĩka thĩ na kĩara, nao maigua ũguo makĩgwata kuma ũmwe ũmwe, marutĩtie harĩ arĩa akũrũ o nginya ũrĩa wa kũrigĩrĩria. Jesũ agĩtigwo wiki na mũtumia arũngie hau. Bwana asifiwe sana. Mũtumia agĩtigwo hau. Nake Jesũ agĩtira akĩmũũria atĩrĩ, meha mũtumia ũyũ, anga gũtirĩ mũndũ wa gũtuĩra? Mwathani arogocwo. Nake akiuga gũtirĩ mũthuri ũyũ. Nake Jesũ akiuga atĩrĩ, na niĩ ndigũgũtuĩra. Thiĩ thutha ũyũ ndũkanacoke kwĩhia. Mwathani arogocwo. Thiĩ thutha ũyũ ndũkanacoke. Thiĩ na thutha ũyũ ndũkanacoke gwĩka atĩa? Thiĩ thutha ũyũ ndũkanacoke gwĩka atĩa? Nĩ kũrĩ andũ managũtuĩrĩra. Nĩ kũrĩ andũ manakuorota. No rĩrĩa wagwa thĩ magũrũ-inĩ ma Jesũ Kristo nĩ gũkuohora akuohoraga. Nĩ gũgũtheria gũtheragia. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ manakuorota makoiga na ũtonga wa mũthuri ũyũ ti genuine. Bwana asifiwe sana. Ndũkanae kũmaka. Ũtonga wa mũtumia ũyũ ti genuine. Bwana asifiwe sana. Mũtumia ũyũ no karĩ tũindo wahũthagĩra. Haleluya. Nĩgetha biashara yake yũkĩre mũno. Hatirĩ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndũkamakio nĩ ũrĩa andũ maragũthitanga. Ndũkamakio nĩ ũrĩa andũ marakuorota. Ndũkamakio nĩ ũrĩa andũ marakwarĩrĩra. Makio nĩ ngoro yaku ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩtanĩtio na Ngai. Mwathani arogocwo. Mũthenya wa Thursday nĩ ndagire na mũthuri na mũtumia mahingĩirwo kanitha na magĩgĩũka gũkĩhoya ũteithio. Na rĩrĩa twaragia nao na rĩrĩa twacirangaga nao, andũ arĩa mathire
kumathitanga kwi bishop wao nigetha matunywo license ni itunyanagwo na matunywo marũa ma kũhunjia mathire nigetha mamahũrĩre igũrũ. Mũtumia arĩ mũhunjia, mũthuri arĩ mũhunjia, aya maingatwo mũthuri arĩ mũhunjia, mũtumia arĩ mũhunjia, no harĩa marĩ handũ prime. Bwana asifiwe sana. Makiona no tuthiĩrĩire family ĩno nigetha yehere ithuĩ tũtigwo, no tuthiĩrĩire andũ aya nigetha mehere ithuĩ tũtigwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ a kũng'eng'ana na maũndũ, na nĩ kũrĩ andũ matarĩ a gũcukumana na maũndũ, magĩgĩthiĩ magĩthitangwo na thitango iria magĩthitangirwo nacio kwĩ bishop wao, na bishop agĩtigĩrwo kĩrĩa gĩtigĩirwo, gĩgĩkĩra hinya na mũhũri ũndũ-inĩ ũrĩkũ. Andũ acio magĩtunywo marũa, magĩtunywo marũa ma ũtungatĩri na makĩingatwo kũrĩa maigĩte kanitha. Makiuga mwaki ũhoyagwo kũrĩa wakĩtio, reke tũthiĩ tũkarore kana kũrĩa Theophilus kũrĩ ũndũ megũtũteithia. Bwana asifiwe sana. Ngĩmera ũteithio wanyu no njage gũkorwo naguo, hinya wanyu no njage gũkorwo naguo, no mwagwa thĩ kĩgongona-inĩ kĩrĩa kĩagĩrĩire. Ngai nĩ amũkĩrie rĩngĩ, no niĩ ti niĩ ngũmũkĩ. Ngai nĩ amwarahũre rĩngĩ, no niĩ ti niĩ ngũmwarahũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo tiguo mendaga kũigua, noguo tiguo metereire. Bwana asifiwe sana. Magĩtangĩka mũno. Bwana asifiwe sana. No nigetha mũndũ anyite na ataũkwo no nginya ũmũthomithie. Ngĩmera inyuĩ mũrĩete na mũtibatiĩ gũkorwo mwĩ rungu rwa mũndũ, nĩ inyuĩ mũranyarira kanitha na nĩ inyuĩ mũragia kanitha. Bwana asifiwe sana. Ũguo thiĩi mwĩtũrie, thiĩi mwĩikarie. Na nĩ mokĩte na agenda njega mũno ya ũrĩa mekwarahũra nginya kanitha iria tũgwetaga twĩ nacio, na matirĩ nao. No ngĩmera ũguo tiguo kũrĩ, na ũguo tiguo Ngai arenda thĩinĩ wanyu. Bwana asifiwe sana. Ngai arenda mũrũgame we na mũkaguo, Ngai amume thutha. Bwana asifiwe sana. Woka gũkũ nĩ ũkũinainia kĩgongona gĩkĩ, tondũ nĩ ta Jona akĩũrĩra wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Makĩnjĩra nĩ watũritũhĩra mũtungatĩri, na ndagĩka-inĩ ici ũguo tiguo tũkwendaga kũigua, tondũ ithuĩ tũkwendaga handũ tũngĩhunjia. Ngĩmera ndirĩ na handũ hanyu. Mwathani arogocwo. Thiĩi magomano-inĩ manje. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thiĩi magomano-inĩ ma njĩra, thiĩi thoko-inĩ, hinya wa Ngai nĩ ũkũmũkora kũu. Akĩnjĩra mũtungatĩri, tũronaga harĩ we tũgũteithĩkĩra, na rĩu nawe tuoka watũthinĩkania. Ngĩmera no ndamũthinĩkania na kĩhoto, tondũ nĩ ndĩramuona na ngakũũra na wenu na wenu. Thiĩi harĩa mũkũrũgama ũguo na magũrũ manyu, mwĩtane njire, Ngai nĩ egũka. Magĩkiumagara na thĩna mũingĩ, no nĩ ndamaheire kanyamũ tũkorĩ na tũmaĩ twĩrĩ tũhehu. Niĩ mũndũ ndangĩũka gũkũ ndĩmũime kĩndũ, no nĩ kĩrĩa ndĩna. Bwana asifiwe sana. Ngĩmera niĩ kĩrĩa ingĩmũhe no tũma, kwanja twa ciringi 30 tũrehagwo nĩ Mrs. Kanja, ga ciringi 30 kamũcuba kana 25. Mũthuri agĩkarora ũguo, ngĩmera maĩ ma nĩ ndĩmarathimĩte. Thiĩi mũkahunjie injiri na mũtigoke rĩngĩ kũngia. Bwana asifiwe sana. Ngĩũka rũcinĩ makĩnjĩra nĩ mathire mũthenya wa Friday, ona matiokire mahoya.
na magithie makirugama shopping center ini yo imwe ndikwamba kumigweta marugamite muthuri na mutumia makiuga maĩ mawana tutikwamba kunyua haria tugathie turugame uguo twerwo niho tukanyuira ma. Bwana asifiwe sana. Haria marathire marugama metiranetie na gakari kao nene tukari turia tungithekia mundu atari na mitheko ga gutindikwo kuma nginya kuria gakaruru no Ngai e thiini wa gakari ni kariku. Bwana ndaka kairungu ngari irungu ni mwe ni presence ya Ngai nyona gakari kau kanguite ngenaga muno thia ngiroraga kana andu ni maranyona. Bwana asifiwe sana. Ti muigana wa ngari ona ti uthaka wa ngari ta ngari iwe korwo na presence ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Gakari kao gagikorwo kena presence yake no menye riu hau gakinyete gakirurumaga no mambire methe andu agwatindika nigetha karurume. Mwathani arogocwo. Makiuga makirana mutumia tutigukiaria cia ndungata ya Ngai ni ndona gate Ngai-ini na tatari Ngai-ini na kana tara twitigira na kana tara tutiraere no muthi niguo tukumenya kana ni gututuma tutumire. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Marugamite hau makiambiriria kuhunjia na kanua. Mwathani arogocwo. Mutumia agitauraga makihunjia hagiuka andu eri hagiuka andu batatu. Bwana asifiwe sana. Hagiuka andu ana hagiuka mutumia akimera na inyuiri mutikihunjiria njaringi haria ndi na kahoro karakorirwo gathama ni andu maigaga mirigo igerai kuo muthie mukahunjie. Bwana asifiwe sana. Na ndikumurihia mieri igana makiingira andu makiingirania na ki tondu mena maguta ma Ngai na ni andu ete. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Riu rucini mahura maja turokire tene na twakora twetereirwo ni andu kenda ngimera ndamera gwikinya thaa thita ri. Bwana asifiwe sana. Ucio ndi kanitha mugima. Riu hindi yo ndona ni mwagima rari ona tu speaker mwajetia no ndi muikire no ti wega kuya mugate wa mwana gaikiria ki. Bwana asifiwe sana. Manyandikira message majira ni tuona uria watwiraga tuonaga ni watuthinikania tuingatwo tutunywo marua tucoke tuke turire kuriwe utwire ehe no vacancy kwaja ndimandikagira na capital letter karatathini no haria nja ni hari naki. Bwana asifiwe sana. Andu no maguthinikanie no Jesu e hakuhi gukwaniriria guoko gwake. Andu no magutwire no Ngai ndagutwiriire. Andu no mende othire no Ngai ndarenda othire. Mwathani arogocwo muno. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ndukamakio ni andu aya ndukamakio ni moko maya manyitete mutumia uyu makimuthinikania makiharagania meciria make. Jesu amuona akimacokaniriria. Ngai arocokaniriria uturo waku. Ngai arocokaniriria meciria maku. Ngai arocokaniriria nyumba yaku thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ugai amen. Hallelujah. Giana ngoro njega ngoro yendete Ngai. Yesu athaithire Ngai thigina igiteka matata mathakame ni muoyo iyoro ni gikeno irereria muno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arionaga na minoga ciothe na thithino atumwamaranilie munene ni uriko Jesu akimacokeria kĩo nĩ muoyo iyũrũ nĩ gĩkeno irereria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arionaga na mĩnoga ciothe
tuĩke mũnene Enyihie wathĩke no tungatĩre andũ othe kĩheo nĩ muoyo iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithino Jesũ athaithire Ngai thigino gĩitĩka matata mathakame kĩheo nĩ muoyo iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe no thithino atũmomoranirie mũnene nĩ ũrĩkũ Jesũ akĩmacokeria kĩheo nĩ muoyo iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe no thithino atũmomoranirie mũnene nĩ ũrĩkũ Jesũ akĩmacokeria kĩheo nĩ muoyo iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe no thithino ndotuĩke mũnene Enyihie wathĩke no tungatĩre andũ othe kĩheo nĩ muoyo iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe no thithino ndotuĩke mũnene Enyihie wathĩke no tungatĩre andũ othe kĩheo nĩ muoyo iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe no thithino amen amen hũrĩra Jesũ itũ rũhĩ wega mwathani arogocwo mũno nĩ wega kũhe mũndũ ũteithio ũrĩa arabatara na nĩ wega kũhe mũndũ mataro marĩa mamwagĩrĩ na ndũkanaikie mũndũ irima mwathani arogocwo rũciũ ndĩramenya ndĩna tungatĩri ndĩratũngana nao na gũtirĩ ingĩhe marũa mena marũa Bwana asifiwe sana marabatara tu o mũgambo wa kũgũthũkĩrwo mũtikarute wĩra na guoya tondũ andũ nĩ maramwĩrirĩria na harĩa ũkũheo wĩra ũkaruta wĩra na hinya Bwana asifiwe sana ithuĩ arĩa twĩna marũa ma kũhunjia nĩ tũĩ nĩ marĩ thĩna na rĩu thikũ ici kũ register kuma kanitha cia hingo nĩ kũhakanagwo kanitha ikĩregistwo kũhakanagwo mũno kũrĩa Seria House nĩkuo kũhakanagwo nĩgetha kanitha registwo ũguo ndoiga nĩguo kũrĩa kũhakanagwo Bwana asifiwe sana nowe ndũrahakana wone marũa Bwana asifiwe sana ndũrahakana ũheo marũa ona nĩ gũthaithĩrwo ũrathaithĩrwo marũa ũguo wĩ mwana wa mũthama wĩ mwana wa kĩ na nĩ mũkũhunjia kũrĩa ngũgũtũma wĩke atĩa ũthiĩ na no igua Pastor Lucy kũrĩa ũgũkomissionerwo wĩrwo thiĩ na ũgatungate Ngai kũrĩa andũ marerirĩria kwĩrwo ũguo kũrĩa andũ marerirĩria kũgũthũkĩrwo ũguo Bwana asifiwe sana ndũkamakio nĩ moko marĩa makũnyitĩte magĩgũthitanga ndũkamakio nĩ moko marĩa na magũrũ marĩa makumagarĩtie magĩthi kũheana riboti ciaku rũgana rwaku nĩ rwandĩke rũhĩ-inĩ rwa Jesu Kristo na nĩ rũthiru mwathani arogocwo rũgana rwaku nĩ rũrĩ rĩu no kwĩrwo weka atĩa thiĩ na thutha ndũkanacoke kwĩhia thiĩ ũgatungate Ngai mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana thiĩ ũgatungate na ndũkaigue wĩna thĩna nĩ kũrĩ andũ mahingũrĩirwo njĩra njariĩ mũno yo tungata Bwana asifiwe sana no matiretaũkwo na matiremenya nĩ ihinda rĩa kũhoya Ngai akũhe ũgĩ
uria umanite na kuriwe. Bwana asifiwe sana. Nindirathekereire muno mutungatiri ucio mena mutumia wake tondu moragira kuri uteithio ngione magikora gathuri gaceke karaihu gatathekaga na gatiramate. Bwana asifiwe sana. No umuthi uyu guthie na mbere ni marerutaga ui moige tiga watu kumire. Bwana asifiwe sana. Haha tuli tiho tungi ungiona njata ya mundu uria tari na uria hana tiga kumikunika tiga kumunoha. Uramunohira ki? Ona maikara hago maheki moke kwambiria kugira Pastor Lucy na Pastor Mwai tigitikira mugio mwathani arogoco. Bwana asifiwe sana. Maandiko ma Ngai maroiga thiini wa raini ya 12 ndikwenda guikara muno. Nake Jesu agicoka akiariria andu ringi akiuga ni nie utheri wa thi. Mundu anumirira nie ndarithiaga, mundu anumirira nie ndarithiaga na nduma indi arigiaga na utheri wa muoyo. Ugai utheri wa muoyo. Bwana asifiwe sana. Jesu aranirira na mugambo munene na akoiga niwe utheri wa thi. Na Wafarisai makarugama kumufinga na ta makoiro cio raruta ni wa mahe ni muthuri uyu. Maundu macio raria ni ma mahe. Ni uriruta uira woneke tari wa mahe. Ni uriuga uria wikirwo ni Ngai andu maruthiria makoiga aya ni ahunjia aria mendaga kuguciriria andu ki kani. Maandiko maroiga atiriri thiini wa raini ya 13 Afarisai magikimwira atiri ukumbura uhoro waku we mwene uira waku ti ki ni uriruta uira kirindi kiuge noguo roiga tiguo. Nowe ni uramenya. Bwana asifiwe sana. Inywe muri ira. Bwana asifiwe sana. Ati Pastor Mwai etagirira ngari guithie thogo nigetha one tigiti wago no rucio agiuka na ngari yake akiuga Ngai ni ekite mukoigaga andu aria ageni makoiga nai aya hunjia me mau aya hunjia meki. Inywe muri ira. Bwana asifiwe sana. Pastor Lucy agiuka arare guku tondu rucio kiroko ngari ni goro no hwaini ni kiba. Bwana asifiwe sana. Rucio agiuka na yake akiruta uira wa haria arutetwo ni Ngai andu makoiga uira ucio roiga ti wa ma. Maundu macio raria tima. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Andu ni aira. Haleluya. Ate gwaku mucii gutionekaga ta kungirugama ngari no riu ni uroiga kwi Ngai uheanaga. Andu makoiga uira ucio raruta tiwa ino ngari ugurirwo ni nyukwa ukagurirwo ni thoguo kana korwo ni mugunda wende mere hatire kindu nyendetie. Ni uira uria wa ma utari hindi uguthira no utari hindi ugucenjia no utari hindi ukagaruruka. Bwana asifiwe sana. Kwe ndimwe brother Irungu anduteire uira wa uria nire ngari iria yake na haria mirutite ngigua ucio ni uira no ni njetereire kuone ngia maguru maigana. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ino ya maguru matatu ihana nyungu ni ukurutwo rebo-ini ino tondu ni wakiririria na ni weterera ukiruta uira wa ngari ya maguru mana wamera wathia na tukutuku andu makoiga aya hunjia me maundui riu ni mundu wa guthia na tukutuku no we wina uira tondu ni wone. Bwana asifiwe sana. He mundu nderire gakari gakwa ka mbere kugura tondu ndi mundu wari tufituko na kwenda tukari kari KHU 815 tukari tuho tuigana uguo kaiganaga kari Morris Maina na hindi baba itwari muoyo kamungurikitie ndakagurite 8,000 ha Kiambu. Ndio ni kada twekaga nayo driving. Bwana asifiwe sana. Thina wa gakari gaka wari riri ugai twagatindikaga kwambata karima ga gathanji anake arika riakwa ni magakenagira to mationete undu turiku na monaga ndimbe no ni thi tondu ni matindike maginyie haitu nja
tukagarũrũka ngaingĩra thĩinĩ gatirĩ Petero rĩu ningĩ nĩ gũkurutwo kahanaga nguruto kimwathani arogocwo no mũthĩ ũyũ o acio matindĩkaga nĩ marĩ na ũi. Bwana asifiwe sana. Kagenagia mũno baba witũ handũ ha karathime na ciari nĩ mũkondũ mũkarathimaga kĩrĩa ciana ciainũkia angĩkorwo gĩa kũiya akiuga mwana ũyũ wakwa nĩ mũgũrũki ndeciragia nĩ ndĩreka atĩa na nĩ agũrũkĩtio nĩ ngari. Nĩ kwĩyarĩria nĩ nding'ũri ũreyarĩria gĩthirĩ ngari ĩno ũrarogotire kũ ngĩmwa nĩ kũgũra ndĩragũrire mbeca cigana 8,000 we kende mwĩre 8,000 aturirie maru akiuga mbu mũndũrũme mũgima wĩna nderu nginya cia white. Bwana asifiwe sana. 8,000 ciothe raitĩrĩra kwĩ mũkebe wa kimbo ngĩmwĩra baba ti mũkebe ĩno nĩ nga na no ĩrĩgimara. Bwana asifiwe sana. Ngĩriganĩrwo ngĩingĩra kĩgongona-inĩ ngĩra mũthee rĩu ndĩ kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ndĩ roho wa Ngai nĩ aharũrũkaga no ndĩgũkua ndwĩkoma kaburi-inĩ itagũkuĩte neno ũreta mĩkebe nĩguo etĩkĩire kũrekia kĩrathimo akiuga korwo gĩtuĩka guo. Bwana asifiwe sana. Na nĩma ndakuire itamũkuĩte na ga12 ningĩ 100 ngĩgũra ningĩ ga12 100 karĩ ka 14,000 na 300. Ngira baba ikara haha ngĩmũkinyia kambe nona nĩ kĩahinga twĩrĩgaine hau we agĩthiaga na niĩ ngĩti njĩra cia ngari ikĩhingũka. Bwana asifiwe sana. Ũguo na agĩkua nĩ akuirie mũku onawe andũ anyu matiĩkoma tũburi-inĩ matonete mawĩko ma Ngai na makiuga ũira ũcio ũraruta nĩ ũira wa Ngai. Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũka. Bwana asifiwe sana. Ngai agĩthiĩ ndathimĩte ningĩ ngĩgũra kangĩ gataũnĩci getagwo Gakũrwe. Kau karĩ kega no thĩna nĩ kũnyua na mũcara nĩ ngiri cigana. Ndĩrakwa ndarũmaga ngima nene gũkĩra kanua nĩ ndĩ mũndũ wa kwĩihũria kuma tene. Mwathani arogocwo. Nĩ ndirikanaga rĩmwe ngĩthiĩ kanitha gagĩthira Petero harĩ ũguo Rũirũ ndathiaga kanitha Mũrang'a na kau ndiaikarire nako ndaikarire mĩeri 3 tondũ ndonire nĩ gegũthĩnia. He kĩndũ ngĩgũra wona nĩ gĩgũgũthĩ. Bwana asifiwe sana. No ndũrĩa umakagia ngari icio ũrĩa ndagũraga tiguo ndendagia. Ta rĩu Kamorĩci Maina ndakagũrĩte 8,000 ndakendirie 24 na Ikuru mũndũ mũgĩ nĩ mũ. Ũguo nĩ biacara-inĩ niĩ nda. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngĩringa harĩ ũguo we ngĩthiĩ ngĩtiga gathimũ gakwa Petero-inĩ ngĩmera njĩkĩrai maguta thiĩ ngahunjie kiugo kĩa Ngai. Petero ĩyo yarĩ ng'eni astro ĩyo ĩ hau Rũirũ na ũrĩa ũmĩrũgamĩrĩire ona ũmũthĩ nĩwe wanjĩkĩrĩire maguta ma gũkomba. Bwana asifiwe sana. Akĩnjĩra tondũ nĩ ndĩrona wĩ ndungata ya Ngai nĩ ngũgwĩkĩrĩra maguta ũthiĩ ũkahunjie. Akĩnjĩkĩra maguta na akĩnjokeria gathimũ gakwa. Mbeca ciake nĩ ndaikarangire nacio tondũ nĩ ndonire ndarĩ na wĩra mũnene wa mbe ngĩmũigangĩra hanini. No ihinda rĩa kinya rĩa gũtwara no ndekire atĩa? Ihinda rĩa kinya rĩa gũtwara no ndekire atĩa? Ngĩhĩtũka ho o mũthenya ũmwe wa mĩthenya ngĩciria mũthuri wanyitĩrĩire Petero-inĩ ĩno rĩ nĩ atũraga ho. Ndĩrakũhe ũhoro wa Thika Road harĩa Rũirũ. Ngĩingĩra akĩnyone wabici nĩ anenehire ngĩpaki Bazenga ugai Bazenga na ngĩmĩiga handũ ĩroneka we. Bwana asifiwe sana. Ngĩona njamba yoka njamba yaraihire gĩtunguhe gĩthakara. Akĩnjĩra we nĩ ndakũririkana we nĩ ndakũririka. Nĩ ndakũririka no gĩũka na gakari gatindĩke ngwĩkĩre maguta ũthiĩ ũkahunjie. Ũũ nĩguo Ngai ekaga. Ũcio Petero-inĩ akiuga nĩ ndĩmũira atĩ Ngai nĩ eka. Ũguo ũira waku ũkũrutwo kũndũ guothe na andũ moige ũira ũcio nĩ wa mahe. Bwana asifiwe sana. Tũkĩaria mũno na tũkĩgĩa ndũgũ mũno na ũmũthĩ ngĩmwĩra korwo ũndũ wanyitĩrĩire ũngĩaconoka mũno, korwo nĩ wathinĩkanirie ũngĩaconoka mũno. Bwana asifiwe sana.
tondu ndiretikia ihinda ritari kuraihu ona ithu Theophilus no turigia na Theophilus petrol station. Bwana asifiwe. Na tokowe ni ugakorwo wiki we manager mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Jesu akiruta uira wa utheri wa thi, Afarisai makiuga sa nĩ tũĩ kwanyu no ciarĩtwo no we wĩra ũrĩa ũĩ nĩ wa mbaũ ndũrĩ ũndũ ũngĩ. Haleluya. Nĩ kũrĩ andũ makũĩ na kawĩra gaku ka mbere o kau noko Ngai egũtũgĩria, o hau noho Ngai egũkũrathimĩra na noho Ngai egũkwambararĩria. Mwathani arogocwo. Na o handũ rĩthiaga ũgatiga mũira, tondũ no nginya ũrarĩrĩre kwa mũndũ thikũ. Rĩrĩa ũkĩte gũkũ kũgũra mĩtumba rĩ, nĩ ndamũheire taro thikũ cigana, ningĩ ũgathiĩ hangĩ aruta mĩtumba ngari-inĩ yaga rĩ, mbeca ciathira cia kũrĩha rĩ, nĩ ndamũheire magana maigana, ũcio ũkamenya nĩ mũi. Ngai egũthiĩ ahandĩte ira aingĩ kũrĩa guothe ũkũgerera, na nĩ makoigaga ũyũ nĩ ũira ũrĩa wa ma, no ũyũ nĩ Ngai ũrĩa we. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Afarisai makĩra Jesu ũira ũcio ũraruta nĩ waku, ithuĩ tũtiũĩ, tondũ no metagĩrĩra Mesia eke atĩa aciarwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Afarisai makĩmwĩra ũkumbũra ũhoro waku we mwene, na andũ a Ngai nĩ makoragwo na rũgano na nĩ makoragwo na rũgendo. Rũgendo-inĩ rũrĩa tũrĩ, haleluya, Ngai no ekũreka rũhũthe, Ngai no ekũreka rũkinyanĩre, na Ngai no ekũreka ũtige mũira hau, ũgatiga mũira harĩa, ũgatiga mũira harĩa. Bwana asifiwe sana. Na andũ othe makoigana ti therũ Ngai wa mũndũ ũyũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Tauni na tiga nĩ mwai wanemagia na kwendia tauro, niĩ ndiarĩ wa mwendia wa tau. Tigana magia na kwendia tuthogithi, niĩ ndiarĩ mwendia wa thogi. No arute ũira oige nĩ ndamuonetie kũrĩa ciara ithigũra. Bwana asifiwe sana. Ũguo no nginya haha andũ amwe, ona we mũthĩ ũyũ nĩ ũhandĩte ira, ũguo nĩ kumĩra ũroimĩra. Mwathani arogocwo. Ona we ũira waku nĩ ũkinyanĩire, ihinda rĩaku nĩ rĩgacĩru, na rĩu wamũkĩre kĩrĩa wĩriragĩria, tondũ nĩ ũgarũrĩirwo rĩtwa, nĩ ũcenjeirio mũtũrĩre. Rĩu nĩ andũ twetereire marute ũira na moige na ti therũ Ngai ũcio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai ũcio nĩ Ngai ũcio nĩ Ngai. He hĩndĩ ndahetwo wĩra wa bundi wa moko nĩ my cousin, na tũgĩthiĩ gwĩkĩra roko, nĩ njũĩ me mĩtambo-inĩ noguo ndĩroiga nĩguo kũrĩa Amref Kenya, na roko ĩmwe twarĩhagia 800 gwĩkĩra. Ũguo nĩona ndarĩhio goro nĩ mabundi ndinegenaga, nyonaga tarĩ kũrĩhĩria andũ arĩa. Bwana asifiwe sana. Roko ĩmwe na ndũgũrĩte ndarĩhagia 800 gwĩka atĩa. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ndekĩrire roko 3 kũrorete gũkinya Christmas, na mahingaga mweri 24. Roko 3 nĩ mbeca cigana? Ũtarĩte na 800? Ayai 18 times 3 nĩcio cietereirwo Christmas, na no cio irarĩha kĩ? Macoke kambuni-inĩ kũhinga ĩrahinga, na nĩ mweri 24 December thaa 8 na ndirĩ ndĩrarĩhwo, na nĩ njeteirwo nyirũke na kamũ. Bwana asifiwe sana. Ndathire ngĩikara thĩ wabici ya cashier, akĩnjũria bundi. No imagine bishop wanyu agĩtwo bundi. Bundi nĩkĩ kĩũru? Nĩ kũrĩhwo itarĩ? Iyo vocha ĩngĩkandĩkwo na ĩcainwo rĩ, rĩu no ũkire twarũgia mwaka. Ngiuga ndiroima ha. Ũririkana rũciũ nĩ Christmas. Bwana asifiwe sana. Na harĩ mbeca ici niho harabatara kamũtu ka ngano na karatũ gathi gũkũ na kamũbu. Ndiroima ha. Ũcio mũtumia onire bundi mũng'athia tondũ anengerire ciake ciarĩhwo akoya.
ni ciakwa ndiatigaga mwathani arogocwo nĩ thengio Ngai nĩ kũhe mabundi momagĩrĩria na arĩa momia mũtwe ngamenya na gathirĩ karĩa Bwana asifiwe sana. Umuthi mutumia rĩrĩa arerorera njĩraga atĩrĩ Ngai fundi ngama we tukanyanĩrĩre fundi wa roko. Bwana asifiwe sana. Tondũ fundi waro ona ũngĩmwĩra harĩ ũndũ ũngĩ njũĩ ndo tondũ nĩndekĩraga roko mĩrango-inĩ ĩyo. No rĩrĩ ariũ na ithe witũ ũcio nĩ mũira waigirwo hau nĩ Ngai nĩ tondũ wa ihinda ta rĩrĩkũ. Ona angĩũka hangĩma na kweli fundi Mungu anafanyanga maneno inyuĩ mũgakunya mahiga mũgaki. Bwana asifiwe sana. Thĩna-inĩ ũrĩa wothe ũgereire thĩinĩ waguo nĩ kũrĩ marĩtwa marĩa wĩtagwo no Ngai nĩ ekũmatũgĩria na Ngai atũme makinyanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũira ũrĩa ũkũruta kĩrĩndĩ nĩ gĩkũhĩngĩka nĩguo. Ũira ũrĩa ũkũruta andũ nĩ mekũgĩa na nganja naguo. Jesu akĩruta ũhoro wa ũtheri wa thĩ. Ai afarisai makĩrigwo ũyũ rĩ tũmũya gĩaka namba tũmũya kĩhũra rada. Bwana asifiwe sana. Acoke arie ũhoro atĩ nĩwe ũtheri makĩmwĩra we maũndũ macio ũraria nĩ maku we tweherere we. Kũrĩ ũira ũkũrutwo waku na kũrĩ ũira ũkũruta kĩrĩndĩ kĩage gwĩtĩkia tondũ kwĩna ũrĩa Ngai witũ akũharĩrĩirie. Mwathani arogocwo. Ũguo mũngĩkona rĩngĩ mũndũ akwĩre niĩ ndarutaga wĩra kũrĩa Amref Kenya na nĩ ndaheaga mũtungatĩri wanyu wĩra wa fundi. Fundi Ngai agwĩke wega inyuĩ mũgaki no mũgakunya kĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ moko-inĩ ma andũ arĩa othe Ngai atũmire ngerere thĩinĩ wa gũtirĩ ũkuĩte othe me muoyo. Ona we iraku matigũkua matonete hinya wa Ngai na matonete ũtorania wa Ngai na matonete kwĩ Ngai ũgarũranagia mau. Nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ atangĩhoteka nĩ mũndũ. Thĩinĩ wake maũndũ mothe nĩ mahotekaga na nĩ kũrĩ arĩa othe mamwĩtĩkĩtie. Rũkinyaga hau. Bwana asifiwe sana. Ona kũrĩ hĩndĩ mũrĩrũrĩkia na akorwo nĩ ũi. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ hĩndĩ ũrĩina rwĩmbo ruothe rwĩke atĩa. Rwĩmbo rwĩ na anointing ya Ngai na rwĩ na presence ya Ngai rũkagucĩrĩria andũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩ arathondeka nĩmĩ cianyu imũgocithie. Ngai nĩ arathondeka thauti cianyu imwambararithie. Ngai nĩ arathondeka ũtũũro wanyu nĩgetha Ngai onekane thĩinĩ wanyu. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ hĩndĩ ũrĩruta ũira afarisai moiga ũira ũcio nĩ wa ũira ũcio nĩ waku we mũthuri ũira ũcio nĩ waku. Gũtirĩ maũndũ ta macio mangĩka atĩa mangĩkĩka. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ mũtungatĩri ũmwe wokire tũgĩaka kanitha ũyũ na rĩu mũthuri no bishop tũikarĩte harĩ ũguo kona-inĩ kwarĩ na itĩ nyingĩ tondũ kwarĩ na itĩ 15. Akĩrora itĩ akĩrora mũtumia wakwa akĩrora John Wairimũ na Beni akĩndora akĩringwo nĩ tha akĩnjĩra ndĩna advice na tondũ wĩ mũrata wakwa amba ũtigane na gũkũ mwambe mũthomere wabici ũguo mũrĩana nginya Ngai ago tondũ kanitha ũyũ wakarĩ na nowe tu hakuhĩ oige mũkaguo na mũtumia waku rĩ na ciana rĩ tarĩ ciana ũrakĩra kanitha. Tareke ngũteithie mũndũ wa Ngai ikatirĩrĩ wambe ũtigane na wĩra ũyũ biũ tondũ ndikwenda ũkũhe pressure na ndikwenda ũkue ndikwenda kũrwo nĩwe. Mwambe mũthomere wabici. Ngĩmwĩra thikĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Thikĩrĩria no hingũre maitho wega. Aya tiyo ndĩrakĩra ona kĩrĩndĩ kĩu tikĩo ndĩrakĩra. Mwene wira nĩwe ndĩrakĩ okorwo gũkũ ona tũrĩ erĩ wĩra no ũkũrutĩka ona twakorwo tũrĩ atatũ wĩra no ũkũrute. Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩra advice ciaku nĩ njega
no rũciũ nĩ ũkaruta ũira uge kwĩnga. Nĩ wega kũhandaga aira ũtũũro-inĩ waku. Nĩ wega kũhandaga aira mũikarĩre-inĩ waku. Bwana asifiwe sana. Mũthĩga njĩraga wĩtĩkio ũcio wĩ igũrũ mũno. Niĩ ndingĩruta wĩra wa gĩthemba kĩrĩkũ. Niĩ ndikinyĩtie wĩtĩkio wakwa ha. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ndũkamake ũira ũrĩa ũkũrutĩra andũ ũgũkorwo wĩ wa ma. Na ũngĩ megũkorwo makĩonera na maitho. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo gĩtũma wone Ngai nĩ arekaga ũkombe mũndũ ũcio mũriganĩtie mbeca cia kũrĩha nyũmba. Ũkamwĩra nĩ ndĩrahingĩrwo kanyũmba ndagũthaitha njikĩrie 3,000 ndĩhei landlord ndigithĩ. Ũcio nĩ ũi. Tondũ makoiga nĩ nyina wa ng'ania ũrĩa ndĩrakombagĩra 3,000 mũthenya ũngĩ haha cia kũrĩha nyũmba ũrahingũra ngĩti gwake uge nĩwe tondũ ndagũkombaga nĩgetha ũkorwo wĩ mũi. Bwana asifiwe sana. Ndagũkombaga ũkorwo wĩ kĩ? Wĩ mũira. Ngai arokũhandĩra andũ aingĩ na makinye hau wamũkĩre rĩu kĩrĩa gĩ gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wamũkĩre kĩrĩa? Wamũkĩre kĩrĩa? Gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo mũtheru umbũre ũira wa gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩiyũraga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ta rĩu mawĩra ma kĩgongona nĩ maingĩ. Twathire rĩmwe kwa Pastor Lucy mũrona haha eihũrĩtie na Ngai amũrathime. Tũgĩkora kanitha nĩ mũhi kana tiguo. Na nĩ thoni reke ngwĩre ni aibu kubwa sana. Ni aibu. Tũgĩkora kanitha ũira wa ma twathomeire hau igũrũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ igana marĩ kuo? Hau aira nĩ aingĩ. Aya nĩ ai atĩ gũgĩkĩa muthenya nĩ ũrakinya tũingĩre ploti itũ. Bwana asifiwe sana. No nginya Ngai ahande aira nigetha mũkoiga na ti-itherũ mũndũ ũyũ we nĩonekaga tarĩ wa Ngai na ti ta wa Ngai, no maũndũ marĩa Ngai areka nĩ mane. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Aira nĩ mahandagwo no nĩ tũnugunaga. Aira nĩ mahandagwo no meruo. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Aira arĩa mahandĩtwo ũtũũro-inĩ witũ Ngai nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twakwambararia mũno mũrĩithi mwega tondũ nĩwe ũtũmĩte mahandĩke. Rĩu reke twamũkĩre na moko maitũ, reke twamũkĩre mĩthiĩre-inĩ itũ, reke twamũkĩre tondũ nĩ tũrigicĩirio nĩ aira aingĩ na wega waku reke ũtũigane. Thank you Lord. Twoiga wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Andũ maneterera tũharagane no magakorwo nĩ aira. Wahanda nĩ tondũ wa rũciũ, nĩ tondũ wa ũmũthĩ, nĩ tondũ wa mahinda marĩa megũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thank you Lord. Rũgama na igũrũ ũnyite sadaka yaku ũguo, ũnyite gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 ũguo, mũhothi waku wa kwĩyendera sacrifice ũmenyite na guoko gwaku kuorĩo. Na warĩkia kũmenyita ũguo uge amen. Mbeca nĩ irutagwo kahora, itienda kũrutwo na ihenya itikae kũgwa. Na arĩa me thimũ-inĩ
Namba cia thimu iria mũkũhũthĩra nĩ 0721 237 982 kana 0720 44 34 64 kana 0722 470 544. Namba ya paybill number ni 400-1981 na nitukenaga muno ni aria mahuthagira paybill number ni tondu wa kuhuthia maundu maingi. Ni ukoragwo tuhuthiirie wira muno riria urahuthira paybill number to ni account number ya kanitha direct. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Nyita mbeca icio ciaku guo wambararie guoko na iguru uge thutha wakwa. Ngai ta uria turaga muoyo. Ici nĩ indo iria undathimĩte nacio. Uyu nĩ hinya wakwa, ĩno nĩ thigino yakwa. Ndamĩhanda kĩgongona-inĩ na nĩ ndĩruta ũira atĩ wĩ Ngai ũgarũranagia maũndũ. Amũkĩra igongona rĩrĩ, amũkĩra igongona rĩrĩ rĩkũgocithie na rĩgũteithie, nawe ũndirikane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Indo ici ndĩraruta nĩwe ũhete, nĩwe ndehokera indo ici ũhete, nawe njĩhokere ũtũũro mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngĩruta indo ici kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ njetereire kũgetha hĩndĩ ya magetha yakinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Iria ndĩrarutĩra thimũ-inĩ na iria ndĩrarutĩra paybill number-inĩ na ici nyitĩte na moko ciothe nĩ cia wĩra waku Ngai. Reke ikũgocithie na igũteithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen. Amen. Rehe indo cianyu kĩgongona-inĩ na tũheo nyĩmbo. Tumbure ira gaturume golete gwetigera Erora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa yũaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo ĩranjĩra ndũkae gũtwarwo ĩta mũtumu mũtarĩ na maitho ĩkana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maheni ndũkamarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩa ĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo ĩkuga na ma mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ akiuga kana garũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra kũmũguna na Ngai ũronĩthia ndĩ na guoya
andũ othe arĩa maruta paybill namba-inĩ, arĩa marutagĩra thimũ-inĩ citũ, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ona arĩa marutagĩra account namba-inĩ ya kanitha, Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Ndĩna ũndũ ũmwe ndĩrenda kũmwĩra twĩke kumanagia rĩu gũthiĩ na mbere. Mweri wa kanana nĩnjũĩ nĩtũgũkorwo na kĩũngano thĩinĩ wa kanitha-inĩ ũyũ, na ndirĩ ndamũrekereria mũrigo ona ũrĩkũ. This time round ciũngano iria ciothe cianagĩa, cia thuri, cia tumia, cia ciana, nĩ niĩ ndugagĩra. Twĩna mũtumia wakwa na ti gũthĩna thĩnĩte, no ngũgĩtũra ngĩrathimagwo ndĩ nyiki. Ngũtũra ndathimagwo ndĩ nyiki. Ũguo nĩ ihinda rĩanyu ona inyuĩ ta kĩgongona kĩa Njatha-inĩ na Kawangware, mũnyitane mũrugĩre kĩũngano, na mbeca icio nĩ niĩ nguoya. Nĩ mwanyitanĩra? Mbeca icio nĩ niĩ gwĩka atĩa? Mbeca icio nĩ niĩ ngwĩyoe? Kwĩyoera. Mũrenda ndĩhoke Irũngũ? Mũrenda ndĩhoke Mwai? Mũrenda ndĩhoke Rucĩ? Icio ingĩ nonga ndamanete. Ici nĩ niĩ ngwĩyoe? Na 44 nĩkuo ngathoma Sunday ndĩmere mbeca cia kĩũngano nĩ niĩ ndĩreyoe. Bwana asifiwe sana. Itumwo paybill namba-inĩ, watũma paybill namba-inĩ ũkoiga kĩũngano, na watũma ngagũthoma haha. Nĩ waigua ng'ania nĩ arutĩte, ng'ania nĩ arutĩte, ng'ania nĩ arutĩte, ng'ania nĩ arutĩte. Ũguo tũkũhũthĩra paybill namba ya kanitha na tũkũruta mũndũ ciringi ngiri ici, tondũ makarĩa wega, manyue wega, makome wega, na andũ maikare ũrĩa kwagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũcio mũigĩre mahoya-inĩ nĩgetha Ngai atuonekanĩre ũndũ-inĩ ũcio wa ũtungata ũcio. Na ũhoro wĩgiĩ mbeca thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ nĩ irekwo ciothe ciũkĩre paybill namba-inĩ, ona kana nĩ cia ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ. Bata nĩ ũkandĩka. Niĩ nditunyanaga na ndiĩ ndarĩa kĩndũ kĩamũ, no nĩ ngũthũkaga ngĩtia kĩrĩa gĩgĩa. Bwana asifiwe sana. Ũguo mwĩharĩrie nĩgetha tũkorwo nĩ ithuĩ tũgũkorwo tũkĩhost kĩũngano kĩu. Nĩ njũĩ andũ nĩ magoka mũno na nĩ gĩgakorwo gĩ kĩega, no nawe wĩrutanĩrie kuma rĩu gũthiĩ na mbere. Ũrute ngiri cigana na ndũkanengere na guoko, ũrute na paybill number, na ũkĩandĩka harĩa account ũkandĩka kĩũngano. Sawa sawa? Account number wandĩke kĩ? Taruta thimũ yaku nguonie nĩgetha ũnyite, ndũkae kũhĩtithania na hanini, tondũ ndikwenda andũ a Ngai mahĩtanie maũndũ. Ruta thimũ ĩyo yaku, ingĩra ha M-Pesa. Ndenda gũthomithia practically, tondũ njũĩ Wagatheca, ruta thimũ. Nĩ ndĩrakuona Wagatheca. Nĩ wakinya ha M-Pesa, hihinya hau ha M-Pesa, ũikũrũke harĩa ha lipa na M-Pesa. Nĩ wakinya hau? Nĩ wakinya ha lipa na M-Pesa? Ũkũhihinya hangĩ. Okay, gĩthiĩ paybill-inĩ. Pastor Lucy, thimũ yaku ĩkũ? Thiĩ paybill-inĩ yakũrehera kĩ? Business number hihinya. Nĩyo Pastor Lucy ndũrahihinya we ũreka ũguo, nĩ ndĩrakuona ndĩrona harĩa ũrĩ. Bwana asifiwe sana. Business number ũkwandĩka kĩ? 400. Haya, andĩke yo 41981. Nĩwe wĩ hau 419. Nĩ mwakinya hau ya gwĩtia kĩ? Account number hihinya, andĩka kĩũngano. Nĩwandĩka kĩũngano? Hihinya rĩngĩ hau. Wahihinya ha? Amount ĩkĩra 2,000 o rĩu, kana kĩrĩa ũkĩrĩ nakĩo wambĩrĩrie. Ndĩrenda tũmenyere paybill number. Wekĩra cigana? We wekĩra cigana? Yaku yakinya nĩ mbeca nĩ ng'athagia Samueli.
Neke hinguke. Wewe kira cigana? Naomi. Mami wa Reverend wekira cigana? Ikira kanyamu menya niwe ngurutana nawe. Wewe wekira cigana? Haya, o kiria mundu eki riu ika atia? Hihinya hau hangi. Pini na bekira yaku. Ndukae kuhitithania wikire yakwa. Nitwanyitanira. Ni watuma. Reke ndore. Acio mwatuma rugamai. Nigetha ndore ikurehe ritwa riu nau. Kana tukarora Sunday. Bwana asifiwe sana. Ngai amurathime. Uguo ithuothe tuhuthire pay bill number. Nigetha tuhuthie maundu na bara nyingi, ciuria nyingi, maundu maingi. Mwathani arogocwo. Na tuhoere ihinda riu tondu ni njui tukirikiriria mahoya ma mweri 4 wa kanana. Ni tugukorwo tusetete date ya kiungano gikwambiriria ri. Tondu ni wega tugikorwo na kiungano twi hamwe na ciana. No gikorwo gwaku ni hakuhi ndukana tugie ta Esther wa Kawangware ati egukoma ku. Mureke agenia kuma kuraihu magako. No igwa Esther. No igwa Regina. No igwa Danieli. Tau Danieli uyu akomborete haha. Na tondu hindi ya kiungano na arenda gukoma ku. Ni ngurona na inyuĩ. Ngai amurathime na mwike wega. Na Ngai amuhotanire maundu-ini mothe. Bwana asifiwe sana. Utugi wa Ngai utwarane hamwe na inyuĩ na thayo wa Ngai utwarane hamwe na inyuĩ. Ngucokeria Pastor Lucy nigetha atwitire ageni, nigetha acokie atumia aria megutongoragia magoce Ngai na rwimbo ruria njiguire makigoca na mangire haha cio reke ndiyitire Pastor Lucy uhe ageni na utwarithie na mbere urikiririe wega kahora. He rwimbo muinire ndaigua rwi rwega muno ukai mugoce Ngai ngimuonaga life o uria munjiraga ni ndakena ni gukuona biu. Atumia aria othe megutongoragia na inyuĩ ndireta nigetha mukenjarie kirathimo iguru rianyu. Aria othe mekuhetwo wira muthenya wa umuthi. Na rekei ndimwire mutikeire na mutikenyarare. Esusu wa Mwangi aria heo handu ha kuhunjia. Hindi ĩngĩ atumia niwe ukahunjia. Eni. Andu othe maigue maigane. Riu haria metutirira niki hari. Ukoka ihaha uguo ariũ na arĩa ithe witũ. Susu Mwangi niwe ukuhunjia hindi ĩngĩ atwire Josolite. Uyo akahunjia nginya na gĩthũngũ akamwĩra Joso. Bwana asifiwe sana. Thorai na gukunjaria kirathimo iguru rianyu mukiina rwimbo. Ngai ni tondu wa tha ciaku na ni tondu wa utugi waku. Ici ni ndungata irio kuhaririirie muthenya wa umuthi. Aya Mwathani ndatheria nĩmĩ ciao, ndatheria mwaririe wao, mwikire wao wothe wa maundu wi moko-ini maku. Marĩithie umatungate na umamenyerere. Na ni tondu wa utungata uria matungatite ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo. Ndukanareke muthamaki wa thamaki marituhirwo ni rugendo. Mahuthirie rugendo ruru no mahandire aira aingi ni tondu wa rucio rwao. Na ni wega-ini na utugini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahona twacokia ngatho. Ugai ni arathime. Ugai ni arathime. Na Ngai amaririkane. Na no ngenire riria mugutaragirio uhoro wa kihunjio kia mundu gwitwo Elijah uhoro wa murutire wa igongona ukaigua mwariri ucio wina Ngai, mutariri ucio wa kiugo wina Ngai, ti kuguthuka muno ona ti kwanirira muno ta kuhoera kiugo kiria uraria kwirekereria hari Mwathani ureke roho wa Ngai agutongo. Na hatiri mundu ukarugama haha arie matuhuhu. Inyuothe muriaragia mugambo wa Ngai, muriaragia kiugo kia Ngai. Gutiri mundu urirugamaga haha akaria maundu make. Turiaragia mawiko ma Mwathani. Karibuni na Pastor Lucy, karibu.
kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku na wĩtĩkio o ta ũrĩa warĩ na Hana hĩndĩ ĩrĩa mbatire Shilo ahoire na wĩtĩkio ũkĩigua ihoya rĩake we baba ndwamũtigire eriki kĩgongona-inĩ reke ciama na morirũ itũra itũtongoragia twahoya ndũgatũtige tũreiki kĩgongona-inĩ. Onanirio hoti waku kĩrĩma gĩa Karimeli Elijah kĩgongona nake Maria gĩaka gĩake ũgĩtĩkĩra igongona rĩa ndungata yaku theru gĩcokia icokia rĩa mwaki bari ũkĩmĩconorithia reke ciama na morirũ itũra itũtongoragia twahoya ndũgatũtige tũreiki kĩgongona-inĩ. Mũingĩ wa irĩkanĩro macereire Iburahĩmu kĩmwĩra rute igongona nĩgetha gĩe mũmũgai gũkĩoneka ndogo nene na mwaki umĩte igũrũ ũkĩmwĩra nĩagatuĩka ithe wa ndũrĩrĩ nyingĩ reke ciama na morirũ itũra itũtongoragia twahoya ndũgatũtige tũreiki kĩgongona-inĩ. Tigai gũikara thĩ mũthiĩ na mbere na kĩgoco andũ othe marũgame na ũguo mũraina ũguo ta andũ ahũtu na nĩguo mũhumbĩtwo riri nĩ Ngai. Kanitha rũgamai tũgocithio. Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. Kwanĩrĩra njuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Kwanĩrĩra njuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai.
tukagocaga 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 ni tukaria na raika tukaria na raika ni tukaria na raika kutuasa Dina gira Ngai wakwa Dina gira Ngai wakwa Haleluya matukoma Othe dina gira Ngai wakwa Haleluya dina gira Ngai wakwa Di matukoma Digocaga Ngai wakwa Hallelujah, digocaga Ngai wakwa Imatukoma Ngai wakwa nĩ kĩhoti Ngai wakwa nĩ kĩhoti Imatukoma Othe Ngai wakwa nĩ mũtheru Ngai wakwa nĩ mũtheru Imatukoma Othe ngwambararia Ngai wakwa Imatukoma Othe ngwambararia Ngai wakwa Ngwambararia Ngai wakwa Ngwambararia Ngai wakwa Matukoma kwa mothe Ngai wakwa nĩ mũtheru matukoma Ngai ũyũ wa kĩroho Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda Rekia kũmũrũgĩra Rekia kũmũrũgĩra Ndĩmwendete Mwathani wa Wenda rekia kũmwambararia Rekia kũmwambararia nĩ kũmwenda Rekia kũmwambararia Nĩ menyete thĩna ndĩ mũgeni Tereire o mũthenya mwerũ nĩguo ndĩrahoya ũmĩrĩru nĩguo Baba ndorie mothe mathĩ ũka Jesũ Yũka nĩngwetereire ũka mũthĩ ũyũkire rĩrĩa ngoro yakwa nĩguo Baba ndorie mothe mathĩ ũka Jesũ ũka nĩngwetereire ũka mũthĩ ũyũkire rĩrĩa yakwa ĩiyũrwo nĩ thayũ nĩguo Baba ndorie mothe Athebe arutaga mũthĩni ĩkĩa mahuti nĩguo marĩane ĩbarĩ Ngai na ndũhana ũndũ ũka Jesũ ũka ũka mũthĩ ngoro yakwa nĩguo Baba nĩgũkena nĩgũkena na kũgoca ihinda nĩgũkena nĩgũkena mahĩndĩ makwa ĩtiga nĩwe tũkĩrĩ kũ tũkĩrĩ hau tũkĩ ĩtiga nĩwe tũkĩrĩ kũ tũkĩrĩ hau tũkĩ nĩgũkena
gũkena nĩ gũkena nĩ gũkena nĩ gũkena nĩ gũkena nĩ gũkena itũragio nĩ maũndũ marĩtwara na maitho nĩ thingu matũraga nĩ ũndũ wa kwĩyo arĩa arũaru rĩu nĩ moige arĩa marĩ rĩu nĩ moige arĩa marũndĩtwo moige arĩa methĩna ta marũgaime tondũ nĩ ũmbora akuo gũtĩkia Ngai nĩ gwatũmire Danieli arara irima-inĩ mĩrũthi na rũcinĩ akiumĩra nĩ mũgima arĩa arũaru rĩu arĩa athĩni rĩu nĩ moige arĩa marũndĩtwo arĩa methĩna arĩa arũaru rĩu nĩ moige arĩa athĩni rĩu nĩ moige arĩa marũndĩtwo moige tondũ nĩ ũmbora thamaka shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Shangilia Bwana kwa nguvu, nishangilie kwa upendo, maana anatenda mema juu ya maisha yetu. Shangilia huyu Yesu vizuri. Luka kwa hey! Hey! Twacokia ngatho kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Twambararia rĩtwa rĩaku mũrĩithi mwega, twaiga wĩ mwega Ngai, twaiga wĩ mũtheru mũthamaki wa thamaki, twĩ ngwatanĩro na athuri na atumia na anake na airĩtu Baba, tũkĩhitha ũthĩnjĩri ũrĩa wathiĩ na mbere mahinda mau mahĩtũku Mwathani, thakame-inĩ ya Jesu Kristo, tũkĩwĩtĩria rũirigo rũrũmu rwa mwaki wa Roho Mũtheru, tũkĩhitha ndungata yaku Bishop John Gĩthire wega-inĩ waku na itu-inĩ rĩaku na ũtugi-inĩ waku Mwathani. Thengio Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ gũtũma Baba witũ tũgĩe na ũguũrio ũngĩ mwerũ. Tũraiga rĩu tũrĩ ahonu Mũthamaki, tũraiga rĩu tũrĩ atongu Mũthamaki, tũraiga rĩu twĩna maũndũ mega Mũthamaki, tũraiga rĩu twĩnawe Mũthamaki, tũraiga nĩwe ũratũtongoria Mũthamaki, tũraiga twĩ nja-inĩ ciaku kĩgongona, nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho. Twaiga nĩ wega Baba nĩ gwĩtĩkĩra igongona rĩa ũthĩnjĩri mũrĩithi wa Isiraeli thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti, twahoya na twacokia ngatho. Amen. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ, hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ. Haleluya, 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 haleluya. Nĩ gũtwĩka maũndũ mega na motugi, ona gũtũhe mweke ũngĩ tũkorwo nyũmba-inĩ ya Ngai nĩgetha twĩiguĩre maũndũ marĩkũ. Na githĩ tũtierwo maũndũ maya marerirĩrio nĩ andũ mena mbia na andũ mena igweta na andũ mekũnene marerirĩria maũndũ maya. No we ũhetwo burĩ, gũtirĩ ona ndururu ũretio, ũhetwo burĩ, no nĩ tũraremwo nĩ kũhũthĩra maũndũ marĩkũ. No kuma ũmũthĩ Ngai tũteithie, no tũhotithie kũhota kũhũthĩra kĩgongona gĩaku ũrĩa kĩbatiĩ na ũrĩa kĩagĩrĩire. Ũtongoria Ngai arekereirie wa ũhoro, ũtongoria Ngai arekereirie wa ũnabii, ũtongoria Ngai arekereirie wa ũthĩnjĩri, ũtongoria Ngai arekereirie wa maũndũ mothe, tũhingũke maitho werũ, tũhote kũhũthĩra ũrĩa gwĩkĩte atĩa kwagĩrĩire. Rekei tũikare thĩ o tũgĩkenagĩra Ngai witũ. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩakinya, teens nĩ mekũhoete handũ, na karibuni sana magĩkaribu Sunday no yerekeire nĩ atumia magatongoria. Sunday ĩyo yahĩtũka, teens mebange, nĩo magakorwo na teens nĩ ciana, nĩo magakorwo magĩtongoria Sunday ĩyo ĩngĩ ĩbuatĩte. Kwoguo we uma ũhunjia ũmũthĩ, kana we uma
uthie na mbere umuthi na ni wagirwo kanya ni wahingiririo kanya gaku no konekere hau makibanga na mumenye riu haha tugatongoria nao tondu kwihinde magagiuka mari oiki ithe aciari tutikamarehe na tunyitirire utungata uriku twina maundu maingi muno makunyitirira na ngacokia ngatho muno muthenya wa umuthi ni tondu wa Friday mwihurire iruhe andu a Njatha-ini na Kawangware ni mwangenirie muno ona ndire ndona mahoya mangi mukite ta uria muokire koguo mathaithana ni maiguikire mukinyire o hau Ngai amwike maundu mega na mwike maundu motugi tugicokia ngatho ni muthenya ucio wa Friday tondu Ngai ni atuhotanire tukihanda muthenya wa mweri nya koguo tutikariganirwo kuma ha kuhoera mweri nya tuhoere kiungano tuhoere maundu mothe tondu thiri nditutierwo ni ihoya teens mutigethi na mbere Your mercies I ever knew. Daily, oh, daily, oh, daily. You turn my life around, gave me a brand new song. You did do wonder. Your grace is all I see. Your mercies I ever knew. Daily, oh, daily, oh, daily. You turn my life around, gave me a brand new song. You did do wonder. Jesus, you did do wonder. Amen. Amen. Hurira ciana citũ rũhĩ na rwĩmbo rũu no tũgwĩkĩrĩrwo. Tũtongorerio nĩ Francis Kamande na Francis Mwangi
na aria matokire Sunday moimire haraka tuine rwimbo twikirerwo rwimbo ruu turuine tondu twamumisire muno mundu wothe otokire Sunday. Karibuni sana kamande, karibu sana, karibuni sana. Aria matokire ni maremenya mekirerwo rwimbo ruu. Karibuni sana. Naomi Ndumire, Ndumire Naomi, Cecilia Muthoni Ndumire, irungu ngwenda gugwita no ti rungu pastor. Umira inyuothe ni ndiramuona aria tutokire Sunday ni tumwendete. Teacher Danson, karibuni sana. Chege, karibuni sana. Ona we uikaire thi no ndirakuona. Umira we otokire Sunday. Hallelujah. Nimekirerwo rwimbo matuinire na nitumendete. Pastor Iroko ndonaimira na ndwari kuo. Jesus, you dey do wonder, you dey do wonder, you dey do wonder, you turn my life around, get me a brand new song. Jesus, you dey do wonder, you dey do wonder, you turn my life around, get me a brand new song. Heaven and earth adore you, you are wonderful. Angels bow before you. Wepera itomwe na emache ya hede ya mutokire. You turn my life around, give me a brand new song. You do wonder. Heaven and earth adore you, you are wonderful. Angels bow before you, you are powerful. Delio, Delio, Delio. You turn my life. Give me a brand new song. Oh, no. Jesus, you dey do wonder, you dey do wonder, you turn my life around. Give me a brand new song. You dey do every man of it do. You dey do every man of it do. You turn my life around. New song. I wonder, the things where you done do, they make me wonder. New song. All around, all I see is your bahurire irohi ni kumwenda tumwendete. Mwatirire kanitha ukihana ta watigwo atari mundu, no Ngai no mwega. Ngai amurathime. Ni gwakinya ihinda ringi twite ageni aitu aria matucereire muthenya wa umuthi. Mundu utari waingira na murango uria wa kanitha wa Theophilus Church, karibu sana. Urugame na iguru hari uri mugeni utucereire. Urirai Jesu ituruhi. Hallelujah. Kinyai makinya ma mbere muke mutugeithie muigue mwi haria hagiriire. Hallelujah. Kamwanoga ni kumakenerera matakire marakinya. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Mutwire kuria mumite na maritwa manyu. Ngai ni kumwika wega.
Praise God. Amen. Mwathani agocwo kanitha. Njĩtagwo Mũthoni wa Ng'ang'a kana nyina Macharia. Ndĩrathamĩire gũkũ Ngomongo very soon. Na Friday nĩtwanyitanĩire na inyuĩ mahoya na Ngai angĩtuĩka mũndeithia no nduĩke mshirika wa kanitha ĩno. Ngai amũrathime. Karibu sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Royce Muthoni, nimetoka Masai Mara. Mamangu ni yule naitwa Elizabeth na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Elizabeth Wajiko. Mwathani agocwo kanitha hamarĩtwa njĩtagwo Bethi Mũnjirũ nyumĩte thĩ ndĩgua thomaga gĩthomo kĩa manthĩrĩ nĩnjũkaga na tũgatuĩka kũnyitanĩra nginya rĩrĩa mwarĩ kũrĩa kĩrĩa Kawangware no thomaga TV-inĩ ũmũthĩ Ngai anjohora ndauga tũthome na inyuĩ. Amen. Karibu sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Etwa nĩ Lea Ng'endo kana Mama Ken nĩhonokete. Jesu nĩ Mwathani. Nyumĩte itũra rĩa Gaciĩ kũrĩa kwa mbarĩ ya Kĩhara. Ũmũthĩ Ngai anjohora no nĩ njũkaga monthly prayers na Ngai wa muoyo amũrathime. Amen. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa marĩtwa njĩtagwo Mĩrĩ Wanjikũ. Nyumĩte mũtaa wa Runga. Thomaga TV-inĩ ndauga ũmũthĩ njũke ndĩonere. Ngai nĩandeithĩtie ngoretwo ndĩ mũrwaru for long na nĩandutĩte gĩtanda-inĩ. Ni Mungu ni mwaminifu. Amen. Bwana asifiwe. Mana kaya mwaka njĩkĩte ngingo no gakũnyitĩra ngingo. I know God will do something in my life. Bwana asifiwe. Ngakiuga mũrathimo mwĩkowego nĩ Ngai na muonekanĩre. Amen. Nyambura wa Dubai ũkĩrohoere ageni acio tigai gũikara thĩ. Nengerai Nyambura wa Dubai. Mwathani agocwo kanitha. Amarĩtwa njĩtagwo Nancy Nyambura kana Mama Recho na nĩ nyumĩte itũra rĩa Gaciĩ kwa mbarĩ ya Kĩhara na ndĩ mũhonoku. Kristo nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Ngoragwo itũra rĩa UAE gwĩtagwo UAE kana Dubai. No nĩ ndĩrahoya Ngai ahande kĩgongona kũu ngoro ndĩ ũmwe wao wa kũmatongoria. Amen. Rekei tũhoere ageni aitũ. O rĩngĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩtũka mbere yaku Baba ihinda-inĩ rĩrĩ Jehova. Nĩ tha ciaku na ũtugi waku watũkinyĩria mũthamaki ũrĩ tha. Nĩ thengio Jehova Ngai nĩ tondũ na wakuohora ndungata ici ciaku iria cithomagĩra TV-inĩ wamahe ũmũthĩ mũthenya mũthamaki ũrĩ tha mekinyie kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai. Nĩ thengio na nĩ mwarĩ wa maitũ mũthamaki ũraiga ũkoragwo arĩ mũrwaru mũtũra muoyo akoretwo mũrwaru Jehova no nĩ ũmũhete hinya na ũhoti Jehova wa kũmũkinyia kĩgongona-inĩ gĩkĩ na ũkamuohora ũkamũhe magũrũ make hinya agatuĩka wa gũkinya mũthamaki ũrĩ tha. Ndamũhoera ndĩtĩkĩtie atĩ we nĩ ũhonanagia Jehova ona nyamũ ĩno ĩkĩrĩte ngingo nĩ ũkũmĩruta nĩ tondũ nĩ ũtũhete hinya na ũhoti mũtũra muoyo. Mũiguĩre tha no mũririkane Jehova o hamwe na family yake Jehova. Reke mahoya maya magũkinyĩrĩre mũthamaki ũrĩ riri ona mũndũ wothe ũrĩa ũngĩkorwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ arĩ mũrwaru mũthamaki mũhonie nĩ tondũ nĩ ũhonanagia Jehova. Na nĩ njũĩ no agacoka haha kũrũgama na kũruta wĩira atĩ nĩ ũhonanagia Jehova. Na noguo twahunjĩrio nĩ ndungata yaku na ngombo ya wĩra waku Bishop John Gĩthirĩ atĩ twĩtĩkagie na tũkoragwo twĩna wĩtĩkio atĩ andũ nĩ marĩkoragwo marĩ aira atĩ ithuĩ nĩ tũgũkorwo tũrĩ aira a mũtumia ũyũ atĩ we nĩ ũhonanagia nĩ ũrutaga mũndũ gĩtanda-inĩ Jehova. Tũririkane ithuothe o mũndũ na njĩra yake ya mwanya Jehova o mũndũ na mabataro make marĩa akũreheire mũthenya wa ũmũthĩ. Reke tũtikaume ũrĩa tũkire thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ na twahoya ũguo twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru na twacokia ngatho. Amen. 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 Ikara ithe Ngai amũrathime. Twarĩkia nĩ mũgũikara harĩa thutha ndagĩka ĩmwe muonane na Pastor Irũngũ na Ngai nĩ ekũmũrathima. Tũtikĩrũgame ina igũrũ na harĩ ũndũ ũmwe ingĩenda kuga tondũ no njikirie maitho ndona singles matanaimĩra haha tũgũcemania harĩa ũguo kona mũndũ anjĩre ahikire rĩ twĩrane mũndũ agĩire mũthuri rĩ
tondu ndinona mwaimira tondu na Sunday kwa atumia mutikaimira. Nemorata wangai kuhunjia kiugo gutara ndo wangai kuhegia ndo wangai na kumomereria meterere ongai Theophilus nemorata wangai kuhunjia kiugo gutara ndo wangai kuhegia ndo wangai na kumomereria meterere ongai Tone kuna maagano. Bwana asifiwe. Ukitaka kujitia kikaangoni, fuga virago na uende mahali pale. Bwana tukuzwe na tusaidie. Ni wakati wa kukata kauli, ni wakati wa giza na iwe kando.